Mahiũ na ngũkũ ndwagĩrĩirwo kwaga stock nĩ ũndũ wa kũnyihĩrwo nĩ mbeca tondũ Avenues meho nĩ ũndũ waku magũkombagĩra kuma ciringi 200,000 kinyagia mirioni 1.5 nĩguo gũkũhotithia kwaramia biacara yaku. Avenues me mwena wa Laikipia County matũũra-inĩ ma Sipili, Ndurumo na Kinamba na makiuma Laikipia maraingĩra Nyeri County tariki 16 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Ũkocemania na Avenues magũteithĩrĩrie kwaramia biacara yaku we urutaga biacara ikonainie na maundu ma urimi na ureithia wa mahiũ na ngũkũ. Avenues nĩ etĩkĩrie gũgũkombera mbeca ni Central Bank of Kenya. Atumia eni muramenya muri arũmbũiye gũkũ kwa Equity Bank. Eni muri arũmbũiye na Fanikisha kuma kũrĩa kwa Equity Bank. Kumenya cia Fanikisha nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Yatiriri watu wa kuria ngimari wethaga ki ni njethaga mutu wa white muhinyu mwega na wi ngima njega ungiria nginya mukoro. Tareke nguhe ndeto njega cia Dollar Gold kuma kuria kwa Dollar Group. Kumenya ici na ingi makiria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Rĩrĩa ng'ombe yaku yaga minerals cia kuigana nĩ nyihagia kũruta iria, ũgima wa mwĩrĩ ũgathũka, ona ĩkaga gũciara ta ũrĩa kũbatiĩ. Nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ĩbataraga ithimi cia kuigana cia minerals. Prolic maziwa nĩ ĩteithagĩrĩria kuongerera iria, kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na gacaũ o mwaka na kũnyihia mathĩna ma kũgũithia thigira, kwaga ũrugarĩ na kwaga kũrogotania indo. Prolic maziwa nĩ ĩronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20, na no ũcagũre kũringana na mũigana wa mahiũ maku. Prolic maziwa nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Yatiriri watu wa kuria ngimari wethaga ki ni njethaga mutu wa white muhinyu mwega na wi ngima njega ungiria nginya mukoro. Tareke nguhe ndeto njega cia Dollar Gold kuma kuria kwa Dollar Group. Kumenya ici na ingi makiria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto. Rĩrĩa gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shesheni hakuhĩ nawe. Ndũgetikire gũikara wĩ mũharu nĩ amu gũkũ gwa cheza nĩ tũrakũhe mbeca cia na ihenya. Na nĩ kaũndũ kahũthũ, ũrahihinya *779# ucagure option 1 ya cheza box, na wona waingĩra kũu gwa cheza box nĩ ũkora box 4. Box icio 4 igĩrĩ cina mbeca na igĩrĩ itirĩ na mbeca. Ngai agũteithio ucagure box ĩmwe ya irĩ igĩrĩ cina mbeca na utuike muhotani. Wahotana mbeca ni uratumiro message ya congratulations, ni wahotana. Na we utanahotana tutiragutiga ũtheria mũno, tũrakũhe bonus nigetha ũhote gũthiĩ na mbere na gũthaka gwa cheza. Ni ũndũ mũhũthũ, hinya *779#. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthaka cheza, wahinya *779# tigĩrĩra nĩ wacagũra ceceni ya Inoro nigetha tũhote gũtũmĩra mbeca iria ũkũhotana kuma gũkũ gwa ceceni hakuhĩ nawe. Cheza ndũkae gwĩtĩkĩra gũikara ũrĩ mũharu, hinya *779#. Inoro mogene motare. Emmanuel, gai wa hakuhe na ithue, mukwe o kindale
tene nituiguite ona riu ndutigite gwikana wega. Oh yes, Ngai witu ndanoga ni gwika wega. Karibu sana tubarira-ini ya kera hwaini wa mothe ngunyite ogeni turunge maundu matiganite maguteithia we muthikiriria na maria mangikuhe kiguni. Na hwaini wa mothe turenda kumurika uhoro wigie utonga wa andu aingi na muno makiria kuma guku gitaru-ini kia Mount Kenya uria ukoragwo ukirite ruhonge-ini rwitagwo UFA kana niyo itagwo Unclaimed Financial Assets Authority. Ruhonge ruru rwina ciringi cia kinya o bilioni 600 ni cia Kenya na muno makiria cingiheire kuma andu aria mathukuma gitaru-ini kia Mount Kenya niyo mena mbeca ire nyingi ku ni tondu dio ni kiguthiaga muno makiria ithui agikuyu na andu agitaru kia Mount Kenya ni twehithagira tuindo muno muno ethiaga kuguraga froti handu ndekumenyithia mutumia ndekumenyithia ciana ndekumenyithia ciari ni aigagira tubeca bengi-ini ndari mundu ukumenya ati pin yaku ya M-Pesa gutire mundu oi nowe tu oi ati ungihuruka umuthi yo mbeca ire ciothe savete kure guothe savete ginya kundu kwa money market fund gutire mundu ungimenya noguo kwina mbeca nyingi muno na mbeca icio cia no citeithie ciana ciaku agikorwo we no wahurukagire ciana ciaku itige kuingatwo thukuru na hindi yo no watigire utonga muingi muno ungiciteithia. Oho no tuko tukihutia ciegie ona uteti wa kuria Karau ni tondu mugeni witu hwaini wa umuthi ti mugeni muno anoka guku etagwo George Wambugu Delight ni mundu umite kuria kwa All Kalau na ni gwitwira kuria uria uteti wa kuria uregariura no mbere nene ni tondu
thutha wa ithurano cia wamũrani gũtabanio kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ wokire namba 2 na agĩũka namba 2 araheo gĩturwa kĩa board member wa kũrĩa kwa Unclaimed Financial Assets Authority, na nĩkĩo tũmwĩtĩte gũkũ nĩgetha atũteithie kũmenya hihi mbeca ici cia kinya birioni 600 kana makĩria rĩ cikũre kwa ubarĩ andũ aitũ megũcikinyĩra atĩa, atũtarĩrie hihi nĩ document irĩkũ mũndũ abataraga, nĩ njĩra irĩkũ mũndũ angĩrora nacio kũmenya kana hihi mũthea waku kana guka guo kana mũndũ mwakuhanĩrĩirie he kĩndũ atigire na hihi no gĩgũteithie tarĩu ũguo economy rĩkoretwo rĩritũ. Gordon Mũga ndiũ kana we kanyamũ wĩragwo he code matũheaga ya gũkũhũyua SSD code ya gũkĩhũra nĩguo ũkĩmenyekana wĩna kanyamũ ũtigĩtie na tondũ nĩ ũndũ wa bara nyingĩ cia kĩmũciĩ iria ikoragwo kuo mĩciĩ-inĩ mĩingĩ mũno rĩ, ona kwaga kũiguana kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ gũtũmaga andũ makahitha tũindo, mũndũ agacoka akahurũka, andũ aku matekũmenyekana no warĩ na kĩndũ. Ndakwĩra ma koguo rĩmwe nĩ wega kũigaga ũtheri, kaba kũigaga ũtheri. Na mbere ya tũrehete mũthuri Delight rĩ, menyithie mũthikĩrĩria thikũra gwa cheza star 779 hash nĩ tondũ kwĩna mbeca ciĩkuo na nĩ tũgũkorwo tũgĩciheana, ndikwamba gũciheana thaa ici, nĩ ndamenya kwĩna kadirĩ kidogo ka message iria menekĩcireka, no nĩ ndamenya thĩna ũcio nĩ ũrafixwo. Mathikũra gwa star 779 hash, o angĩkorwo mũndũ nĩ hĩndĩ ũrathaka rita rĩa mbere ũcagũre ceceni ya Inoro, warĩkia ũguo thikũra gwa cheza box ũgũkora mathandũkũ mana, mathandũkũ macio merĩ mena mbeca merĩ matirĩ, wacagũra rĩrĩa ũrĩcagũra either wone mbeca nĩ gũtũmĩrwo hau wakorwo ndũgũkorwo na mũnyaka waku wa ithandũkũ rĩna mbeca, nĩkĩo ndĩ na mbeca ici ndĩraheo nĩ cheza nĩgetha ngũtũmĩre na tũgarũre mũtũrĩre waku, tondũ andũ aingĩ ciana nyingĩ nĩ ihingĩte thukuru nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, nona ũrĩa kwĩna unrest mathukuru nĩ marahingwo mũthenya, noguo ciari ingĩ matirekĩte budget ya ciana icio tondũ nĩ mararĩhĩte bithi ciana irĩ thukuru, no rĩu nĩ marabindwo macoke mũhuko rĩngĩ nĩ tondũ tuona tũ twĩgũka nĩ tũrũmarũmangaga. Nĩ ũĩ rĩrĩ aciari aingĩ kaingĩ rĩ, mũndũ arĩhaga bithi ũgacoka ũgatigwo ũgekaga shopping o andũ arĩa marĩ mũciĩ, wetereire arĩa mangĩgoka rĩ nĩ wakorwo wona mbeca ingĩ. Rĩu nĩkĩo tũramera maingĩre kũrĩa gwa cheza star 779 hash nĩgetha tũgĩthianga ũguo na ndereti rĩ, ndikuga mũndũ ũgwĩtĩra kanyamũ nĩgetha ahote gũkĩrũgamĩra ka budget kau kĩongereire ihinda-inĩ rĩrĩ, ona kana akĩhote kuona twagũcokia mwana thukuru agĩkorwo nĩ arĩ na ka balance ga bithi. Nĩguo akĩrĩ guo. Good. Mheshimiwa Delight. Kaka muno Muga. Karibu sana. Thank you. Wewe ndole mugeni ta microphone yotani etilto kidogo uguo. Eni. Thank you Muga. Geithia muthikiriria. Nĩ ngũgeithia thikiriria. Athikiriria. Othe. Arĩa maratuthikiriria mũthenya wa ũmũthĩ na mũno makĩria family yakwa. Timia wakwa na ciana ndĩmageithie mũno na andũ a gwitũ Karaũ kũrĩa nyumĩte. Kuma wodi ciothe kuma Kanjuĩrĩ, Mĩrangi-inĩ, Kaimbaga, etagwo Rũkara ward, na Rũriĩ, ngũmageithia othe. Nĩ andũ twĩna ũnyitanĩro. Atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ithurano gĩthurano kĩa wamũrani kũrĩa kĩa UDA no gũgĩkĩrũgama na gwĩthira gwa ithiro kana namba 2. Nĩ gwathira gwagĩthire tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre tũgĩgĩtũra hau nĩguo woka namba 2 ũraheo wĩra kũrĩa board-inĩ ya UFA, Unclaimed Financial Assets Authority, kana hau tiho nĩho ndĩkahinda gaka ndĩ director wa kũu kwa Unclaimed Financial Assets Authority. Ndacokera Ngai ngatho tondũ ndanarũgama maita maingĩ mũno na ngorĩra thĩ ũguo. Ũrũgamĩte maita maigana? Delight. Nĩndarũgamĩte 207. Rĩu nĩ ũrĩa rĩrĩa mbere? Rĩa mbere nĩ mĩaka 35 kĩmwana. Ngĩrũgama 2013 na 2017 maita matatũ. 22 ndiarũgamire. Aca. Rĩu ningĩ ũrageria rita rĩrĩ ningĩ ndĩrakĩona kamweke gagĩũka kana ina ndĩrakiuga andũ aitũ tondũ mahega kura rĩko mĩaka ĩyo ndĩrakora nũgamĩte. Andũ aitũ nĩ macokera ngatho mũno nĩ Karaũ tondũ ndanyihire kura 15,000 kana 20. Rĩu ngagĩa na mũtico ũcio ngona matikoragwo na thĩna na niĩ kũrĩa gagakorwo nĩ makwenda gũthura. Thĩna wakwa mũno na njiguĩte harĩa ndarĩ haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ nominations ikoragwo ciĩna thĩna mũingĩ. Koguo ndĩragorwo ngĩrũgama ngoragwo nũgamĩte nomination ikahĩngĩcana kana ikagwo na gĩthigithanio kĩingĩ.
gafoco guthii independent kana kiama kia ndakorwo na kio giakwa gitagwo Delight sasa kirio muoyo kirio kuo uguo kiundu ngite tondu ni guthia gwatuka ndaina kura 18 kone ju kuria afuasi ya Delight sasa kukara udekera ku bodi sho ithano ugithio thikiririe bio ona kene wikire thiu mahure kuria ndimajiraga ndajira guthurao 2013 kana 2017 na goro itari thini wa mwena wa thirikari kone ju ni andu na ni ngumacokeria ngatho muno aria manarũgama hamwe nani na ni tundu wake oneki giakwa tundu kuma 27 ni raugwa hindi iyo muno makiria ndiathiite kuu gucaria giti gia siasa kana ndi activist ndathiite ndi mukuria wa matura ngithie ngeja gukuria kuria gwitu kuria nyumite Kahigo na njo ni wigithitie muno nako njikite maundu maingi muna Ngai ahotithitie ona ndari haga show ngithie uria andu akara show ya mbere kurehe kukara na kore mwamigua mundu ahire rugano rwaku muno no kwirutira tu tondu riri Ngai ndathima ngakiona atiriri ni njagire ni gucoka mucii kuria nyumite githomo kira thomithitio tusemina na guku andu wiragwo Ngai agutathima tiga kwiyenda coka mucii uririkane kana kau kandigwa uririkane mutimia ucio andigwa uririkane onawe kuria oimire no Ngai wa guteithirie koguo ri Ngai akwambararia ri ndwambararia andu angi muthi mundu gakunjaragia ciuria rucine horo koni utungata mutungata niki ona gucia no gwetire kaundu kaundu ndakwira these are calling tibia itumaga mundu athi ona muhujia aigera genuine matithia ni rita ukaigwa ina rita ni wenda gwikondu ugituma andu mateithike tugathomithia ciana tugathondeka sako kukara wigathie guteithia andu a biashara ndari horo mwetwo igwetwo show nini ndarugamirie thibitari ya JM tuturaka thibitari ya Itanda 500 ithi twamicirithirie tukimeka procurement hindi ya kimemia koguo ningecogere Ngai ngatho tondu no ngene muno andu agwitu maisha mao muno makiria aria moka njeru ni roka njeru ikare maisha mega maisha makota na kwihota ona makahota guteithia andu aria angi githomo-ini kana muturire kana miturire yothe rikonie muikarire wa umundu good nĩ tũgucokereria ũteti tondũ no gũkũ tutaririe rĩa twari nawe haha rita rĩa mũico nĩ wanjĩrire hena contract ũngĩenda mũcainanie na thirikari nĩgetha ũmĩre ndĩrenda ingĩenda andũ aitũ mekĩrwo na nona macio nĩ tũkwaria no mbere nene rĩ ndĩrenda tũhutie na ihenya ũhoro wa Unclaimed Financial Assets Authority tondũ rĩu ũkĩrĩ mũnene kũu no twende kũmenya mbeca ici ndaigua atĩ cia andũ a Mount Kenya nĩo mena mbeca nyingĩ kũu mangĩcikinyĩra atĩa Jeff BIG 70% ciwaweta bilioni icio mĩthemba ĩyo igana rĩkĩndũ nyingĩ nĩ cia andũ a Mount Kenya otogwa gweta na nwatarĩria wega hau atĩ mbia ici nĩ cia mũndũ wĩ muoyo wahithire igĩkara mũno bengi igĩcitwara kwa Unclaimed Financial Asset Fund nĩ mũndũ amwe me muoyo nĩ cia andũ othe makuĩte ti othe makuĩte aca kũrĩ mũndũ ũriganagĩrwo kana ona M-Pesa yaku ũngĩthiĩ ũrekuruta mbeca mĩaka kaira kaigana atĩ kana ũrĩa mũndũ acenjagia gwatigana mbia ciaikara nĩ cioyagwo ciagĩrĩirwo Safaricom, Airtel, mafegi magĩrĩ kwa mbia ici ikinya mĩaka ĩrĩ macoki tene rĩ mafegi matũra na mbia icio makombithagia mageteithia nacio no ngwĩciria mũndũ twĩragwo wetagwo Njũngigĩ wakinyirire indo cia ithe gacagaca wakinyia indo cia ithe rĩ andũ arĩa macemanagia nao na consultant makiria rise ici nĩ mbeca ingĩcokio hamwe nĩgetha ithuĩ rĩu tũreita Unclaimed Financial Asset Authority tuyo hinya ta authority kana papa statu ya ucaria ene mbia ici na ndaigua Gordon taramenya ura guthiaga na no ndari andu arĩa marathikĩrĩria ona ndagĩka ĩno ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku udial *361# ĩgũkũrehera kodi kodi ĩyo ningĩ wacokera rĩa kerĩ gũkwĩra ũgũthi makinya wĩkĩre ID no ĩkuonie
nä gå twarithia igutware nginyagia gukuonia kana we watakorwo nä mbia itarä nyingä kå rä igana rä mwe rä a airtime kana 1,000 kana 10,000 andå matige kå rora atä mabeca maingä waya gå korwo harä tå beca twaku tå nini bilioni icio rä nuthu yacio rä nä mbeca nini må no. By the way guo auga må ndå ahota gå kora ena igana rä ake rä ariganä ire aingä re gå kå cheza athake narä rä må ciarithä rie mbeca one na ndauma na igana rä u na ndauma narä koguo nä mbia wago nä cia waigire wago nä maigaga macibu thä-inä wa mabengi nginya thahabu ciä kå u iria cigä two ciitä rä rene rä u ithuä wä ra må nene ndona tå kå ruta nä awareness creation gå thiä tå kä raga andå through njä ra ciothe ingä hotekana wakorwo nä through cibå huduma center wakorwo nä gå kå kainoro mwanjä ta na arä angä moka road show anything possible andå makathi makä ragwo ta twiriani kana kwina mundu wanyu waigite mbeca handu twake bandä kä a guka kana å rä å ngä å kanyakanye wone ini tondu mbia iria urahota kurora kana kuona ciĩho nĩ iria cirehetwo thĩinĩ wa authority aikorwo ti ciarehwo menya icio nĩ njũra nago icio ndũngĩmenya kũrĩa irĩ no iria ciũkĩte ũngĩhota kũrehe proof ũcomply na maũndũ marĩa marendekana makinya na me thĩinĩ wa website nĩgetha akorwo nĩ mũndũ wahurũki no nginya ũrehe copy ya death certificate no kũhurũka aca kũhurũka rĩ to nginya ũgĩthiĩ oyo grant oyo administration then grant no nginya ũgere igoti-inĩ rĩu ũcoke ũke okorwo nĩ kwĩtwo gũthitanga gĩkuũ kana gũthitanga gĩkuũ no ĩra raithi ngitara andũ nĩ mathiĩ kwa huduma center tondũ ĩ kũndũ guothe kana ũkanyakanya ũngĩona biũ hena mbeca njega ũngĩkinyĩra rĩ ukiona uru wagore karau kana nä kå rä a kå ngä ra manjå arä a matanjå ngwä ciria thimå ci website nä makåmiona no tå gå ciria njä ra å rä a tå kå make sure andå mbeca ici nä macikuhä rä ria nä maciona mbia ici ngä thiä thä-inä wa circulation ona nuthu yacio ona bå rå ri å kata å tagandå ka atä rä rä mwecimwa the right mbeca ici nä ikoragwo igitä rä two kana nä handå thirikari ä ngä ikia gä oko ä rå me yake bara aca mbia ici ci central bank cigĩtwo TB treasury bonds cigĩtwo cigĩtwo cirutagwo bengi ya ciruta ndĩraga gwitũ ithuĩ nĩ bandi nĩtwonaga maratathi mbia ci central bank ya central bank ĩgaciciarithia nĩũndũ wa inflation koguo tondũ ngĩra gũciarithia ũgakinya handũ ũkore mbia nĩ ciathire nĩũndũ wa inflation nĩgetha wakorwo nĩ ngiri igana rwa claim ũkanengerwo cirĩ igana atho icugirwo inflation etarwo ri ni kanyiha ukunengerwo cie nyinyi no ruwe TB ni ku fund ogu thirikari ndingihutia bengi ndingihutia ona ithuĩ ara mandĩkĩtwo thĩinĩ wa thori ndũngĩhutia mbia cie central bank rĩu iruta maratathi mau nĩmo matwaragwo ithuĩ twa approve nĩ mega ũgathiĩ central bank mbeca yaku ũgĩkĩrwo akaunti-inĩ kana ithuĩ tũgathiĩ tũkauga ũyũ nĩ mũndũ indo ici ciothe maratathi make nĩ mega ũkanengerwo so ti process ya td to matigetigire muno niko ndira encourage andu mathii thini wa USD star 36 akoni bigo to kinyira ri ono girume process wega thini wa nyamwitagwo website ni gukinyana na ihenya muno kira ndio ni kina thina ri uturia munini wa na ihenya ri dimadikarite kuo muno ri ni ugo guthita gikuo kuri matata guthita gimatiri na hinya wa mbia acio no tukwenda gucaria tungimateithite magoti ni mathini getha matengerie ni getha ono mateithike tondu mbia ici cikwenda ciume kuu ciuke mihuko eni ogwa gweta mungano wa gwetaga muno kwi mundu kwao muciĩ kũrararĩrwo kũrĩ mũndũ kwao ndakĩrĩa ciana thukuru na nĩ mwana mũgĩ mũno ye aranza na raingatwo na no gũkorwo mbia gukawe rĩ arĩ na mbia nyingĩ arĩ na mbia na kũragwo ti nyingĩ mũno rĩ no cimũteithie ona ũngĩnengerwo ngirigana rĩmwe mwana gũgĩthoma mũtũrĩre waku na njĩra ndwagĩcenjia good so andu mahinye star 361 hash hash mundu aingire no huthira line ya Safaricom kana ya Airtel kana ya Telcom ni akwirwo ucokeru urumirire prompt series yothe ukore kira batara muno ni kibande wekira kibande gya kure akone kya guka gwikire kya guka akone mundu wakuire ikone kire nakyo gikuruta aruta ri riwe harire wichojo uthi huduma center kana uke kwa obici ha Westlands turukira kibatane mundu nduguteithie tuhuthie wĩra ũrĩa ũgũtũma mbeca icio ũciĩkĩre mũhuko kana ũcioe nĩgetha igũteithie
so no search na namba ya kibande kana ya mundu mwene ucio urenda indo ciake kumenya kana ni atigite indo icio. Yes. Tauge Huduma Center ni uthio magucekere uthina kiba kia mundu wakuire kwa mundu wothe na mundu hiyo wakuire ni uthi akorwo na mundu ureciria hebe yaithite handu kira gikirito muno ni kumatch kumenya ici ciari cioyo tundu andu no nginya meyumirio wenye moke moge ciari citu nego na ndike mundu ni wa awareness gutuma andu mamenya kwina indo kwina ugagweta 100 billion bwana more than 100 billion cikomete ugu cieterere na ni cia Kenyans ni mundu oigire ngiri gana rimwe ngiri 50 kana ni ya time urakwira kana ni cia ciariganire ona bia imwe ni cia kuriganira kana account ya bengi ukirwo ni bengi account ni turamihinga tondu rigukinya miaka iri no nginya bengi ndikire na yari na bia ona ni nyingi muno cia mabengi by the way kione bengi igicoke mwana uyu igicoke kwa ona ni agara na hingiro tuka account tuigana di na matori na kanyamu tokore guki na dutiere kindu na mundu no atume namba ya kibande ita SMS kuri 20453 exactly katuma tariri document ile mundu arabatarania muno uri urakinyira indo icio ni ukorwo agikorwo mundu uria urenda gubuata utonga wake ni ahurukire no nginya ukorwo na death certificate yake no nginya ukorwo na uhoro wa kibande kana passport no nginya ukorwo na pin ya KRA nigetha ukorwo ukirumira mutaratara ucio wega na eventually indo cigukinyire moko-ini ni tondu ciekuo ndakura ni more than 100 billion cikomete kure kwa Unclaimed Financial Assets Authority no guo ndo mangirumira njira icio ni na mathie na mbere na guthikiriria motaro maria mekuheo ni aruti wira kana maabitha kure kwa ufa ni mekuona utonga gwera tuhutio hau hanini nigetha tucoke ha he kaundu ngukwirite he waikarite haha he Gordon no gitwira hindo nomination itiekitwo gitwira ure gugathie hena ka agreement ungida mwandikane na thirikari uhoro wigie andu anyu akuria karau etomenya ni hindi siasa inyitite wega yes na ni wahirwo wira mura kinyani mukinyaniti hana thirikari andu akarau ni meguteithika kana riu Jim na Gordon ndimwire kwi maundu mamwe makwirirwo kwi makuona na ri ma wiciria ni mara mawitikio ni magekatea ni makahinga nie gwiciria no ni ndagwire haria njirega hati mbere gutonya kiama gia thirikari ni twikarire thi na andu aria me thini wa thirikari atongoria gikiro kia iguru na nie ngimera ni ndarire na andu kuria mucii na andu aingi maranjirire 80% ya twaragia nao manjirire maenda maendeleo no 60% na gugu 50 goroshi yao itere thini wa ciari na kuria kungi koguo ndathugunda ngiona andu aitu matithire maendeleo no matiri na ngoro ya kunyitira thirikari riu urada naguo munene ni kwenda andu a thirikari ngimera andu aitu matiri thitima matiri mai matiri barabara tutiri university tutiri thibitari na tugika atia nigetha maundu maya mothe tuthii tuonie andu aitu ni maundu ma bata ni maundu ma kumakuria na mateithie muturire-ini muno makiria njiaro na njiaro uhoro ucio muno makiria twari na secretariat twari nayo na nigumecokeria ngatho muretagwo my brother Steve muretagwo John Ndegwa Wadiritu na muretagwo engineer Bogua na some other family members twanyitanite na andu wethomu magika mathabu mao muno mbere twabire ka analysis mbere ona discuss na thirikari tukeneye atiriri ni wega guthie guceria giti giki tundanarugama no riu ri tuthike makiriku andu ndio matwirire twathie kuri andu tugithiruka makiuga o maendeleo ni maramenda no matiganire nura thirikari imekeire tondu no giuka handu ari na kiama hindi iyo ndio ndwari na kiama ndakorwo ndakorwo gikinyukia
tweka ũguo rĩ atara mwa ndĩ nao secretariat rĩ magĩũka na very interesting analysis makĩnjĩra atĩrĩrĩ ũngĩrora comparison ya Nyandarua na Nyĩrĩ Nyandarua na Nyĩrĩ magĩũka makĩnjĩkĩra comparison tũgĩceka nao twarora rĩ tũgĩkora Nyandarua tũtirĩ university nĩ ndĩraheo bilioni 1 na nĩ yakwĩrĩrwo no Nyĩrĩ kwĩna Kĩmathi na kwĩna Karatina na tũngĩ tũnini kũ polytechnic in fact Nyandarua tu polytechnic twatwĩkuo polytechnic ciothe nĩ 5 Nyĩrĩ ngwĩcia mena polytechnic 17 17 polytechnics then tukirora kĩndũ gĩtagwo secondary schools Nyandarua na 151 Nyĩrĩ mena 268 tukirora primary tuna 462 Nyĩrĩ mena 765 na ni facts ici tukirora thibitarĩ cia rifaro nĩguo thibitarĩ nĩ ndĩ turake ĩmwe ya level 5 JM Nyĩrĩ mena 5 we tukirora indo nyingi tukirora rami Nyandarua rami yothe rĩ kũrĩ kilomita 300 ma 60 Nyandarua ng'ima Nyĩrĩ across all the 5 constituencies ciothe Nyĩrĩ nĩ 3,000 it's unbelievable ndakone maũndũ twekire mathabu tukiuga avana handũ haha rĩ thirikari tũmĩarĩrie ĩtũrehere maendeleo tukirora na nĩ kũkũnengera gaka ũthome tukirora thitima connection thitima kũrĩ andũ 10 Nyandarua 3 no me thitima so mũgwanja Meduma-inĩ Nyĩrĩ harĩ andũ 10 nĩ 8 so no erĩ matakinyĩte ndakora thiĩ kwĩ maĩ andũ arĩa me maĩ nyũmba nĩ 58% Nyandarua kana Nyĩrĩ Nyandarua Nyĩrĩ nĩ almost 90% tũgĩthiĩ nginya sewage Karau nĩ hĩndĩ sewage ĩrakwo na nĩkuo headquarter Nyĩrĩ me 30% sewage andũ mahũthagĩra ciũrĩa cia ndu wathiĩ headquarter itũ nĩ hĩndĩ tũraka rĩu ndeka ĩno Nyĩrĩ matikĩrĩ nginya rĩrĩa ciarĩ municipal wathiĩ Karatina kwĩna municipal wathiĩ Nyĩrĩ wathiĩ ĩrĩa ya headquarter ya regional ici rĩu twarora maũndũ maya maingĩ ũguo rĩ na andũ twatũgundaga nao rĩ tukĩũria atĩrĩrĩ biũ thirikari ĩno ĩna mbia cia maendeleo nĩyo tũgũthiĩ tũmĩhũre kana nĩyo tũkwaria nayo yũke ĩtũrehe maendeleo maya na ndĩna nyamũ tũciĩtaga 25 point agenda tukĩandĩka na maũndũ marĩa mothe twandĩkire gũtirĩ kĩaregirwo tuonanio ona mũndũ matũrire atĩrĩrĩ kaĩ inyuĩ mwahetwo independence mwaka ũrĩkũ tondũ mũno tondũ akomairwo hĩndĩ ĩmwe na Nyĩrĩ rĩ ona ndiragweta Kiambu na ndiragweta Murang'a tondũ acio nao maũndũ mao me mbere ta maya ũkarora na hĩndĩ mũmenye ũndũ ũmwe arĩa matongoretie bũrũri ũyũ watongoria wa mbere mũtongoria arĩ Mũgĩkũyũ after Moi Mũgĩkũyũ Kibaki after Kibaki Mũgĩkũyũ ũngĩ Uhuru ithuĩ kengwĩre ithuĩ no mũthĩ iria no tũitaga Nyandarua andũ no makuona thibitara makonia ndakonia ga clip nona clip ka kundu kwa mundu cia raigate ndigatukanie ndiraiga ri mundu cia igate ati kuma 1963 matire mona thitima ciana ithomana tutawa ukae no wathire kuo na gutika gya thitima ukae kihuruka ithia agikara na kera huruka utare thitima this is the third generation wa gatatu na kere ahuthagira agwire gatu kagwatira niko ciana ithomaga koguo nake athomete na ki onako kagwatira na rĩu ciana ciagĩthoma na kagwatĩra mũtumia makagwatĩrĩre hau nĩ thiaga kilomita 5 gũthiĩ gũcaji thimũ nĩgetha ciana icio gĩciĩke homework na kompiuta tũragũrĩte rĩu andũ aitũ na mũngĩũrio na inyuĩ andũ aya me haha studio rĩ mwenda kũnjĩra tukũhũra thirikari ĩrĩa ĩngĩrehe maendeleo twĩ thutha ũguo na tucoke ha he 20 ugone 20 points 20 point agenda rĩ ici twaciarĩrĩirie nĩ nyingĩ no iria ciarĩ mũno crucial tukĩrwo atĩrĩrĩ university tũrahirwo 1 billion na tukĩhakikishĩrwo ona ngwĩciria in the next 1 week nĩ ũka kwambĩrĩrio mũthingi bilioni 1
tukihakikishirwo ni ira kokuria Salient kana ni hara memorial ya Kiaraho to captain okay ino saire no thukuru cio wa Salient ni wathamirio thukuru ni meherire makiabsorb ni thukuru ingi ciana okay no kira ni kinene muno bilioni imwe ta wicirie ni kingiaka ithite gwaka mwako ugutuma ginya itura riu rikure ya captain kuge ginya ma hostel bilioni imwe ri aneka ituma wira ri igathira nyumba iyo ri gutiri mwanake utari cina gitunguru gwake muci koguo bia icio ri nicio andu maratwira atiriri ingatani thirikari bia icio ri itigoke ni kuma tondu maruga hi ni meragirwo ndirakwira atiriri ni thite obici tukari maundu maria mehane mandikanire tukaiguithania ni magwikwo na riu tigo uguo hurira mundu ikara thimu riu ucio mundu arakwira thitima ni onete thutha wa miaka 60 ndina kuri gutwo nyandundo rugongo cikiritwo riu ihinda riria campaign cia by election ino siasa ya Moi ndio siasa kwina gathina karoka andu maraenio ni ndamenya ni nyuma mureci ota gukuirwo ikingita kuria kibebeli no atiriri cienyu ni thecererie thi ndakonia kigajobi igikiro rucini kigajobi igikiro rucini ondamonia bica video rucini kura wetagwo nyandundo kundu gwitagwo marewa marekirwo micigana ya 16 tareke guthomere miciria riu irekirwo kiumia giki let me tell you nie ndai na guoya ndigeciria atiriri hihi no indo cia kwirirwo iria andu meragirwo matwirire rwa thirikari maundu mamwe maingi tuwika mbere ya Julai tukiona muwika mwena mai tondu ni twamunire comparison makiuga atiriri andu amwe thutha andu ingi matimenyaga kengwire nikamweke Ngai ararehire na muthuri gwitwo Mheshimiwa Kiaraho Huru Kiohoro no hararire kamweke ndagutumanya kara wimenyekane kana nyanda wimenyekane makiria ndakwira barabara tugu na bara turahirwo ya Arami kuma Kanyiriri iguthie nginyagia Ithagani barabara iyo ina 37 kilometers ni abetio kana ni kwambio iyo gwiciria in the next 2 weeks contractor ni aguka na riu contractor agambiria wira ri mwatu muigate twere thigari tumingate nigetha barabara itigana nayo for example ndikarugama twarikie guthurana riu na ithuĩ tutikora turi andu ogi we mundu kanjuĩrĩ we mundu wa Kanyirĩrĩ we mundu wa Ngũrika ndukore mundu mugi kai ikamagwo iriku we ugikamiriku we ikuga kau tondu ndĩraiguire makĩrwo marakamĩra thĩ rĩkanyuo nĩ tĩri no let me tell you andu aitu nĩ arĩmi ungira mundu kamera ijoku niyo yarauga atia tu niyo ena ng'ombe ingi njega muno cie kuria Mori neguo na ningikwirirwo ri tiweka atia tikunengerwo inyu ni mumenyete ati cia mukarire ago na mabura urauga atia mumenyete uguo ndiye ko uguo tumabudithĩtie uguo muno tukamera atiriri thirikari ri ndingirokire tondu ena kundu kwingi muno Kenya ng'ima reka atia no tondu nitwabakara ri na twage na riri ri tondu giti giki no ni rakenda na nitukuminengera ri ni tugakiuga atiriri ni ndi mabura moka na maburi mari guka ri gutiri mundu utarumaga kienyu ndirakwira mundu mara mareko karau magigoka miaka 10 iyo ni barabara ya Arami tukiuga uguo nguhingurira guthomere wone thitima kwanja kuri andu manjiraga ha mudi andu mekirirwo thitima micii anga 40 anga 80 na itigagio token ina miakena iyo na ndere na PS huai iyo miakena kindu gigikiro na ihenya muno tondu rimwe maendeleo methi no mwe lobbying kurumirira ni haga mundu kurumirira kana thirikari gakorwo aria mekuo kuri iguru mena mundu mangi maingi mareka madira maoka kahora muno no riu ri tuhona muhiki muthaka no thaka witu ri ni uratuteithia tondu ni twatugiteithika neguo so maundu maria mwandekanire hau ni he maria wonete mambiti ko implement maigi muno ona geithie muthuri wakwa broga ihanda ta yakwa etagwo Josh ira jande migeithie tondu ona ni utawira munene muno wa gusambaza konia maendeleo maria mareka atia maundu maingi ni mekitwo nginya mai nginya sora tarue ni nyumite Tumaini na tuna thibitari hau na kwina micii ta 1,000 itare mai ngiri ng'ima itare mai gicagitagwo Gathundia na marenda sora na bobo na miberethi itambio
nimekuciona ndirakwira maundu nituikirwo urona maundu mekitwo kona rutari ati maundu mara mwetagia na witikio riu maroneka maendeleo mokite ndeiguaga kuria karo kuhana gaturu hindi ya mahanda na niwageithio ni muthuri wetagwo Kagenyi mari kuma kura Sharagita arauga ndimugeithirie delight muno ati ni warugamaga agitura kuria kwao All Jororok hindi ria yari karau yothe kuna kuingithie kurugama no manjui ndire mugeni nao o hindi yari karau yari nene muno yakimite karau na Jororok ri yari imwe ni koguo ndenda kuga atiriri tu ni ndenda andu akaro mathikiririe wega biu ta mundu rugamaga ucaragio utongoria ni ndingihota kuheo giti na nikio itathire giti kia mung'ethaniro ndingihota kuheo giti ndi right ni nyinagie muciaricia na andu itu matirateithika ndaugire ngwima kiuma kwenda kuhekera ithi thie kiria kirito kiria gikumateithia na ndeguo nigetha aria manathura mamenye ti ati ndionaga ndiri mugi muno no ni ndonaga giti kiria kiraithi kuona ni kiriku no gitingateithira andu agwitu aca aniko ndira mathaitha ngamahoya aiko ni ndeimire guthi gitigera ithire matikenyume thutha manjitikie maendeleo moke na ni manjitie guka na moke ndinaigua ndeto cia mugithi we hau cia mugithi tuguka na ndenda riri tondu hindi wari haha ri hari andu makunyenyaga haha magiguthekaga na ni tugucoka hau ndenda tumbe tuikirie hanini tu hene ciringi 5,000 ci haha ndi tondu nigukwirite aciari ingi ciana ni cinukite na ringi mundu ndana ka budget kau ndenda mundu ingire kure gwa *779# uthi kure gwa Cheza Box ucagure mathanduku mana me hau mere mena mbia mere matire we ukuria mbeca we guthacagura ithanduku riri na mbeca nigutumirwo mbeca hau kuma gwa Cheza nawe ukuwa ithanduku riri tani na kanyamu nikio ndenda kwamba guikiria 5,000 haha nigetha o tugithiaga na mbere na gucira na muthuri ti wa Bogo Delight tukiaragia cia kuria karau ni story very interesting uria tati urathi na bena kwegariura ni turona andu makiruka kuma mwana magithi mwana uri ungi tukumenya kana hihi muthuri ti Delight ni arigwa mahatikitwo tondu andu no mari akiongerera ndiamenya niki maronire mataronaga mbere tombe tuikiri hanini heane ciringi 5,000 ciha ni tugucokereria moko mako ni marathime Charles Kuria Njoroge moko mako ni marathime hwaine wa muthi wi mwega Charles wi mwega wega muno good njitagwo Jeff Mogade akuhuria kuma kwa Inoro ino tafarira ya kera ndakuhurira ni tondu ndona ni ukoretwo ukigira kura gwa Cheza niguo riu my brother wi mwona uriku imona Dagure Tidonyo oguku Nairobi guku guthinjagwo nyama aiya niki wikaga kuu Dagure Tidonyo guku ni supply wa gas supply wa gas uguo riu andu magura kanyama nawe kamahe mwaki
Ni magathi gwikarangira. Ati ekire guoyaga. Ni. Riu Charles witu ri. Ndona ni ukuingirite kuria gwa cheza. Niguo. Na nikio ndagwikire ciringi 5,000 nigetha cihote gukuhe mutisha wa guthii na mbere na kuingira kuria gwa *779#. Egio muno. Waingira ku ukona kanyamu. Niguo. Nigetha ona wakihota gwithii na mbere. We ukuhinyite uguthiite atia ku gwa cheza. Dairire *779#. Ndatuika wa guselect box ya mbere. Na yatuika ya kunjira ni gucoki message. Riu thaa ici turari nawe 5,000 ndicikitio already thimu-ini yaku yambirite na 0797 ikarikia na 013. Ni nginyu itiguo. Niguo. Thengiũ muno Charles Kuria Njoroge na ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Thengiũ muno. Asante sana. Aya, ucio nĩ Charles Kuria Njoroge kuma kũrĩa Dagoretti Ndũnyũ nĩ ahotanĩra ciake 5 na no tũgũthiĩ na mbere na kũhe andũ angĩ nĩgetha mũtũrĩre wao wagĩrĩre. Ririkana nawe moko maku ni marathime na no uingire kure kwa cheza *779#. Ona waingira kou ndukwaga kanyamu kuma nako thie kure kwa cheza box ucagure box imwe ya box igereire cina mbeca uheo mbeca hau ni cheza nawe utekuona kanyamu kana hihi ona ukorwo no ukuonete kanyamu ithaa ringi ona ndaingira kure gwika ati kuhinya draw nigo kuhe bonathi ya kanyamu kangi takau ndahe muthuri ugwitwo Charles. Uguo no kuhinya kure gwa *779# wicagurire box iria ina munyaka na waga kure munyaka ni ndi haha nigetha nguhe kanyamu igwega. Aya no ririkane cheza ndibati guthakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 no ona kuhana uguo cheza ni hitukitio ni BCLB gwiraga BCLB ni Betting Control and Licensing Board namba 0000856 uguo ni hitukitio guthakwo ni andu aria othe makinyitie miaka 18 guthie na iguru angikorwo we ni ukinyitie miaka iyo ingira ku wi mathere kanyamu.
Oh yes, moko makwa nĩ marathime mwĩrĩtu ũcio etagwo Flozi Wangui, rwĩmbo rũthaka mũno. Mheshimiwa Delight. Yes sir. Welcome back. Nĩ ũtigĩte watwĩra ũhoro wa mũgithi. Ndaigua nĩ ũrahurũkirie bunda, ta twĩre wega waguo. Bunda. Mũgithi ũrokirie atĩ na ihenya ũguo. Mura makia ndo aya mwenda gukiri wina mega 46 mwenda goka after 100 years twenda tutaririe to ni ukire ri tutariri tondu ithu tuiguite ni wahurukirie bunda no guthire mundu agithie thibitari ugitwire na ngari ciene ugitwire gathathi cia propaganda andu matire mwiki wega munyo kuhurukia bunda andu memo ngethaniro matarenda kuona kindu kia gigikuo ri ndiraudi atiriri tondu twi thirikari-ini ri by the way thirikari ino ri ni thitwa mithurire 98% na Mount Kenya na nikio twiragwo ni mundu murata witu twina cia thini wa thirikari ino akora cia citu ni evidence iragia tayari ire mugithire kai he mahitia ni timing no it doesn't matter, let me tell you koguo kava tuikarite na mugithi tutirauga uguo na iyo kono abangite gugoka kaida gaka no kuragia na by election mahitia meha kuratuika nĩ tũtige gwĩciria ũru wa mũgithi nĩ twĩcirie faida ĩrĩa mũgithi ũkũrehe kindly mũgithi ũcio wokire 46 years ago 46 I think so I don't know exactly ũcio nĩ wagũkua thi mũgithi ũyũ rĩ wathiaga marere ũgakua ng'ombe ũkarehe na gũkunda gũrĩte na kũrĩa kũngĩ rĩu rĩ ni ndĩra gũkũngũĩra mũgithi na maũndũ marĩa kũrehe kana nĩ agũthire ng'ombe kana icio nĩ propaganda nĩ siasa nĩ kabunda nĩ ngari ya mũndũ njugaga atĩrĩrĩ siasa mũgithi ka mũndũ njugaga siasa mbaya maisha mbaya yes let us be positive yes angĩkorwo kamweke tugire cia mũkarire gona mambura angĩkorwo kamweke ka ũthaka witũ no arehe mũgithi rĩ iyo ni siasa ithe ti maendeleo nĩguo andũ nĩ mekũhota kumagaria ndakora hau hena thibitari ĩrĩa ndarĩ chairman ya JM ndĩrakomĩte nĩ kwaga mbia tũrahĩrwo 900 million gĩtiribũ gĩkĩ kĩa by election ngego nĩ bici aca ndĩake ciahenetwo mbere atĩrĩrĩ aikorwo mwĩbũrũri-inĩ wa Kenya na mwĩcia hau ndarĩ aikorwo dividend itu nĩ ndĩ yakĩhĩa yũke harĩa macuĩra atĩrĩrĩ kura twakirie rĩ twaikirie igithii thirikari-inĩ thĩinĩ ndiathire mũng'ethanĩro nayo thirikari twamĩheaga ĩtũcokirie guoko na kĩ na maendeleo rĩu na ithuĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka nahinahi karokire na gatirĩ kĩbĩbĩri gatirĩ kĩnangobu gatirĩ oljororok andũ nĩ matigane na ithuĩ andũ akarau ithuĩ nĩ ithuĩ tũramenya mabataro maitũ na nĩ ithuĩ tũgeneirwo andũ nĩ magĩa atĩrĩrĩ mareke maũndũ marĩa tũngĩkĩrwo mĩaka 10 moke rũciũ moke nĩguo na kuma hau rĩ maendeleo rĩ ti mandora nĩ mandũ othe nĩtiguo ũcio mũgithi kengwĩre faida yaguo unaligota kwaja kuandika niki we nĩ wĩ cost ya transport kido getho gukua kũruma Nairobi na maguta ora mahiana cost ya transport nĩ niki akorwo mũgithi nĩ mbugi ĩkuaga ĩkwa indo nyingĩ makĩria rĩ ni ngĩũria na Kenya na andũ a biashara maje kũka magũrũ na gũkũ Nairobi kana na mũgithi moke Nairobi matuĩrie indo na mangĩhota kũrehe macikire mũgithi marehe at a very low cost ici nĩ bio arehe nĩ ta mũndũ akũreheire kĩrori akwĩre atĩrĩrĩ kĩrori gĩkĩ rĩ rutagĩra nakĩo tondũ warĩ witũ nĩ ũkaja warĩ witũ tondũ ũkĩrĩ wa thirikari ũkĩrĩ mũciĩ nĩ wanyu ona thirikari ndĩkĩrĩ itũ nĩ atũhera mũgithi tũticarie ũrĩa mũgithi ũyũ anake mangĩonjoria makue indo ng'ombe ta icio ciĩna kũu ciũke kũu karau ũcinorie ũcirehe ndagurĩti kĩtũrĩre maũndũ marĩa mangĩhota gũteithia andũ aitũ niĩ hakwa na gĩtũmi kĩa ndanaroma gĩtĩ nĩ gũteithia thitũ mathiĩ na mbere no ti kũhũrana na kĩrĩa kĩega kĩroka ta rĩu rĩ rĩrĩa andũ a kĩbĩbĩri ũranjĩra maregire maendeleo hĩndĩ ya Moi rĩ iki gĩkĩ mũnyo gĩcokio rĩ ĩkorwo metĩkĩrire gĩtwari ũhoro wa ma gwĩciria negative only ithe thitima thingĩgĩre kũu cigĩre kuo na rĩu tondũ thitima nĩ irekerwo live irekerwo tatoma ũkahutia ũkamĩona nĩagire mũndũ TikTok akiuga mbu atĩ woi ciekĩrwo ũtukũ atĩ kwa mami ire thitima yekerwo ũtukũ akenete mũno
thitima let me tell you it's very exciting kuona na thitima uramenyetaga kanyamå kau getagwo kagwatĩra it's very exciting kuona atĩ ũranyua maĩ na kũretwo kĩandumba na kũngĩ manyuaga maĩ ma ndemu mena mĩrimũ mĩingĩ atĩ marahingũra tabu ũguo makaihũra tabu makanyua maĩ it's very exciting kuga atĩ anake aitũ barabara te ũrakwĩra 2 billion ya kanjuĩrĩ nginyagia kanyĩrĩrĩ kanjuĩrĩ ithagani atĩ anake makondi kwa mawĩra kũu mĩaka 2-3 meke atĩa ketwari oroma nĩguo opportunity tukahedi ciothe ona ithuĩ kwa tũkoragwo maratutaga rĩ kũrĩ maũndũ metagwo windfall kũrĩ ndũkaga rĩmwe ũgakũhuruta biacara ĩgatherema hau nĩho tũrĩ ithuĩ na niĩ noho yanda witũ karaũ andũ aitũ ĩtĩkĩrani tũnyite thirikari nĩgetha mwaka ũyũ ũmwe rĩ ona nĩ mwaka ũmwe rĩ tũteithĩke na ningĩ andũ ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ na nĩ mwĩtũ nĩ njuma ndona rĩu nĩ mũgũtũ tũrĩa Nyandarua yo by the way mũrĩa Nyandarua aya kĩndĩ mũhoro atĩrĩrĩ ti thirikari ĩracenjia aca nĩ replacement ya mũndũ wakuire MP witũ koguo thirikari rĩ ĩgacenjia kĩ 2027 ona tũgĩkati thirikari ĩracenjia arĩa marauga president no ũrĩa na tuhota kũmũcenjia no 2027 ago tutikamwenda rĩ tuna kamega kumweheria akonto kamwenda rĩ tuna kamega wekatia akamũcokia kau nĩ kamweke ka hĩndĩ yo 27 no gaka bwana Jeff abotie Jeff Goyoro nona gaha tũrĩ haha ithuĩ no tũcaine ta karaũ maendeleo marehwo tũkorwo twĩkĩonanĩrĩria tũthirikari nĩ hotorete gũtũnyita ithuĩ karaũ ta kĩonereria kĩa Mount Kenya andũ matigĩtwo na thutha ndagũtarĩra andũ mena thutha andũ magererwo university andũ magererwo thitima andũ magererwo maĩ koguo rĩ kuna kĩrĩa twanja kwarĩrĩria atĩ haha atĩ twaririe tũrathirikari kũhũrwo ndombe twaria atĩrĩrĩ ona kĩũria mheshimiwa ndĩraiti ona kĩrĩa andũ akaraũ meyende kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ moragia rĩ na no maroria rĩ nĩkĩ gĩtũmaga maendeleo mohithanio na kũnyita thirikari mbaru atĩ ũtanyita thirikari mbaru ndũngĩona gĩkĩ na ithuothe nĩ tũraruta igoti nĩ kwenda ũrie Raila ũkwenda ũrie kĩrĩa kũhũra na sorry na kĩhurũkire mũndũ ũngĩ akwĩrire nĩ acio na kũu matũra mahũranaga rĩ matũra mahũrĩte thirikari mĩaka yao yothe mena ithe na kũu kwarĩ na thutha mũno wikite uguo unfortunately gĩtagwo robbing gũthaitha thirikari ona ng'ombe njoku nĩ thathagwo kumbe unajua nĩgetha ĩrute iria ĩregerie gĩkamĩte mũno ũtathiĩ ũmĩgũthĩtĩke ũkĩmĩkama nĩ kũhiũkia hiũka arabu ũguo nĩguo thirikari ĩhuana aya ndũngĩhora thirikari weterere gũteithie tondũ towe wĩna bata tokara ũkwĩna mathĩna mathĩna maumĩte na kũrĩa Wajiru magaikũrũka nginyagia Kware nĩguo andũ acio no mende maendeleo na thirikagiriria ngaiguaga no marĩtia maendeleo ithuĩ twĩna kamweke twathura mũndũ wa thirikari tũmĩthaithe ũguo tũrauga na tigũthaitha atĩ wamĩta wamĩthathaya ũcio mwaka ũmwe rĩ maũndũ marĩa magakorwo wĩkĩte by July rĩ ĩrĩkie ũguo hĩndĩ ona mũngĩmerekia ta cuma hiũ nĩmuonete matua rĩ metagwo matua hĩndĩ ĩyo yakinya na kwa 27 rĩ kwĩragwo nĩ gĩkearĩra nĩ gĩkeiga nĩguo kũrĩa tũgathiĩ rĩ andũ nĩ magatua matua hĩndĩ ĩyo no tũtikarĩohe kana gwĩthumbũra na hĩndĩ ĩyo tondũ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩta Ngai ũragokorwo wĩikarĩte no haha rĩ ici nĩ hĩu nĩguo ici wĩra wacio rĩ nĩ andũ aitũ metĩkĩre maĩkĩrwo thitima mahuane ta andũ a Nyĩrĩ na nĩ mwaka ũyũ ũmwe nĩ mwaka ũmwe ndakĩũria atĩrĩrĩ twakĩingata waigata wahota gũtemenga ng'ombe rĩrĩa kũhe iria rĩrĩa ĩtĩarĩ gũkũnengera iria ndwambe mĩkamange ũreke ũtware nayo onake ngiuge kĩngĩ kĩritũ nĩ atĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ onake no gũthikwo rĩ nĩgĩthĩkorwo na mĩguongo no atĩrĩrĩ anga thirikari-inĩ anga kwĩna mwago mũno tondũ rĩrĩ Waiganjo arĩ haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ morĩ nake na ndigua taragia rũthiomi tangĩ tuika tangĩhũgũrĩra thirikari no rĩu mwena wanyu mũtiraigua ta kũmũthiĩ kamwaki rĩu rĩ Jeff thirikari ndonagio mũgongo tondũ rĩrĩ kiugo kĩngĩ kĩahũthagĩrwo mũthuri ũngĩ na nĩwethema gũkĩhũthĩra thirikari ndionagio nyama ya thirikari mũndũ ũgĩte mũtika nĩ njinji ngari ũguo orakwĩragwo nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩka mathabu mandakũnia haha ithuĩ rĩ tukuma haha nĩ thirikari ĩgũtũrangĩra nja nĩyo security
niwe kurehe maundu maria turagweta koguo ri na nio mundu endaga nigetha maundu maria ukwenda mothe ikuhe tiwe ne common good moyo muingi muri andu ingi koguo ni uria njui ni ati karau ni tuguteithika karau ni gucenjia so kuna project cia thitima cia mai na mabarabara kwe project ya thibitari JM iyo ni rathia na mbere ni mbeca ni rakomete ni mbeca kwaga kana university tura mundu 900 mita riu ni kurika itanda ni ndo ciothe yo riu to ni tuguka ground na god tugoka ndimutware tuke tuone haha tiari bara ni yambitio bara iri kanyirire kanjuire nyaituga uyumiririe ngorika ithie nginya gondo to ithagani 37 kilometers iriumagera na ni muraheania timeline project ici ifati contract angihyo wira ri itheti besha heyo akaja kuruta ira kari na certificate ndori ugo tondu riri ndi right mwota kwirwo ihi gathimindo haha gekirwo kilomita 5 utaimiriro haraka we ureciria riri ureciria tandu aria materaga guteithio sasa ndauga tondu riri ni maundu mekuo ona kire kiro kilomita 5 na ndiuma hori thina ukiriha tuma nayo thirikari ni kumikunja bara thina bothi kiri mwecimu at the end of the day ri ni uteti nona na ru mungiaga guthie maumirira moke uria matagiriire ri kunjira thirikari no iguthi na mbere na guthondeka bara ndirona magithira guthi andu maundu maria marekirwo ri na mena maitho ni marona ri ndikuona mundu urerwa ati ndira kure indo ciothe iria wiriragiria wikare wega ucoke ucirege ni ndikuona tikara ugwitu o ground ni rarizonete wega na thirikari ni ndakwira ati riri maitho maria twiriragiria ri tuthaithanaga ri maroka tambura thitima ni gwikirwo makiria thitima micii 2,000 mai matangi mathi na mbere no ndakora mundu wekirwo tokeni no eto kimani no akwire wa mudi miaka na ndiraga maithori onaga na ngwatira ni hindi aronira thitima acio ona hawa maikwira ati gukawe okire utari thitima 1963 athomithie tari thitima ithe tari thitima we mwenyewe ciana ciake thomithie na ngwatira riu ri ona kene tukiro nuthia maundu mau honestly ri bwana Jeff ri tutakiuma namo au nama no urajui ni ati twamenyita mbaru mwaka ucio mutigarite 25 point agenda ciothe riu ndirathie deeper gwire nginya ma transformer ni magwikirwo kuria matekeretwo nginya mai gutambirio ni njwe umaga hawa gathi hawa ukahingura mai na tap guku kana andu magira gicagi gwitu andu magira ta gwitu kiri undu ona gwitu gutire mai ma miberethi mutire mwagia acha guku ni wikire ni ugura itangi nyandarwa kwiyo the gutire riu maragitambio riu thibitari yau yatumaini ya dispensary igwikirwo mai ma sora mahe gicagi kenda ugathondia na rutara naguo dam sorry gwakego dam turaria riu ona wera supply mici yaku 800 dam ya gwa kiongo ina bombo mai magathi itangi already ni athi na mbere ni kurugirio very soon ni maundu maingi muno igutarira haha kuria mici irerekirwo thitima iranirwo na iku indo ciothe ci thini wa ungithiara indo cigagwo thini wa Kenya Power na kuria kungi yandi indo ciurite kuna ma container iria cigwitura micini andu na ni kuga bio thirikari ni ratwiciria na tondu wi muigithie kuria Nyandaro na Karau in particular ri uhoro wigie mitambo ya kuhehia indo ta iria mboga ni mureciria tondu andu aingi indo cio cia migunda ni ithukaga na tondu ru mwena mweke uturie muri Karau ni muhiki muthaka thaici ru ni hindi abati kuheana mathina make mothe uhoro wigie mitambo ya kuhehia indo icio ri muri mureciria ko approach thirikari itige ya musabraira mwaka uyu mwe mukoro mwena ka relationship kega gwiciria kwina dairy shira heo matangi kugera capacity tondu iria rino ringi muno kuu nigetha iria riguragwo ni ngiurio hakwa ri kebara cia bithondekwo nigetha riri ona ndo iria yakwa na ona iria rihote kumira twagitware na ikuru na kana ndo igirigiri taru bara ndo akora kanyerere igikirora miginya igirigiri ri guka nduthi na nditwarire
Pago ni barabara yumite Siranga igathie nginyagia huho-ini igathie nginyagia Kariamu nginyagia Cungori barabara yo ina ramire andu ni makwikira maundu ithu turenda kuheo indo ati nginya cikirwo kanua turenda kureherwo indo ira ciragwo cia guteithia cia environment infrastructure barabara network ingikirora mikwothe for example hari ngiumaga Vatican igathie nginya kirima-ini no tumiandikithitie iyo ya kuma Pasenga guthie huho-ini guthie nginya Rure primary nginyagia Kariamu muki no tumiandikithietie koguo nigenda ati kwi mundu matangikwo mothe muthenya umwe na riu kengwire tuturagio ni witikio andu itutu ni mona mandu magikwo ri itikia ni mĩeri 8 na tondu mutiuma na muri tutina alternative ingi wi atiriri tutikwenda mauwe tondu ame mung'ethaniro ri mena maundu maida guturehera andu mung'ethaniro matirikanya mo no policy ndumete haha we mete haha umori atiriri ni thitima cigana mwikirite ni rami cigana mwikirite ndumori ma ukiuga nyu murahuthira igoti ria muingi na matikire na access ya thirikari kari kuga atia thirikari ni kirauni gikagwo atia kiragwo atia kiriagirwo ki mundu kiagwo na ivat aya gigwathi uguo ni murona inyue kihota gukagwo 2027 muri riu tutie ura ugaikara ni ngai uwi ithura tu ni atiriri ithu tu yate hijoku na niwe kamago na ni twacokera ngai thank you ati mundu karau tutwete twina thitha ona to gwitu kurekwo by the way nginya Nyandarua gwothe to gwitu Nyandarua kina ngofu tota ukinyirwo ni marabusha mekuo hebara ndaigwire kigwetwo 2-3 kwi maundu mareko kibibiri ona mareko kibibiri na mundu ucio rugamite kibibiri ona ndari thirikari no mareko maundu thirikari ndi na mundu ndarago ni mareko niguo ni mareko ona in fact una guthomaga gukunya mundu ona nginya na ku Western madero no mareko ko ndie ku ati madero no karo mareko no ni ndirakenio ni karo ndenda kwiyenda tuna kahinda gaka ri ke karau ikure na andu akarau metikire mathikiririe ta mwana wao ku karau tunyite thirikari baru mwaka ucio umwe tuteithike na tutige gutukania siasa ati cia 27 16 July mugathura mubunge na mubunge thirikari ri ni mucina niguo niwe twenda kunyita baru nigetha thirikari tuthina mbere na gututeithia uteithio munene tondu orio kiria kiega muno maundu mamatio tene matiokaga tondu magiukire ri tutu mamene mutiga mamena tondu cikire ona mambura exactly makate mambura reke tuteithike nigetha riri na niki to horo witu twina jiaro ni ndeneriria gutongoria andu kamaciarire maendeleo riu ndira makati maendeleo nimo marerwo atiri nimo marauria atiri ni mama ungiheo giti kio tongoria uthie ukoro waku no kung'ethaniria na ndukaigwo obici ndukahingũrĩrwo ato athi obici ũkeragwo nĩ ng'ania wa mũng'ethanĩro twĩ busy nĩguo kwĩragwo au nĩho thĩna wa ciaca cia Kenya kana cia Africa ndũngĩranga kũrĩa wagĩrĩirwo gũteithio wĩ mwena ũrĩa ũngĩ na nĩ tũĩ ũguo ta rĩu ũmũthĩ kũrĩa Gĩthumo rĩ kuma andũ moe power rĩ ũyũ maũndũ mahũna atĩ nĩũthikagĩrĩria na kũu hihi njiguaga no njigua andũ haha wako na power hata sisi watu wa Rukarau tuko na power yes turateithio na turateithika ni uraria na niguo thĩ Karau ngima na nĩ wega mũno nĩgũkena tondu rĩrĩ ndanĩrire gũtongoria andũ mateithike ndakwĩrwo guo tondu hĩndĩ ĩrĩa warĩ haha rĩ mũbango ũcio ũrauga nĩguo warĩ naguo na ona waga gũkorwo nĩ wahotania nomination ndwa abandon mũbango ũcio and again ndaumire mwaho ũcio warĩ niki gitumite urathi mbere na kunyitirira tu haha no kondo kana namba 2 ndio haha kari thiriri kwino wina yo tutaramenya ni maendeleo ni nyira gwitu gukure ona ndeo ni mundu andumira message ya rajira atiriri ndumaririkanie nginya stadium ire rakomete ni raje guthondekwo ni kuri All Carol Stadium eni ikomete kuma hindi ya Waithaka ire gwera ithagio mburi togu igikiri nuona riu na henya mwireto Miragini ESP market wa Kiogo Karau hetho keratho ri ku ningi nene muno eno ndirakora mundu mara ithe mundu mara magoro Karau ri ndikana kukiwa ni turathi twerekere Singapore mwe Singapore no kaida muonera 18 nyumu omore hero maendeleo wega ndamenya 2027 ni mugakorwo na wiyathiri wa akota gubanga uteti wanyu wega ona ni kwiyatha ni njugaga atiriri njiraga andu matue matua na matigatigwe matua ta siasa cia gukua na ngoro na marakara ti siasa njega
siasa turagwo atiriri siasa ri cikue na mahuri wagamba Mandagwa nĩ atũririe. tondu riri no ngeciririe Kibaki na mautire na Raila Gũtirĩ. niguo mamenanite no ngeciririe Uhuru mautire na Raila ona umuthi no ngeciririe Ruto no marute wira na Raila ko siasa ithie gikaga atia igicenjagia oya takana rucio wa Munyoro makamugora ningi State House you never know no we na guo morumirie kuria kwanyu karau no ni riri ni kwari ura siasa ithia andu monaga siasa andu makirwa no aria meguko iguru ri mathekaga hwaini makiuga we ndira kuguthire ma kuringire na urona you know no ni ndari ta mundu uwi ukoragwo guku iguru na uthia kuria ground ni njui uria andu guku iguru mabehaviaga maruma matumaga andu marumane guku thi magatuma andu mamenane no mathekaga hamwe makiiguanagia na riu umenye niki tureka ni ngano njithi andu mararwira indo ona acio me mung'ethero mararwa magacoka magoka thirikari-ini na ithuĩ rĩ twenda gwĩkara thirikari-ini kũrĩa ũrĩ tũrĩ ũngĩkiuma thirikari ũthiĩ kũ na thirikari nĩho twaheire kura 2022 no mĩaka contract yathira rĩ ya thirikari rĩ niho thirikari ĩrĩhagio njerũ kuma igũrũ nginya thĩ andũ magatua matua ũrĩa makararirie Uhuru magĩthiĩ ũrĩa mathire rĩ hindo matigagitwo matua tu ni hinde yao no gaka ni gakarau na njuri andu please inyu mumite kuria murauma inyu mwena maendeleo kwanyu tigani na andu akarau andu akarau mateithio please tigani nitutigotukania maundu maya muno matige gucambia mugithi wa karau gucambia jambio ni kila kitu ruma kaundu geko thibitari yathondekwo ati mugithi uria thibitari yathondekwo thibitari ngirima nagetha twaheo bilioni makarakara nike ngwire ndi muteti na nehotagwo giti na ndingirakara ucio giti angioya kana witeithike niko ndera ni njukire hangwire andu aya mathuraga ndimathaithe manyume thutha kuria maendeleo mari to ni kuma giteithika na nikio ndiriragirie kumatongoria nigetha meke atia maendeleo maya ri tugacaria kuria thirikari ri riu maya maroka maguru merehete tamburari mutimoya andu itu mwikirwo thitima mai na maundu maria mangi mega nginya thukuru ithondekwo tarukura tugathukuru pre secondary igutuko cia free secondary day school free kuria karau ni ona ti matano tamare mandindi kule wero riku tukinambia atiriri tumejipanga bona free for how long we muganga wina kaungethero thini wako ndina kaungethero ndirago ndira itini we amuthikire mweshima ciuri cio ndiroria ri ndiroria on behalf na ni iria njega ndenda we unjire ni na ni nguri cio na we nguri undu umwe ndungihota gukenia andu othe ongera gukenia andu othe ri endagia ice cream nikio ukire endagia ice cream na nikio ukire ha family magakena niguo ithui ni njui ti mundu thuragwo ni andu othe ona kuri ndiraria haha makarakara makona ta ndiraria uru ni kwanja njugi undu umwe nyone tutari mwega na ti mwega na nini ni ati ni ndu wa kwenda kurugama na haria no gamite mugamo wakwa ngarumagwo ngetagwo ngonia ngetagwo ndaburi ona no gwitwo ngonia that is very bad let me tell you siasa ri ciama cia kama Kenya kuna Jubilee kuna ya Matha kuna ingĩ nyingĩ niguo na ningĩ ndina right ya guthio na ODM iyo na rugame no mama ndirathire handu andu ndetwo ciugo icio ndari gwatiriri bio mutongoria aritagwo maritwa tondu ndana kuma thutha na mamundu thutha ati wokira ikonia hawe na kuma kiambiriria urari o mwana uyu wa thirikari atakire handu ucenjetie bao ni ndirakora ciugo cia andu but it is not fair let me tell you with all due respect ti wega mundu kuga ati ndundu ndareciria tawe ena right ya guthii kiama kia Jubilee kana kiria kingi umwite maritwa ati ni ngati ti hindi ya ngati riu ngati ni muthungu twaingataga na ni ngatirwo tondu ni ndio citioete ino ni thirikari twathurire ithui na twina akiri njega na ino thirikari ni itu nginya 27 koguo ndenda kuga atiriri nene guthaitha acio marahuthira language iyo turi language ni ya gucungira rumena niko na andu makirakara makihura ari angi tondu urero ati no endia bururi ni bururi kuturenda ni witu uyu Kenya ni itu twina uhuru niguo ni ndi twathurire thirikari ino in fact aria maramihura nio mamithurire na hinya muno matieterere 27 mamieheria ngo matiramienda twi mathiko memorio ni twerirwo atiri ni mutongoria wa kiama kiu kingi akira munene wa bururi we tondu ni we gitine giki ri ni twaguthurire ri uria uthongota wikira andu aya ri
umekire riu wina uhoti tu na wigite-ini mathina maitu nawe ri tukamacoti kindiriko 2027 andu aitu akara uthikirira ni cigo ta icio cimuteithie gutua matua tondu ona uria uramwira kuria muguthie ona kenioi na ningi ona andu aria othe marathie gwika kampeni kuu kuhura thirikari ri othe ma MP matire ma resign meki marioko I dare them maresign ni Raila ri mundurume aresign akibira agithia ithuno kema giake na ni wega uguo ona nike ngwire I will do the same resign tondu ndithiketi ura mureka na ni maendeleo nie emu yakwa ni ku discuss maendeleo na thirikari na guteithia karau ti mara mangi ndira kwa thirikari ni perfect ona ithindoga ni kumikosoa kuria yatuhitiria na kuria gutagireire no ki maendeleo ri na ni motora kinyira karau ri tutigane ona ithui ni tutige kwirwa ati turire thirikari na wewe thini wa thirikari iyo we kwanyu thirikari neyo neguo please ketuburia andu itu maundu mara mangiteithia maundu mara mateithagia andu ri mateithagia njiaro na njiaro niguo mweshimwa Delight niki kigiragia urugame gite kia gavana to da korora uguo ndona to kinya ni iriki he mutimia mwe mweshimwa uranjiririe uguo uguo gweta kaimuna kiria kaimuria roti ugiguero ni andu eri atatu ri anjiririe uguo na ndauga atiriri ameni ngai ni we uwi na ndikuga kana aca no ngwihoka mwathani andu mahoere tondu nie wendi wakwa ni gukuria mabũrũri maitu na matura maitu ona mũraithio na kiama kia independent na karutira andu wira ni kĩndauga atiriri andu matige gucungirwo gucogera rumena na rumena ati tundu wi kiama kiria utarenda uida muthaitha ndamuhoya anake tigani miario please ni tutige kuthira miario ya kumenana akondu kwenda mundu ri thie baro ti muguithie umweherie no it's not fair irumi icio ri taru weekend irathiria ona kuragi na irumi nyingi muno na ti njega ithi twathomire township ya PCA na mutungatiri wale akimoderate wega muno akimoderate wega andu akiuga irumi ni cia wira uriku iteithagia u ona andu makigithania hau ni turute siasa cia kwiaria wendie ni njira mundu wa gundu kunyenda ri ndukana thure no ndiano gamite ha na hinya muingi muno wa guciria gitiri tia kunuma ndi mundu wina hakiri we urenda guteithia tia kunuma uturu mundu utari bata we mung'ethaniro ebata uri ungi nake ebata ni tuhe andu itio wita andu maritwa mau ti maritwa mega makodimine andu aria angi it is the worst thing, let me tell you, in the history ona hindi iria kwana korwo kuhana atia gutire hindi andu mari makorwo memwe no mwe ona hindi iria President Uhuru Muigai wa Kenyatta the fourth mang'ethanagira na Raila ti andu othe Mount Kenya mari mwena wa Uhuru mati gutingihotekana ni kuri kindu gitagwo democracy wiyathi wa kiuteti haria we rugameire Delight akorwo ti ho ngondo ni rugameire mutibatie guikania ciugo mundu arugamire reini yake na kihoto giake arugame na mutongoria rauna niwe wagireire eni na we ndona we mundu wa mirugamo muthuranire ndathuranaga ni undu urumanite muno athikagiria ihoto ciaku mundu ni kiangijikira andu akarau rorani aria mangimwikira kaundu rora andu aria mangihota gutuma muturire waku ugaceka no ucenjie no weterera mundu ri ati tunurumaraga muno ri no kaina muno haria ngari iguru ri we ni we njamba itho twi njamba let me tell you ndikora kuyamba ona indi njamba ndi njamba ya Jehova ndi njamba na ithuĩ twi njamba nĩ twĩtie kuirana hatirĩ bata wa wirana nigetha karau itu ndo karau by the way ru ndaria horo wa general Kenya yothe ni tutiane ona ndenda korwa mana ODM andu karau ni kwaga ndimuthaithe moya gite na ODM na mwanyi mari kiama no ngari ya gukinye muno akiri ndimeraga ya gukinye mwene yogi mundu ni rutaga wira no rumena ruru turekera thini wa andu ati gutiri ngati iku gutiri mundu ngonia gutiri mundu mwendia ruriri icio ni ndeto cia gutuma andu mathukio ngoro na guthukia mitwe na ni we kuhuraniriria andu kiama-ini kimwe kana gakona-ini kamwe niko gutukinyiti ha turi uraigua andu aingi makiuga atongoria itu ni twathurire no matiri undu mekaga turonire thukuru ukuhia wa utumishi andu matikwaria ciana ciurite guku bururi kuraga ciana 23 muthenya atongoria matiaragia kuria bunge-ini mathina maingihire no niki giatumire twikinya ha ni tondu twahurire ithuĩ andu makirumwo magicokanirio kona-ini kamwe
makihumba nguo cia ngoikoni othe mwega na mũru othe magĩturanĩrwo hamwe no mathiĩ kũrĩa nyũmba cia icirĩro rĩ matirĩ ũndũ mekũhota kuga so ũguo ũrauga wĩyathi wa kĩũteti meciria very fundamental mũndũ ti kĩama nĩ meciria make na mĩgendere yake na kĩoneki mũndũ nĩonekana tarĩ mũndũ ũngĩgathiĩ harĩa kana nĩonekanaga nĩekaga maũndũ mangĩhota gũteithia andũ no kuga atĩ kwanja ũhoro wa ruho rwa kĩama atĩ ũthiĩ na ruho ũkindĩrĩtwo kĩwĩbu kĩu ti kĩega hĩndĩ ya Kanu nĩgatũmire mĩario mĩingĩ no na ndikwenda kũmĩaria yario mũno na ti wega ningĩ hoya andũ mũrore mũndũ kana independent kana ĩkĩ tondũ ona arĩa makoragwo mũng'ethanĩro rĩ nĩ mathuragwo makinya kũrĩa rĩ makagarũrũka magacenjia mbaũ no ũtonga wa bũrũri kana bũrũri gũthiĩ na mbere nĩ ũiguano andũ nĩ marĩke ona siasa nĩ twĩke siasa cia thayũ siasa cia thayũ tondũ ũrogathurwo rĩ nĩ mwana wa Karaũ gũtirĩ mũ outsider outsider nĩ amara gũtũcũngĩra nĩ amara twĩra atĩrĩrĩ atĩ tũrĩ andũ tũrĩ nyamũ icio ndakwĩra cia tũrĩ andũ gĩthemba gũtirĩ outsider ũrogathurwo mũcina wa Nyaga nĩ wa Karaũ na kengwĩre ũrogathurwo no nginya Kamau Ngotho nĩ wa Karaũ na kengwĩre mũcina athurwo rĩ agathemera ngo hingũrĩte ucio ũngĩ athurwo Kamau wa Ngotho hena engineer Kĩgwa othe nĩ a Karaũ no kũrĩ makautana mũnene mũno wa gũtonya thirikari-inĩ kũrehe indo itigano reke tuge ũrĩa ũgathurwo rĩ no othe nĩ ciana citũ na matikarumwo matikae gũthutũkanio maheo gĩtĩo meyendie ciana ciao na inyuĩ athurani mũthikĩrĩrie thikĩrĩria nĩ mũndũ raciko ciake nĩtũtige kũgĩa na ndeto tarĩ rũmena atĩ rĩu nĩ ta thĩrahĩa tũicine nginya Karaũ witũ tũgakinya hau ya tuteithie tombe tuikirie hanini riu ni tugucokereria thutha wa ndagika nini nawe muthikirire uingire kura gwa cheza *779# angikorwo ni hindi uraingira rita ria mbere ni ugwitio ni ukwirwo cagure ceceni of course ugicagura ceceni ya Inooro FM wariki uguo othi option 1 cheza box ni ukora box inya box icio inya igire cina mbeca igire itire na mbeca ucagure iri ugucagura wacagura ina mbeca kana ucagure itari na mbeca we uri muhotani ni tondu wona waga mbeca mwana ucio wa box ni nani ni ngugwetera mbeca tungikagwa ni tutirihe tabarira ya kera hwaini wa mothe tuikirie hanini ni tugucokereria thutha wa ndagika igire ithatu uguo namulilia Malebo amekata kuokoka, nilizoimba ni nyingi kimuonya Malebo, bado hajabadilika, sasa simbi nalia. Mpenzi wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga, si yeye peke yake, ninao wengi rafiki. Niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili, wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi. Yesu amewasamehe, amebakia Malebo. Aninunulie changa, bangi, sigara na bia. Nikimwambia Malebo ninunulie chakula, matusi atanitukana, amelalia masikio. Amenitusi Malebo, uongo
kuninenea. Mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mfungwa wa dhambi, anataka ukombozi. Atakapokubali, Yesu atamkomboa. Na kuita Malebo, uje kwa Yesu tubu. Yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litaandikwa mbinguni. Utakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yapita. aya rwimbo rwega rwa Malebo nä twacokererie Gordon ndå akiurio ngiuria Mwashimwa Delight nigetha mbere ndithagathagite ha nigetha tukione tutigä tie ndagika cigana ona rĩ ngorwo ngĩhe mũndũ ũngĩ ciringi mbeca cigana ona iria cigũkorwo ndaikirio haha nĩ cheza Mwashimiwa ona thengia ya maendeleo mau mwena mori hihi nĩ ũreciria ta kiama riu kiama kĩo kĩenyewe ta kĩrĩona ta bado kĩraiguĩka kũrĩa matũũra-inĩ kiama riu tutekwaria ũhoro wĩgiĩ maendeleo to nokĩo kĩrakĩrehe maendeleo riu ũngĩrora Facebook na kũrĩa kũngĩ nĩ ũkuona ũrĩa wĩna tigiti agĩthiĩ akahandwo ngobia akainĩrwo akakaribishwo nĩ kuga andũ nĩ moĩ nĩ mwana wao nĩ mwana wao ũrũgamĩte toguo Jeff auga atĩrĩrĩ kiama nĩ ngari ya gũkinya harĩa ũrathiĩ ti kiama kĩrutaga wĩra nĩ mũndũ koguo angĩkorwo mũndũ ũyũ ũraria nĩ mũndũ ũkoretwo kuo thĩinĩ wa constituency rĩ nĩ ũĩ ũhoro wa maũndũ marĩa karawĩrenda na nĩ mwana waku na koguo mwana waku rĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩthiĩ andũ marege gũkĩmwamũkĩra tondũ nĩ mamũĩ ti mũgeni ĩni kĩũria kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa na andũ aingĩ mũno mena guoya mũno wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩno mũno ũngĩthikĩrĩria kũrĩa matũũra-inĩ nĩ thirikari gwĩka project igatigara ciĩ nuthu mũno tota rĩu kũrĩa gwitũ rĩ nĩ kwarĩ gwakwo barabara ya kilomita 15 kuma Sharps Road gũikũrũka ya Sharps Road kuma Ndaragwa gũikũrũka ũguo ĩthiĩ ĩkarekĩrio kũndũ gwĩtagwo Uruko na icio ciarĩ special project ciaheanĩtwo ngombo ya kuma China ya kopetwo billion I think 40 billion na maũndũ ta mau hihi nĩ ũrona ta ũrugarĩ wa All Kalau nĩ ũgũtũgucĩrĩrio na ithuĩ tũhote gũkinyĩrwo nĩ maendeleo tota nĩ nyumĩte Ndaragwa barabara ta icio ihote kũrĩka ndirĩ gatagatĩ ga ũtongoria ti ithurĩtwo no nĩ njũĩ arĩa mathurĩtwo nĩ maikaraga cikaro na makabanga nĩ njĩra kũigua handũ makĩbanga o tũcemanĩtie makĩarĩrĩria ũrĩa barabara cia Kĩnangobu barabara cia Ndaragwa na ngĩmena nĩ wega tokaga na kũu kũngĩ rĩ nĩ gũkoragwo gũkũrio na ndinama kwĩna agenda cithondeketwo nyingĩ koguo na nĩ nyonaga thirikari tayagĩrĩre nyamũ ĩtagwo infrastructure fund ndĩrona yo ta mũno tarĩyo ĩgũtũteithia mũno tondũ fund iyo wĩra wayo nĩ wa kũhĩtũkio kũrĩa andũ maugĩte mareherwo kĩndũ koguo nĩ ndĩrona maũndũ maingĩ magĩkĩka hakwa ta mũndũ mwana wa Karau na mwana wa Nyandarua ona kwanyu mwĩtĩre nĩ mũgũthondekerwo barabara icio nĩ cigũka irĩkĩrĩirio nĩ ndĩrona igĩthiĩ na mbere ona hĩndĩ ndĩrona gathĩti ĩrekĩtwo gathĩti-inĩ ĩrĩa ĩna kũrĩa handũ ndikana ya kĩkane kĩa Mbogore ndaiguire kĩgwetwo na gũkĩna ngũndikĩruka na rĩtwa no ndina mane ĩna contractor wega barabara kwa contractor contractor nĩ ũthiaga agĩakaga akĩrĩhagwo ĩmwe contractor kwĩ mĩkora agĩra kũrĩkia mũkaona ta thirikari arĩa kũrĩkia no nĩ contractor wĩkire atĩa ũrĩgire kũrĩkia wĩra na njĩra no ngucia ma contractor mamwe maranyonete magĩaka hakwa aingĩ nĩ mekũmitaga na makayana nginya body ya performance rĩu ngwĩciria gĩthurano kĩnini nĩ kĩa tarĩki 16th
July mweri uroka shatia thiko cigana thiko na kuguroka nginya maabitha nene muno thirikari ndaigua tiga project ndaigua ati nginya mwere uraitwo muno kuu besha kwina besha dunia ni marahonio wega nduri raini nduri siasa nduri campaign ine ni ndirayo andu matirahonio siasa ndega besha citu handout turakigua nduma biaca ndejo andu miteri exaggeration ya mbere ndamiguire exaggeration ta njukire rucini anyu makarau na andu meme hamwe yao makiruta mawira hi haria micemano iragia ri kana imwe no kana imwe no utira andu mataratiga cai no ndugiuga ati ire itigata mwere okay ndokoro hiyo takiwe tondu gukiri na rehi maragikuo ciondo icio we njui we muthuri thukumite tuindo twaku ndo ndugitinda ukitindanira nao no guratuika ni cia ngunyangano bilioni imwe ni igitwo kando nio ikumirinjwo kuu karau uguo andu mari mandathi uguo kiria tumitwe twa mburi uguo kidogo twa bilioni ngima ni urajui ni atiri siasa ri ndiko ni mundu muhutu no nginya korwe muhunu ukamboke honi oyo kahoni andu na njire ukota kuhoni andu na ni mena eri utire mundu utagire ukorwa agicirwo ro andu mauga atiriri twicirie nitugagwiciria na tondu muteti wa ihinda iraya na wina experience njega ri Mheshimiwa Delight culture no ya andu guikaraga kuna tongoria yega no mutongoria ucio agikora atari kanyamu no yakwa guthurwo tondu hingo handu hothe athie coro mai handu hothe athie coro mai he undu goka he muthenya goka culture no ya tokenism ithire thiini wa a Kenya na muno keria Mount Kenya tondu nituragwo ni atongoria yega tondu either mundu ucio ona tiringi ona ndari na mbia ringi na cio no ahana president Muhuru president Mutigaire Mwai wa Kibaki tondu Mwai wa Kibaki ndangia kurutire ati murungura kone ati nigetho muthure no ni ari na policies ni ari na mifango ni ari na kioneki kinene gia bururi uyu no ni angiagire guthurwo ni tondu ni agakanyamu ga kuruta hari hindi gakinya culture yo thire taru withu karauri nitura gathiria thirikari muno kumiuria ikirite employment mawira barabara yo vitare yo university yo anake magana mawira mugari ndukamona mungetho rigi marekata mungetho na haina wira aramenya miaka ire ni akuria ta wira wa toci wa barabara wa 2 billion 300 million iguthi kuri mayuthi no ndwa gutuguta gutheria riba thibitari teno 1 billion 200 koguo ri mawira mekuo ri creation of jobs no ikorwo gitumi kimwe gigituma ugwa gweta mundu ikarite wega ri ndakona batana utiragitengena na kuguti na kuria kungi koguo rimwe opportunity cingiaga andu ni maikaraga indo na magacegera kira kironekana no maira monekana ta mundu agweta thibitani na kwa governor kurakwo kuri kurakwo ku rugongo kura kwa kiongo kwi ndi mutecio ndakora cira igutherio so as long as andu mena mawira culture yo githithirite ukahora so thina witu ni poverty ni gikiro kia ukia ni ukia niguo tumaga andu makoro ati ukia muno ni idleness ndui ndu wa gwika we available koguo ri ura okari kamukira no we busy mundu wothe ita busy mundu wothe wina wira kandu arokaga na gonika kiosk agithukia kiosk yake thaa cigana ino amenya kwa andu marathiruka kuna thuiti makiendagia thini wa micemano ya siasa tondu ya kiri ciake ti cia kuheo we ni kwendia thuiti uguo niguo culture amenyerete so culture ya kuruta wira he mundu njira kuigua kiuga twokira rucini tiga guikara thi ona gondo riro raruta ukira uhange uciarire ungika make yourself busy ciandu ndu wa gwika niguo aria na andu wicire nikira thi na mbere thikiria idea cia andu imwe tondu magire ni mahota so as long as andu ni busy ri ni mareka mawira ri andu ni maguteithika no tugikora ithu tukarite no gweterera kanyoni gekaga ate getawataganya this chick getawataganya kanyoni gashui ga kanyoni ri gekaga gathameti kanuo niki getereire he ndu gekaga atiri undu gekaga kage mathagu no kumbuka gathi gakethera tutikiubuke mundu agathi gucaria indo you move ugacaria as long as you twikire ku empower andu aitu magie mawira makoro me busy ona mathaa mau maguthi guikara mungetho metereire muteti ngania ni woroka by the way gukorwo nginya na cartels cikoragwo makome yubite tukundi ateru ni nijo yaga cia gikundi kina nijo yaga cia gikundi kina metago majemen ona no gwito baraingiagira ona baraingiagira gwito waru
na kwä andå methondekire makurubu magå thiä gå tuma waru waru nä må ingä minji iria ndakora nä twake barabara ingä agä ra Nyandarua rä anake ingä ndå kamakå ra må ng'ethe rä ngä tondå rä koraga må ndå kakauga atä rä rä ndenda iria rita 500 ndehagä rwo hana mwanake akä rwo thåka ndaka ngurubu mathiä bengi manengerwo ngari kana manengerwo nduthi baithe wario horo wa iria Mheshimiwa Delight rĩ we nĩ ũkorwo na validation ya iria nĩ ũrĩ kĩganda gĩa gũthondeka kĩrĩ nĩ cottage yakwa ĩtagwo cottage industry tondũ ndĩreciria torĩ ũka mũthenya ũmwe twario ũhoro wa cottage industries na ũhoro wa validation ya indo iria irakũrio kũrĩa matũũra-inĩ ũkeru twario ũhoro wa kwempower andũ aitũ mũndũ angĩambia ha niki angĩambia na kĩu kĩnini enakĩo ahote kwambia gũthondeka kayogati gake kana athiĩ ũguo agĩkũraga nginya atuĩke nĩ ahota gũsupply no ũguo gwitũ kwa iria rĩngĩ kainda sire kanini ri anake maginyitana tumacandire mitungi yo therukaga iria ri na mabundithio uria rithoreka utayo gatiri ayo supermarket ya quick mart na ikuru ri gusupply turi na ndakayo ringi rita 500 muthenya anake othe ni mereha tuthii kange haria pasenga tuthii kange haria hangi so empowerment yo ya tukodi industry na tukoba factory nene kuthia garama nene ya mahadhara kanini tuga gutuma meandike mawira iyo ni njira imwe among ingĩ tondũ validation ya gwitũ nĩ nyingĩ mũno ya indo nyingĩ no mahitia rĩu andũ rĩ capital matirĩ barabara kwanja nĩcio the biggest problem atĩ ona ũngĩkorwo ũhandĩte irio cigana atĩa irekumĩra we warutĩra tũta we mwana kũrĩa njĩraga atĩrĩrĩ kũrĩa kwa ndikana wa Nyandundu kana wa kwa rodi anjĩrĩ rĩu rĩ ndĩraitũ kũndeithia ta tondũ ndathire ngĩoya karũni ngĩhanda irio nĩranjinire rĩu rĩ bengi nĩ marandindĩka marandengeria ũngĩthiĩ ũkora andũ aingĩ mũno a mũthemba ũcio tondũ ũrĩmi ũtagĩa na ningĩ thomithio ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩmi smart kana tondũ gwitũ ndwaheo na baravuri na barĩ ũrĩmi wa greenhouse kanini na kĩrĩa ũrahanda hau kĩna value njega ya kũnengera so indo ciĩkuo na maũndũ mekuo maingĩ tarĩu na he mũndũ ũrahũrĩre thimũ na njĩra atĩrĩrĩ hena mũisiraeli ũranjia gũthondeka cheese na enda manyitane makuruvu ũguo agweta manyitane makuruvu akarehe iria Naivasha agathondeka cheese mũratĩ katangĩtĩkĩra abundithia ndĩra gũthondeka cheese kanini nigetha mbia icio irathondeka cia gũtwara Rũraya cheese rĩ magane na mũrĩmi tondũ indo ciothe njĩthĩ bwana Gordon na Jeff indo njĩthĩ itirĩ faida cigũragwo ta rũhiũ no indo wĩkĩte barika cheese kaũraigua ũrakagũra mbeca cigana rĩu gatirĩ yuma igana rĩmwe 500 ml igana rĩmwe teka mathabu makune wone iria mũrĩmi mũgũrĩre rita ĩmwe ciringi 50 kana 40 ona matikinyagia validation rĩ iyo nä yagä emphasize ni national government on county government ugerie guteithia andu small industries ni getha mekurie na matuge busy o tugire atiriri anake marutwo mũng'etho mone wĩra wa kũruta wagoni group ta icio cia waru ni barabara ci njega ona mũrenge komba ngari ni gukaginya Nairobi ne keritani na irihe no ria baritari njuru yambaga gutera cuma harĩa na ina rũni weciria oro ũcio karibu rĩu rĩ nĩkĩ gwĩkaga so there are many opportunities good ndenda uge ũhoro na ũkiuga ũhoro rĩ ũririkanie andũ harĩa ũrĩa mangĩkinyĩra mbeca ciao kũrĩa kwa uba nĩgetha maikare makĩmenyaga nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa rĩu ningĩ waikaikara kũrĩa tondamenya no ũkũmatha gatũ maũndũ na ugoka utwire cia Nyandarua nĩ cigana Nyeri nĩ cigana Kirinyaga nĩ cigana Murang'a nĩ cigana nĩgetha tumenye ciothe. Thank you Gordon na Jeff nĩ kũnjĩta mũthenya ũmũthĩ na ndakena kamweke ga kwĩra andũ mbia nĩ nyingĩ mũno mabilioni iria inyuĩ ciĩ cianyu na kĩgĩna kĩa 70 nĩ cia andũ a Mount Kenya na mbia icio nĩ inyuĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa mũngĩcikinyĩra tondũ nĩ cianyu imwe nĩ cia aciari anyu wĩna kĩbandĩ henya mũtwaheana haha kodi *361# nĩ gũkũhe kodi ũcoke wĩkĩre kĩbandĩ kĩa mũciari kana kĩrĩa kĩngĩ ũkorwo he mbia cia mũndũ watigire bengi na kĩbandĩ na mbia icio ũkĩra gũkinyĩra thutha wa mĩaka 2 nĩ ciacokanĩrwo hamwe thĩinĩ wa bandi ĩno koguo nĩ tũgũcaria
njira nyingi cia gukinyira andu na no ndimene mathie nginya Huduma Center andu nduthi na mbere kumahe uhoro magire gucaria document ini tondu ningire ngero besha utana document no nginya ukona ati ukiate baba ari na hana igite bia they have to have a document ibande na nigithaithia andu aitu aria mena macira magoti-ini maragucaniria indo magire kumanyihanyihia muiguthanie mwandikanire mundu mbeca ici ri umundu akagerwo igai riake muke ukufandi tumunengere tundiragwo macira ni maingi muno macira ma succession ni maingi muno mwakinyara mugera kuiguthania tondu mundu umwe ni njuhiga no mugithi tondu ni cianyuri ogo me family ri kana muiri tukane mwanake cira ni muiguthanie inyuothe mugayane ogo ni ikwari na no mawithindro ciro ucio meke out of court settlement akiriguo maiguthanirie ndio ingi ndandu tacio mena magoti ndimaririe na katumaririe maiguithanie handu aiteithie guku ikomete tuhuri icoke bia imuteithie mwike kaundu nacio mwiyake inyuothe na ni mbeca cikumuigana ni mwiyake ni bia nyingi muno ici ikomete tuhuko guo no thaithia andu aitu magerie mundu wothe uramenya hena bia handu ikoro ikomete athie thini wa Huduma arore thini wa nyamu dawa star 361 athie thini wa website ona go mwina andu akuru na mutiwe kana mena bia ta icio ri ngire ni kumera mumateithirie na thimu tu ciekuo no huthire ritwa ria mundu ucio kana namba yake ya kibande ni gukuonia as long as nionekana iho ri guku ngi ni kumenya compliance ni gwika ati ni guthi kuruta wira ati ni cianyu document cia hana hari angi ni no ngere muno kaidaga ndirahirwo igona nuthu ya mbeca ici ciokete miuko ya andu igikena muno to ni ndamenya andu itu ni mateithia no athomithia mwana waigaga biashara ni weka kaundu kangi na wale hamathire ringi ukoretwo na mwalongeri koguo ni gucokia ngatho na andu akarau ni ndageria muno tandira itu wa Mbogo George kumwe uhoro wa githurano giki kiroka kia mweri 16 timugitua matua tondu ni ndinakure mwetu ndigimwatha no nikumuthaitha ta mundu anarugama mundu mwana umwathutha mukamurumirira tafadhalini mwaka uyu mweri ke thirikari tuminyite mbaru na ithuĩ tucokerie guoko kuringana tuonekere thitima mai varavara nigetha ona maundu maria matangithira thini wa mweri by July 16 ri imakirikio na makirikio ri maica magwicenjia barabara ituteithie thitima ituteithie ciana citu guthomaga na kiria na gwatira tugie na mai thibitari no JM ri taru andu itu mathiaga thibitari kwa Nguthi kana na Ikuru thibitari ya JM ingi yarika ni twateithika university oka ciana citu thomage hakuhe ko maundu ni maingi na tondu tutiri na hangi twihocetie ri ni tutie kwihocia haria heragwo ni gute hatingi mukureherwo niho no 2027 Ngai agatuteithia ningi tucokanirire hindi tu ni githurano kinene twicirie tuwikata tuguthi nako tuguteithikira ko no kahinda gaka karau kitwiyende na twiyenda ri ni tukugia na igai ritu thini wa kira ki maendeleo-ini ati uramera cia mukare iriago na mambura ni mambura makinyite ona kuragwo cia mukare iriago na mambura ni mundu uria utakunengeraga indo ciake ri na niwe thirikari tuge ri riu mambura ni maya ni by election na mambura ta maya akenda kindu ri kana ena kindu gwake mucii ri eto meku ni marenda ni hindi mukaga na indo magakiuga ni ithuĩ tutowang'ania ithuĩ twĩkaga ona na inyuĩ andũ aitũ karau amũkĩrani mwamũkĩre thitima mwamũkĩre maĩ mwamũkĩre maendeleo marĩa mangĩũka no indo cianyu nĩ cianyu no ciamũkĩre tondũ rĩrĩ itirokaga na tuli cirokire ri na itingirokire na itire kibeberi ri na itire njoroko ri uida muthaitha ici mucioe nigetha maica manyu magagire na ndiko indo ici mari na mehure miromo atiriri mundu to muga indo ici turaria na tutwe turiaga itire mundu aria akaria na ndaga ikathira acha thitima project ona thirikari gacenjia ndigakuja thitima ndigakuja barabara ndikauza thibitari rute ndigathika demu cia ndigathika demu kwa uguo ri nitutikire tuiguke maitho
na tutigakwirwo meciria maitũ nĩ andũ ananja atĩ matwĩra twagĩrĩirwo gwĩka karaũ nĩ itũ nĩ ndĩ mũciarwo nĩ njũĩ mathĩna ma kũu na nĩ ndamaria haha na marĩa ndĩraria njũĩ andũ nĩ maramenya nĩ mwene maũndũ mama thitima maĩ tondũ mũthura ndina na andũ kũrĩa gwĩtagwo Kĩhoto na Kang'athia na magũtũraga mathĩna marĩa mekũu maingĩ o thitima ona by the way ona title D ta wĩcirie kwenda matera title D ciaima icagi-inĩ kũrĩa wĩyũmĩrĩrie kwĩta itũ tũrakinyĩra nĩ gũka gĩcagi kĩa Rũriĩ gĩa Gathũndia kĩa kwa Kĩongo ona Kĩhoto inyuĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno nginya title ĩragĩũka ta wĩcirie we mũnga title yũkĩte ũkanengerwo ũguo nĩ thirikari na ndũramena mĩaka 60 wakĩmwĩrwo warũa nayo nĩkĩ gwĩkĩte thirikari no tũrĩtio mĩethete title ĩyo tũmethete na thirikari ĩrĩa wathurĩtwo 2022 nĩ ya kũrehera mwakĩrũĩra kĩna thirikari ĩyo nduhorere we uteithike muturire waku wike atia ugashire thengio ati thirikari igacenjio 2027 next year nirio thirikari yothe kuma iguru nginya thi no gaka kamwekere tika ucenjia thirikari mundu atige kuhenio andu marauga atiriri ati twenda kubundithia thirikari hadafu ndiko egitikiriko ukarigwa atiriri thirikari itaragicenjia President Ruto awikara president nginya 2027 no ithuĩ Karaũ nĩ turaheo mũmbunge mwerũ tondũ ũrĩa witũ ararĩ kuo rĩ nĩ arahurũkire koguo hau no tũrĩ na andũ manyite wega mũno matigahĩngĩcĩke tondũ andũ mahĩngĩcagwo magatua matua marĩa matagĩrĩire matua maitũ nĩ magũkũria Karaũ witũ hau nĩ ũgamĩte naho ndũraga na niĩ ndĩna gĩkeno atĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte agenda itũ ya kũrehe indo na ti cia kwĩrĩrwo ciĩkuo na awishi ni andũ nĩ maragia mahũre thimũ arĩa mangĩhũra maũndũ nĩ marekwo bas icio no indo cia nyũndũ Karaũ ciamũkĩrei mũteithie na otogo mheshimiwa George Wambugu Delight yauga thirikari ndĩracenjia thaa ici 2027 ugatua matua marĩa magĩrĩire angĩkorwo no atuire matua moru 2022 ugarũrĩre ugatua matua marĩa mega mheshimiwa George Wambugu Delight ni atutaririe wega ndakwĩra nĩ arakorirwo amũrwo kũrĩa board-inĩ ya UFA Unclaimed Financial Assets Authority na nĩ atuhutahutĩria ũrĩa ũngĩka nĩgetha ũhote gũkinyĩra indo ciaku no ũhũthĩre USSD no ũhũthĩre SMS no ũhũthĩre poto ya UFA na maratathi marĩa ũngĩbatara nĩ ta gĩbandĩ kĩarĩ copy ya death certificate angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũrabuata indo ciake nĩ arĩkĩtie kwehera na warũmĩrĩra mũtaratara wagĩrĩire mbeca icio nĩ igũka moko-inĩ manyu na ituĩke cia kũmũteithia nĩ mũhandĩte macira ma succession magoti-inĩ no wega mũngĩhota kũithindũra macira macio mwĩke kĩndũ gĩtagwo out of court settlement mũiguithanĩrie nja wa igoti nĩgetha mũhote kũbuata indo ici cikomete kũrĩa kwa UFA na nĩgetha icoke kũmũteithia good na mũtambo wakwa Gordon warega gwĩka atĩ warehete na ndikũndũrũ mbeca icio ngaciheana rũciũ tondũ mũtambo nĩ warehe thĩna kidogo utiaga ũguo no ndera andũ akũra cheza ma fix thĩna ũcio no mbeca icio cikare o hau ngaciheana rũciũ wona tuoka tabarĩra-inĩ ya kera itiguo nĩguo good na hau niho tũgũtirihĩra no menyire nĩtũrahoire ndagĩka cia cohio mũthĩ ndienda tũhutie ona ĩmwe ũguo mũthikĩrĩrie tũtingĩtĩkĩra kũrĩa ona ũmũthĩ no tũkorwo tũtũrĩkĩte mũno tũngĩaga gũkorwo twĩna hadabu ya kũiga time ũguo mũthikĩrĩrie nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya kera na rĩu nĩ twatiriha nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai nĩ tũkorana mũthenya wa rũciũ ũgĩe na ũtukũ mwega Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra njĩtagwo Gordon Digital mũgĩe na ũtukũ mwega o nginyagia mũthenya wa rũciũ na mũtũrũmbũiya arĩ o muoyo Amwendi atweke ngombonga ya mutuire munene Yusufu endio ta ngombonga ya mutuire faro Zare na moro Yohana mwana wa Ngoria Osiare rode na ine na torere de nosio Utorombo ya wito ega wakenda ko Atore onge toaro are okona nuego kuradima Zare na moro mwana wa Ngoria Osiarero de na ine na torera de nocio Utorombo ya
ndio tangombo fururi wa kuraya Yusufu ndio tangombo ngaya mutuire faro na moro Yohana mwana wa Gociarirwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrombo ya witũ wega wakenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩ ũkũra na gũkũrathima tarĩ na mũrũmbũ Yohana mwana wa Gociarirwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrombo ya witũ wega wakenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩ ũkũra na gũkũrathima kũrotanga kwa Yusufu na gũtaũra iroto tũkũmwereria thĩna wa gũikio ngoro watũmire ũgeni-inĩ Ngai amũtue mũnene Yusufu ndio tangombo Ngai amũtuire barũthi na mũrũmbũ Yohana mwana wa Gociarirwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrombo ya witũ wega wakenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩ ũkũra na gũkũrathima tarĩ na mũrũmbũ Yohana mwana wa Gociarirwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrombo ya witũ wega wakenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩ ũkũra na gũkũrathima tũkarutaga wĩra kuo bũrũri-inĩ wa ũgeni gũtarĩ mũndũ ona ũrĩkũ wa gũgĩtũrũmbũiya ũkirĩrĩria gũgatũkinyanĩrio nene-inĩ Yusufu ndio tangombo Ngai amũtuire barũthi na mũrũmbũ Yohana mwana wa Gociarirwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrombo ya witũ wega wakenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩ ũkũra na gũkũrathima tarĩ na mũrũmbũ Yohana mwana wa Gociarirwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrombo ya witũ wega wakenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩ ũkũra na gũkũrathima wĩtĩkio magerio tũmaga gũkirĩrĩria gũkaruta wĩra mwagĩrĩru tũkagimara tũkagĩrĩra tũkarathimwo Yusufu ndio tangombo Ngai amũtuire barũthi na mũrũmbũ Yohana mwana wa Gociarirwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrombo ya witũ wega wakenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩ ũkũra na gũkũrathima tarĩ na mũrũmbũ Yohana mwana wa Gociarirwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrombo ya witũ wega wakenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩ ũkũra na gũkũrathima mĩtego ya thũnga ya mĩtuaga irathimo gũtarĩ gacĩra mũndũ gakũmuonia mawega mũndũ endetio atuĩke ngombo amũtuaga mũnene werio tũtuĩke ngombo tũtuaga mabarũthi na mũrũmbũ Yohana mwana wa Gociarirwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrombo ya witũ wega wakenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩ ũkũra na gũkũrathima tarĩ na mũrũmbũ Yohana mwana wa Gociarirwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrombo ya witũ wega wakenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩ ũkũra na gũkũrathima tarĩ na mũrũmbũ Yohana mwana wa Gociarirwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrombo ya witũ wega wakenda kũrĩa
Niki heo kia muthenya ungi mweru. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo karibu aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 *447 hash. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome, welcome on. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kwamũkĩra rwĩmbo karibu aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 *447 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Ũyũ nĩ muthenya mwerũ, muthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa Mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa Mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *280 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 aratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
ateke na bado etagwo Mary Nyangabe reke ngwire madam uyu ni acokete ni akirite muno reke ngwira mundu gwitwo Mary Nyangabe ni hatari hii ni hatari bana rwimbo rũrũ rwĩtagwo hĩgi ya wendo Oh yes, ndauga nyambĩrĩrie na rĩu nĩgetha rĩrĩ at least onawe wĩririkanie ona angĩkorwo ndwĩrĩga kwĩrwo nĩ wendetwo onawe wigue nĩ wendetwo rĩu nĩ rwega mũno mũno rwa mũndũ gwĩtwo Mary Nyangabe rũgĩtwambĩrĩria mũthenya ũyũ wa tarĩki 10 mweri ũyũ wa ĩtandatũ 2026 by the way hey matukũ nĩ marathiĩ ihenya mũno ndika nĩ ndĩrona ũguo kana nĩ atĩa very nice. Ũguo nĩguo tũingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya racũria mũthenya wa ũmũthĩ. Very nice, very nice, very nice. Gũkũ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Generali Cohi wa Ithabethi na ndikĩrĩ na kaũru niĩ no gũcokia ndĩracokia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa muoyo tondũ Ngai gũkorwo atũkinyĩtie hau by the way is not a joke. Ai ti kaũndũ ga itherũ oro ũguo atĩ no ũikare ũguo uge atĩ nĩ kaũndũ ga itherũ na mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ ũcio ũretwo Mary Nyangabe Mary Nyangabe by the way nĩ mũini wa tene. She is not mtu wa leo tu nĩ mũini wa tene ainaga tene na wakĩigua mũrũri nĩ ũrĩa ngwĩraga rĩu rĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro. Thank you thĩinĩ wa tabarĩra ya racũria nĩ ndoka njĩtagwo General Cohi wa Ithabethi gagĩkũnyita ũgeni agakũnyita ũgeni thĩinĩ wa racũria siku ya leo. Rĩu rĩ ũmũthĩ nĩ tarĩki 10 mweri-inĩ wa tandatũ mwaka wa 2026 ndĩna mbia na no wega ngwĩre kamũira tũthiĩte mũno ũmũthĩ ndiĩ na nyingĩ mũno ndĩna 6,000 Kenyan shillings kũrĩa gwa cheza ndĩrenda ndĩcigayanie wega ona ndacigayania rĩ ũndũ cikũigana o mũndũ so ndĩrenda nengerane ngiri tombe tũnengerane icio 6 then nĩ nguoneka kana nĩ nguongererwo 4 nĩgetha ciothe cikorwo cigĩkinya 10,000 no iria ndĩ nacio haha nĩ 10,000 no nĩ 6,000 then tukimenya ni namna gani sawa sawa star 779 hash star 77 hash the star 779 hash kuria gwa cheza procedure ni umio yothe tondu ngwiraga ni ukahinya star tariu tha icire ko wina thimu yaku hau ri by the way ndukamake gikondo ri wathaka nigukuonia ndo hinya star 779 na hash star 779 hash uhure igutwara gwa cheza korwo wanaingira kuo kondo ri waingira igutwara handu hena stations ikira number 2 niyo ya Inooro igutware handu handikitwo cheza star 779 hash win up to 1 million igutware handu handikitwo cheza box igutware handu handikitwo cheza aviator na cheza sports ni ndenda uthie ha cheza box ndikiri na bemwe ugwikira 1 ucoke usend uhinye kau kandikitwo send ikuhingurire handu handikitwo pick a box and win up to 100,000 haha ni ugukora ka box 1 box 2 box 3 na box 4 anyita shone box inya ndenda ucagure ka box kamwe karia uraigua ni karakuhe uhotani
no cagure tariu ni ndacagura box 2 ikwire enter M-Pesa pin to open box 2 and win. O hindi yo gwikire handu ungikira ki ungikira pin yaku. Wona wekira pin yaku ri usendi immediately igagucokeria SMS mwena uria ungi. Anyita igagucokeria SMS mwena uriku mwena uria ungi. Star 779 hash. Star 779 hash. Kaigira gwa cheza maundu maku magakorwo mechonjo. Ini njui wega wi mundu mugi, ini njui wega ni ukuhota gwika uguo, ni njui wega ni urenda mbia. Nigukorwo nginengera andu aigana, andu 6 by the time irakinya thaa 8 andu 6 megukorwo o mundu na ngiri yake na in fact nona mundu wa mbere ndenda kumwitira ina ndagika cigana thaa ici ina ndagika 26 mundu wa mbere reke tumunengere thaa 6 na ndagika 40 tumwitira ciringi ngiri yake ngima na no korwo niwe ndiretira no korwo niwe na ndirahoya muno ikorwo niwe tondu ni njui ni weka uguo twarikanira ni star 779 hash. Star 779 hash kuria gwa cheza ni njui ni ugwika uguo. Ona weka uguo macio mangitigira Ngai, ona ndukaigua ati wina thina ona hanini abana macio mangi akirima Ngai, akiri Ngai utuithanagia, kiri Ngai ukoragwo umenyete hari okuroka no uri ogutinda na maundu uria meguikara. Koguo ndukaigua ati amenya he mundu uranjerie ni ni guoya njiguaga, guoya ni iherithia, guoya ni iheri guoya ni iherithia. Anyway, thank you muno na karibu sana mucio ni wotugi na otana guku ni kwa Inoro. Nie manjitaga cohi wa ithe Fethi ndi thayo. Ngai ni andorete na no athiite na mbere na kunjika wega na ngagicokia ngatho. 22989 ndikira SMS yaku hau thaa 6 na ndagika 40 twambe tunengererie muhotani witu wa mbere ciringi ngiri kihanda na ndagika 55 tunengererie muhotani ungi ciringi ngiri yake. Riu ni ihenya riaku, haraka yako, baraka yako, gathi ukaigira star 779 hash. Ni njui ngiri no yonekane nini no ungi korwo hihi ti nini hari weri tahinya star 779 hash ngunengere ngiri haha. Mwathani nyarateri era ndwara thabari ya irathimo omuthenya kirathimo kieru, omuthenya kirathimo kieru, kirathimo kiratikio kia omuthe thamathamagio irathimo ni omuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru, omuthenya na maundu meru, thina waira niguo wira wa umuthi naguo wa umuthi niguo ngaganaga rucio ndigeraga njira ya muthiururuko umuthi niu na rucio gugakiungi no ikinya na maundu meru, kirathimo kiratikio kia omuthe thamathamagio irathimo ni omuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru, omuthenya na maundu meru. Aria ndatoraga ni thabarĩ-inĩ nginyĩre
aria ndatigire marĩ thutha mokete tondu nĩ thabarĩ mwathani atũtwaraga o mũthenya ikinyũkia rĩerũ kĩrathimo kĩrĩa tikĩo kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyo mũthenya tondu Ngai ndandũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ iwe wonaga arĩa marĩ mbere yaku ũkaga kuona arĩa marĩ thutha waku Ngai ũcio wakũrutĩra kũu warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga kĩrathimo kĩrĩa tikĩo kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondu Ngai ndandũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ kũrĩa we tũrutĩte ona nĩ wega nĩ kũrĩa we ũratũtwara kuona kwĩ hĩndĩ tũrĩ ahoi a rwĩga na no ithwaya ũtũtuĩte aheani nowe ũgatũtua kĩrĩa twĩriragĩria kĩrathimo kĩrĩa tikĩo kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondu Ngai ndandũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩrĩa tikĩo kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondu Ngai ndandũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Oh yes, we ndũkanjethe harĩa ũranjethete ira tondu hau tiho kũngora we. Jehova ndatũragia mũndũ irathimo cia Ngai titũragia mũndũ harĩa ũtũraga na ithiĩ ikũmũthamathamagia igakũruta haha igagũtwara harĩa. Very nice, very nice, very nice, very nice. Tukatete harĩa ũrandigĩte ira mwathani nĩarateithĩrĩirie ena ndwara thabarĩ ya irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩrĩa tikĩo kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondu Ngai ndandũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Yes, rwĩmbo rũu nĩ rwa Samirongo, rwĩmbo rwega rũratwambĩrĩria wega na nĩ rwakenia mũthuri tũgwĩta Peter Gashau. Yes, arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Seattle, Washington, mĩtambo-inĩ mũno aranjĩre mĩtambo-inĩ nĩ aratũthikĩrĩria mũno aranjĩra ũmũthĩ make sure nĩ wageithĩria mũrata wakwa gwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo ũmũgeithie mũno no mwĩre nĩ njiguaga ngeithi ciake na ndirĩ ndaga kwenda kũmũgeithia ũmwĩre I appreciate nĩguo nderwo nĩ mũndũ gwĩtwo Peter Gashau anjĩra make sure ngeithi icio nĩ ciakinyĩra Njoroge wa Kĩhuyo arĩ oro kũrĩa Kĩhuyo. Yes, kũrĩa gwĩcia nĩ Teto Kĩhuyo ĩtetwo akondirahĩtia yes, nĩguo nderwo akondani kabisa. Mũthenya nĩ mũthenya wa twĩtaga mũthenya wa Ladies Wednesday, mũthenya mwega, mũthenya wa gũcokeria ahiki na atumia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo marĩ na ithuĩ. Ĩno wamenya by the way thĩno ĩgĩkorwo ĩmboeku mũno ko gũtirĩ ahiki, ko gũtirĩ atumia airĩtu na ahiki ai ko ĩmboeku mũno. Imagine tũngĩtũraga tũrĩ arũme by the way thayũ nĩ tũngĩkoragwo twĩ naguo mũingĩ
no kuboeka ma tungĩkorwo tũboekete ũru mũno tũngĩrĩ thayũ mũingĩ mũno tondũ arũme mahitanagĩria hiki mũno arũme arĩa aingĩ haro nyingĩ ikoragwo taũni na kũrĩa kũngĩ ihitanagĩrio hiki no korwo tu tũikaraga arũme atheri tũngĩkorwo na thayũ no nĩ thayũ mũboeku thayũ mũboeku mũno rĩu nĩkĩ tũngĩaragĩrĩria serious tũngĩaragĩrĩria kĩ tũngĩaragĩrĩria ta imagine vi ũngĩtũkoraga tũkĩarĩrĩria kĩ siasa ona siasa ingĩkorwo ciĩ boeku nĩ ũrĩ wa imagine ko thĩ ĩno yombĩtwo ĩrĩ ya arũme peke yake ĩkorwo ĩ boeku mũno I don't want to even imagine ũrĩa ĩgĩkoragwo ĩhana nĩ kũboeka. Anyway, thaa thita ina ndagĩka 36 ndĩrenda tũheane ngiri ya mbere ina ndagĩka 40 ndĩrenda tũneane ngiri ĩno ya mbere ina ndagĩka 40 nĩtwarĩkanĩra nawe na nĩtwarĩkanĩra wega we ũtanaigua ndĩrenda kũheana ngiri ya mbere ya kuma gwa cheza o thaa ici in the next 4 minutes ngorwo ngĩnengera na mbeca ici nigetha mũndũ ũcio cibataire rĩ niĩ ndakwĩra wega agĩkorwo nĩ cibataire cioe yes aikorwo nĩ cibataire cioe tondũ ũgũgĩtinda rĩu hau ningĩ ĩtĩ ngĩgũthaitha atĩ anga kĩ abana akorwo nĩ ũrenda mbia nĩ ũrenda akorwo ndũrenda usijaribu akorwo ndũrenda no akorwo nĩ ũracienda na ngwĩrire nĩ kũhihinya *779# ũgathiĩ gwa cheza nĩ ũkuona cheza box hau cagũre cheza box yaku hau wega wona wacagũra cheza box yaku rĩ make sure nĩ weka atĩa make sure nĩ wakorwo wacagũra box yaku na wekĩra pin rĩu ũcoke ũhorere tiga atĩ kũnjiguithia maũndũ mangĩ atĩ anga kĩ kana kĩaca ngiri ĩno ĩrathiĩ kwĩ mũndũ ũramĩbatara ndĩrathiĩ kwĩ mũndũ wĩna nganja by the way reke ngwĩre ũngĩgatuĩka ũrĩkaga maũndũ maku na nganja ithake kana ndige gũthaka thiĩ gwa cheza kana ndige gũthiĩ gwa cheza angĩkorwo ũrĩkaga maũndũ maku na nganja nĩ ũgathaka ta rĩu thaa ici ũngĩgĩthakĩte maita maingĩ mũno na no *779# yes na ndĩrenda ikiuga nĩ kwĩhanda thaa thita na ndagĩka 40 yatigia ndagĩka 3 tũnengere mũhotani witũ wa mbere mwanjĩtĩkĩria twĩke ũguo no menye thaa thita na ndagĩka 55 tũkũnengera mũhotani ũngĩ so *779# na gũtirĩ mũhotani tũnengeraga tũtahũrĩire thimũ mũkĩiguaga so nĩwe wĩko ũrĩ Iwopile mũtwe wa gĩthagathago nĩkĩondokaga kũrĩwe o rũcinĩ o mũthenya na bata mwerũ na rĩu rĩngĩ ndĩ mbere yaku Jehova ngĩhoya mũno kũgĩa ndũgũ nawe nĩgetha baba hũthĩrwo nĩ mũtũrĩre ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya thĩno ndĩhona ingĩona riũa rĩgĩkana rĩrĩa rĩũru ndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka Daudi wamũiyũkirie rũũru-inĩ na wanamũrũĩrĩra mbara nyingĩ wanamwĩka vĩva nyingĩ andũ makagega ona kũhĩtĩria Ngai tondũ mwĩndũgũ nĩwahiũhaga mũno kũmũigua nĩwahiũhaga kũmũrekera na ihenya ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya thĩno ndĩhona ingĩona riũa rĩgĩkana rĩrĩa rĩũru ndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka Mandĩko maku nĩmaugaga ndũgeragio o mũrata guo Gideoni nĩakũgeririe akĩiga rũũa na gĩkwĩra koraime nĩkũmenya atĩ kũna wĩ hamwe nake
agithie bara nemenyaga nwe kuhota ona ni baba no nyende koragwo cua ndahoya tugutuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩhona ingĩona riũa rĩngĩkara rĩrĩa rĩũru tondũ ũguo nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna mate ndikahũka Musa nĩahiũhaga kũrakarotanie arakario nĩ andũ akĩgũthithia maathani korwo nĩ mũndũ amũtuagĩra cira akĩugire amũnine na njiarwa ciao no rĩu nĩ ũndũ akiugo ndũgũ nawe warũĩrĩire nginyagia kĩimba gĩake ndahoya tũgũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩhona ingĩona riũa rĩngĩkara rĩrĩa rĩũru tondũ ũguo nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna mate ndikahũka kĩheo gĩkĩ gĩa kũina nĩwe waheire ndikagĩrĩrio nĩ ciana nginya andũ agima heaga ciugo ndikanaine matũhũhũ ingĩkanyihanyihĩrwo kanjihũragia no ithe njata yakwa ndikanonwo nĩ thũ ithaga njata yakwa mandikanonũhwo ndahoya tũgũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩhona ingĩona riũa rĩngĩkara rĩrĩa rĩũru tondũ ũguo nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna mate ndikahũka haleluya nĩmenyete ũngiumĩrania ngoro nawe ona ingĩkarwara ndĩna ũma no ngahona ingĩgathiĩ kũmatha ndĩna ma ndikainũka moko matheri atagwo Samido yes rwĩmbo rwĩtagwo mũrata wa Ngai ndigwĩciria he rwĩmbo kana ihoya inene gũkĩra rwĩmbo rũrũ tondũ rĩrĩa twahoya na rĩrĩa twĩra Ngai kaũndũ no kamũria Ngai ndĩ mũrata waku igũrũ woguo ndĩ mwana waku na nĩ ũnyendete oro biũ very nice ihoya mũno ũkũgĩa ndũgũ nawe nĩgetha baba hũthĩrwo nĩ mũtũrĩre yes ndĩ imagine no ũkohe mũndũ oraina rwĩmbo rũu oro rĩu mũndũ wikaire ũru mũndũ wingĩrĩte kũrĩa gwa cheza mũndũ wikarĩte oro ũguo rarigwo rĩu mwathani gũcoka ndore nako nitaangalia wapi nitaenda wapi anashindwa sana vile atafanya lakini Mungu ni nani Mungu ni Mungu na Ngai nĩ Ngai na akoragwo arĩ Ngai yes nĩkũgeria ndĩrageria gwĩka draw thaa ici tũraria nawe na tafuta mshindi okohe mũndũ ũrahoya Ngai akĩnjĩra ũgakĩraga mwathani narĩ korwo Ngai waigua tu ihoya rĩakwa yes ndikwĩrire nĩ ciringi 1,000 ya mbere na ndĩrenda ndĩmĩneane oro rĩu nĩgetha thaa thita na ndagĩka 55 tũkorwo tũkĩnengera mũhotani ũcio ũngĩ very nice hoya biũ katwĩta Peter Njoroge egenaga mũno ndanengera mũndũ nĩgetha rĩrĩ ũgaikara wega Peter Njoroge Karanja wacha tutafute wewe watho ugĩte ndũkae sorry we cannot complete the call as watho ugĩte atĩrĩrĩ wahũrĩrwo thimũ woe nanyita no nginya woe
Peter Njoroge wa Karanja, wacha tupatie wewe pesa. I hope wione ni ugutuera thimu. Peter Njoroge wa Karanja no nginya ugituera nigetha To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents. Vita. Hello, kwero atia Peter Njoroge wa Karanja? Kuru. Niĩ na niona ndĩ mwega biũ njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi. Na gũkũ nĩ kwa Inoro. Ndĩrenda gũkũria kana nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza Vita. Nyuma kuo. Uma kuo. Good. Rĩu nĩ ndeka kaũndũ ndagũikĩria ngiri hau. Nĩgetha ũgĩakĩrĩrie o gũthiĩ na mbere na gũthaka. Nĩ hega. Wĩ mwena ũrĩkũ baba witũ? Ndĩ Moro. Kũrĩa Moro. Itũra rĩrĩkũ rĩu rĩa Moro? Itũra rĩtagwo rĩa Nyakinyua. Nyakinyua. Rĩu niĩ ngũkwĩra o ũthiĩ na mbere na gũthaka. Na Ngai agĩgũteithia tondũ mbia nacio nĩ nyingĩ mũno kũu. Thank you. Good. Thank you very much. Peter Njoroge Karanja. Good. So tũmwĩtaga Peter Njoroge wa Karanja, ndamũnengera ngiri yake ya mbere. Nĩwe watũhingũrĩra kĩ? Mwaro. Rĩu rĩ, we hau, no ũrecũrania thake kana ndige, thake kana ndige, thake kana ndige. We waigua ndũgũthaka ndũgathake. Waigua nĩ ũgũthaka cheza *779# *779# ugathi harĩa ha cheza wacagũra cheza box, na wacagũra cheza box ugacagũra ka box gaku na ũgekĩra pin yaku, maũndũ magakorwo me mega. Niĩ ngũkwĩra kaũndũ kamwe nĩ atĩ angĩkorwo nĩ ũrenda kũhotana ndwagĩrĩire gũtindĩkĩrĩrio nĩ mũndũ kũhotana. Aca, angĩkorwo nĩ ũraigua ngiri ĩyo nĩ ĩgũgũteithia, ta rĩu nĩ yateithia mũndũ gwĩtwo Peter Njoroge wa Karanja. Angĩkorwo nĩ waigua nĩ yagũteithia rĩ, yagĩgũteithia. Angĩkorwo nĩ waigua nĩ ũkũingĩra kũu na ũhotane rĩ, ũgakĩingĩra oro hau. Rĩu ta rĩu ndĩna ngiri ĩngĩ ĩmwe ndenda kũneana thaa thita na ndagĩka 55 yatigaria ndagĩka cigana, nĩ ndagĩka 7. Yes, 7 more minutes tukorwo tũkĩnengerana kũrĩa *779#. It's Empire Records. Okana otaitura ire inene rĩa Nineve iria matumanire ukiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra aiye wathani ũkĩmahonokia makĩrĩra uiye wathani ũkĩmahonokia meru ana mũndũ tiganĩrio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno ijũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko
Yokia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokia njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũye kĩrĩkanĩro ũmbĩre ũiye rungu rwa mathagu maku ũmbĩre aiye rungu rwa mathagu maku Ijũĩ nĩ wĩra mũingĩ anaruta nĩ ũndũ wakwa gaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko Very nice. Rwĩmbo original nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Ruth wa Mamu. Rĩu rũrũ rwagĩũka rũkongererwo cama wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane. Very nice. Yes, rũgĩtũkinyeria rĩu thaa ici thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka mũgwanja. Yes, na nĩ ta ndagĩka ithatũ guo ngorwo ngĩcaria mũhotani kũrĩa gwa cheza nĩ njũĩ wega. Yo nawe nĩ ũrenda gũkorwo kĩnengerwo kanyamu, nĩ ũrenda kĩndũ gĩgwĩtwo kitu kwa mfuko kũrĩa gwa cheza nĩ star 779 hash. Wĩna ndagĩka ingĩ ta igĩrĩ ũguo cia kũingĩra kwa star 779 hash. Rathiĩ ũgacagũra cheza box igakũhe box inya, ũgacagũra box yaku ĩmwe hau, ũgacokorwo nĩ wekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ wekĩra box ĩrĩa wacagũra, ũgacoka ũgekĩra pini, maũndũ magakorwo me chonyo. Ngoro ĩno yakwa ma nĩkwendete, nĩwe ũtamenyaga nĩkwendete maitho makwa makuroraga kaita maithori na mane wendo maitho makwa makuroraga kaita maithori na mane wendo we mwale wamu tamaki ndoke uyoke ngoro yakwa gĩkene we moro wamu tamaki ndoke uyoke ngoro yakwa gĩkene. Unyo wendo mane airĩtu aingĩ ndingaremwo kagerekania mbica yaku we na airĩtu acio ndingamaga kagerekania mbica yaku we na airĩtu acio ndingamaga we mwane wamo
thamaki ndũke Ũyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene mĩkũrũ wamo thamaki ndũke ũyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene ngoro ĩno yakwa ngoro wamĩona ĩroiga wendo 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 iromo ciaku na kũmumunya maita maithori na mane wendo iromo ciaku na kũmumunya maita maithori na mane wendo mwane wamo thamaki ndũke ũyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene mĩkũrũ wamo thamaki ndũke ũyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene ũtukũ woka manjĩraga hĩ tarora igũrũ we ũrona kĩ ngakwĩra mwari wa mũthamaki ndĩrona njata igĩkengakenga ngakwĩra mwari wa mũthamaki ndĩrona njata igĩkengakenga ũkanjĩra kwende teta njata icio kanjĩra hana ihũa rĩthakama kanjĩra hana ihũa rĩthakama Machete baby Oh yeah, so tumwitaga Jose Gatutura maineta rwimbo rũrũ na Karibi rwimbo rwĩtagwo mwarĩ wa mũthamaki rwimbo rwega biũ rwimbo rũthaka biũ na ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya wa my ladies siku ni ya my ladies na thank you very much all the beautiful ladies arĩa matwendete John Wangari anjĩre mĩtambo-inĩ mũno mũno atũthikĩrĩria harĩa kawa westara njĩra mĩtambo-inĩ kabisa mũndũ gwĩtwo Kufe Welda wa kũrĩa Karangatha Kinangovu arenda kũgeithĩria mamu wao rĩera-inĩ wĩtagwo Mama Thuku nĩ ageithĩke nyina wa Thuku na ngĩroraga ndũmĩrĩri cianyu nĩ Drew ndĩreka by the way na jaribu kufanya draw hapa nĩgetha tũkorwo tũkĩnengera mũhotani ũngĩ ciringi ngiri ĩmwe ndona mũndũ gwĩtwo wa Gacuie Thogoto Mogumo-inĩ aranjĩra niko ndani kabisa rĩu rĩ kwĩrwo atĩa generali Kufe Welda ndakuona Karangatha nĩ kwega nĩ kũronania Solomon Kimani wa nyina addition thank you twĩ hamwe mũno njĩtagwo Michael Ndegwa kana waru na ndakuona Shohi thank you very much draw nĩ yarĩkia gwĩkĩka draw imefanyika Derwo jete Peter Maina Maitai Peter Maina wa Maitai niwe derwo jete uyu ni mundu guthiete akahinya *779 hash Peter Maina Maitai tuigue ririkana watho na mitaratara no nginya woe thimu waga kuoya tukanengera mundu ucio ngi na ndaga hivyo Peter Maina Maitai. Wacha tuone kama Maina atachukua. Vitaga kuoya tuheo cionge. Andũ nĩ aingĩ mera-inĩ. Waga kuoya tunapea mwingine. Waigua Maitai nĩ arega kuoya. Peter Maina wa Maitai nĩ arega kuoya. Na nĩkĩo ngwĩraga ũgaikara ũgĩthakaga tondũ ndũĩ kana ũcio ũrahũrĩrwo nĩ ekuoya. Aya yahe mũndũ wĩtagwo Kanyi
Yes, ndero horere John Kanyi Mwangi. John Kanyi wa Mwangi. Tuone. Sorry, the number you have dialed. John Kanyi wa Mwangi. John Kanyi wa Mwangi. John Kanyi Mwangi. Lero nĩ rita rĩake rĩa mbere gũthaka. John Kanyi Mwangi. John Kanyi Mwangi. Chukua simu. Tuone. Waga kuoya. Hello. Kwero atia Kanyi? I love you. Ah, good. Niĩ na niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi. Na gũkũ nĩ kwa Inoro. Thank you. Nderwo njethe John Kanyi Mwangi. Ndio. Tondũ nĩ athakagwo cheza. Nĩ ũgũthiĩte kuo? Nĩ ngũthiĩte kuo. Good. Rĩu rĩ. Ndiagĩikia ngiri hau nĩgetha mũgĩtindĩkane nayo. Ndago nĩ thengiũ mũno na Inoro rĩ. Ni wĩ mwena ũrĩkũ Kanyi witũ? Wĩ mwena wa Moro. Aya, Moro no cio ngĩtwahe no wa Moro. Ithuĩ tũtienda itherũ. Kaĩ Moro mũgĩthũkĩte atĩ andũ aya? Tienda itherũ ithuĩ. Nĩ Moro itũra rĩrĩkũ? Itũra rĩtagwo Moto. Moto. Ũcio ũngĩ tũkũhete angĩgũtwĩrĩte anga rĩrĩkũ na ndiraririkana. Etagwo Moto, haha Moro town haha ũguo. Hau Moro town, Ĩni. Rĩu ndũgĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria baba witũ ĩ? Ndagĩcokia ngatho. Ĩni. Thengiũ mũno. Thank you very much, Thank you. Asante. Good. Radio wega biũ niĩ ndĩrona twĩ chonjo biũ tũtirĩ na kaũru na hanini. Rĩu thaa ici nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka ithatũ. Ndĩrenda twambe tũrũgie ithaa, wona twarũgia ithaa rĩ tũke tũthiĩ na mbere. Ndĩrenda tũke tũthiĩ na mbere. Ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ kaũndũ ndĩrenda twarie by the way. Ithaa rĩrĩ na rĩrĩ rĩngĩ. He research ĩrekirwo na atĩ arũme nĩ tũgĩte mũcene mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũranjĩkĩrire guoya tondũ nĩma niĩ ndĩyaragĩria haha mathaa mana. Rĩu he mũndũ wanjĩrire Cohi we no amenya ndũngĩingĩrĩra ndeto icio tondũ we ũrĩagĩra mũcene. Niĩ ma ndĩraigua ndacokwo nĩ maĩnda no ndarora ũhoro ũcio akĩrĩma ndĩagĩra mũcene. Ingĩaga gũkorwo ndĩna mũcene anga no thũke. No rĩu kũragĩtuĩka athuri nĩ makĩrĩte atumia rĩu ha mũcene. Mũhahi. Andũ a gũcukana, andũ a njuku rĩu matuĩkĩte arũme. You can imagine. Arũme rĩu mararĩa mũcene makarorana. Andũ a Ngai. Tũrũgie ithaa. Mũgeni mũtare mĩrongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus Rwan Extra thimũ-inĩ yaku tasikiza tune. Hora star 811 star 447 hash. Welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu Yesu. Welcome on now. Welcome on board now. Jesus. Karibu Yesu. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus Rwan Extra thimũ-inĩ yaku tasikiza tune. Hora star 811 star 447 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ.
na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithaniria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*280#. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*280#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
Yes, kaire tugaka getagwo Jenny Sings. Rwimbo rwitagwo niki kiarĩire kĩrĩa kĩngĩ. Na niĩ nĩ ndũraga ngwĩra ngĩkaigua mũhiki agĩkwĩra nĩkĩ gĩathire ũka nĩkĩ kiarĩire kĩrĩa kĩngĩ. We kamenya nĩ agwĩte nawe vi we nĩwe wathakire tabara we. Kaigua mũhiki agĩkwĩitũrũrĩra gĩthemba kĩu kamenya ai nĩ wahutĩtie mũkiho rĩa we varũthaka mũno mũno nĩ rwakenia mũheshimiwa mtarajiwa MC mtarajiwa wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo wa Magana mwĩtaga Lucy Nyawĩra wa Njohi na mĩtambo-inĩ mũno mũno aingĩ mamũwĩta Lucy wa Twana aka Shosho Wendo no agĩkinya kũrĩa mbunge ya Nyĩrĩ arĩgĩtagwo mweshimiwa Lucy Nyawĩra wa Njohi. Very nice. Atwĩre mĩtambo-inĩ mũno. Nafu wa Njoro nĩ ndakuona mũthuri. Nafu wa Njoro ndenda ũke haha na ũnjĩtĩre athuri othe arĩa njũĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyaikuru na Kenya yothe handũ ya Rũma. Tondũ kũratuĩka athuri mũcene tũrĩ naguo mũcene tũgĩte thutha ũyũ ona nĩ ũrarigithia eki a ũthuthuria tondũ athuri by the way arĩa matongoretie nĩ athuri a ikamba-inĩ. Athuri a ikamba-inĩ nĩo namba ĩmwe harĩ gũceneneka mũcene ũrĩa menaguo it is beyond nĩ mũcene ũtarĩ woneka nginya nĩ athuthuria o enyewe na arĩa mabuatĩte hau namba 2 nĩ kazini ciao kuma Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ tũraceneneka ũru piũ twĩna mũcene extraordinaire mũcene ũtangĩtarĩrĩka magagĩthiĩ maumanĩte thutha ũguo hena arĩa angĩ makĩrĩ thutha. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ by the way nĩkĩ arũme mena mũcene ni nini shida na mũcene na wanaume by the way nĩ rekei ndĩmũhe kanya ga karume arume ndenda mũyarie na atumia no mũcangĩre mũnjĩre atĩrĩrĩ hakinyaga ha kana we wiguaga atĩa hĩndĩ ĩyo kuona mũndũrũme na mũcene. Atumia by the way no mũndeithie kũnjĩra tondũ no ko hihi nĩ niĩ ndĩra overreact no ko nĩ niĩ ndĩra overreact toko inyu mutiko tokorwo we muthuri waku nĩ mũrĩa mũcene nake mũciĩ he mũtarani ndĩronire gũkũ muthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Ndegwa Bull ndĩrona auga atĩ ũngĩkaigua mũndũrũme akiuga atĩ ũngĩkenda mũciĩ waku ũrũgame wega uka make sure nĩ mũrarĩa mũcene mwĩna mũkaguo karĩa mũcene wega mwĩna mũtumia waku atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mwega. That's according to mũtarani ũcio atĩ ũngĩkona kĩhiko gĩaku mũtirarĩa mũcene atĩ wikare ũguo wone kĩhiko gĩaku mũtirarĩa mũcene na mũtumia waku hena thĩna nwanyita atĩ hena thĩna so ndĩraikara ũguo ndĩrarigwo nĩ atĩa rĩu rĩ arũme nĩ mena mũcene na ũhoro ũcio nĩ we wĩta mũtumia ũngĩkora mũthuri waku nĩ akweaga mũcene kana arũme ũrona tarĩ kũigĩrĩrwo andũ aya maraigĩrĩrwo no ũkorwo by the way mũrona ai oko athuri arĩ kũigĩrĩrwo maraigĩrĩrwo reke hingũre thimũ yakwa 0722 200 720 no nyende kũigua hello Inoro ĩyo thimũ yakwa endakia ĩyo nĩ ndamĩakia 0722 200 720 Gĩthenya wa kuma Hiruti John Gethanya wa Hiruti ndamuona nĩnguonete Admiro King'ori aranjĩra mũgeithĩria aruti wĩra othe mũkawa wa Mojo Hotel kũrĩa gwa Kanyua Magumu mũgeithĩria Sakeja family kuma kũrĩa kwa Haraka na wakiri Theuri Kinyanju wa kuma Nyandarua. Thengio mũno atumia mũngĩkora mũthuri waku na mũcene wĩkaga atĩ hello gathe kũrathiĩ atĩa nafu ũtirĩ na ũru gathe ni reke ngwĩre nafu ona wande hatirĩ ũndũ ũngĩ
Utetwo githaka kiriku. Udete muno muno guthuri. Ni wiraga andu a niwe wanderire no kinyonia itindo ciothe cia andu aria matariega kuria na ikuru. Ndui no meraga ni gutete. Nĩ twĩcemania tũrũe tondũ rĩu haro itũ nawe anga ndĩngĩgĩteithĩka ĩ. Owe mwene no ũramera nĩ ngũtete. No hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Mangĩkũria kĩũria ngũtete gĩthaka kĩrĩkũ ũngĩmera ngũtete kĩrĩkũ. Cira ũcio nĩ ndawĩitĩrĩria maĩ ndirenda ũthiĩ na mbere rĩngĩ. Withindrũ. Ĩĩ nĩ ndawithindrũ. Ciugo icio nĩ ndacitua othe ng'a. Rĩu reke ngĩkwĩre. Tahe horo. Harĩa wokĩra rĩ. Wokĩra harĩa hagĩrĩire. Arũme. Mekoro macoke kuga mbutaka. Nĩ mũcene ũrĩa menaguo. Mũcene ũrĩa menaguo. Atĩ nabu nĩ aragĩire kairĩtu. Anga nĩ arakaigĩire kĩna. Anga areka. Igĩcoka gũkinyĩra mũtumia wa mbũri rĩ. Nĩ arũme maririe. Rĩu rĩ. Ona gũtuĩka atumia marĩ ona cio rĩ. Atumia maragia mahetwo nĩ arũme. Arũme nĩo marahe atumia ao mũcene. Arũme ona ti atumia ao. Nya taũni. Ngai cirahũranĩrwo right, left and center. Ũngĩkaigua mũtumia ekũhe ũhoro taũni rĩ. Aherwo nĩ mũndũ rũme. Nĩ mũndũ ũmwĩrire. Nĩ mũndũ ũmwĩrire ti mũndũ. Nĩ mũndũ rũme. Mũndũ rũme mũtumia no mũndũ ũcio nĩ mũndũ rũme nĩ mũndũ rũme. Atumia nĩo metagwo andũ. Rĩu tũgwĩka atĩa nabu? Ũrecia nĩ kĩhi kĩngĩkwo? Rĩu arũme nĩo moragirwo othe. No moragirwo othe. Iyo nĩyo anjĩre okay. Gũciarwo angĩ matarĩ na mũcene. Matarĩ na mũcene. Ngai. Tondũ rĩu rĩ. Nĩo nĩ mandigithĩtie. Atĩ ndũrakĩigua kwanja ithuĩ tũraingĩrĩra namba igĩrĩ wega mũno. Aikamba nĩo matongoretie. Rĩu nĩkanje kwĩre. Ithuĩ tũtirĩ namba igĩrĩ. Nĩ namba ĩmwe. Ithuĩ nĩ research ĩtanekwo wega. Nĩ research nĩ gwĩcĩrwo. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ namba ĩmwe. Nabu wiguaga atĩ ũngĩcemania na athuri erĩ mena mũcene hiũ no ũyũ angake. Tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkĩgĩa wiguaga atĩa? Kũria kĩũria. Ũngĩcemania na athuri erĩ marĩtie ndeto ciaku rĩ. Wiguaga atĩa? Niĩ ona by the way. No cokia kĩũria. Ũngĩcemania na athuri erĩ marĩtie ndeto ciaku iria hatarĩ rĩ. Nĩ kĩũndũ very disgusting. Nĩ kĩũru. We ũngĩigua atĩa? Nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩega by the way. Na ndũngĩkĩenda. Ona ũndũ ũngĩnenda. Nĩguo. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ. Tondũ no aitũ rĩ. Tũtikũmahũra. Tũtikũmate. No kũmarĩria tũkũmarĩria tũmere matige mũcene. Mũndũ ndetwo atarugĩire rĩ. Cio. Ndakũigua nabu. Tondũ no rĩgire to aitũ. No aitũ. Matihũragwo magicanio na nja. Gĩkũyũ-inĩ nabu mũthuri angĩagĩire mũcene ekagwo atĩa tondũ nĩngĩ mũthuri mũgĩkũyũ karĩng'a. Gĩkũyũ-inĩ mũthuri angĩagĩire mũcene rĩ. Athuri atene. Na nĩ ũrora rĩu atĩ. Athuri atene rĩ. Matiarĩ mĩcene. Rĩu nĩo mena mĩcene. Koguo ona gũtiabangĩtwo ũrĩa andũ acio magĩrĩire gwĩkwo. Gũtiabangĩtwo ũndũ ũrĩa andũ acio magĩrĩire gwĩkwo tondũ gũtiarĩ. No rĩu ingiuga atĩrĩrĩ. Ũrĩa wonekana mũcene rĩ. Kana arĩa monekana mũcene rĩ. Matigaragario na mwatũ. Magathiĩ magathirĩra hau mbere.
Ta geithia thuri ere arataku to ni njui ni ukimoi akuria kundu gugwitwo Njoro. Ya kigeithia ngure. Thimioni. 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 Na boro wa taxi. Na muthuri wetagwo Meja. Na muthuri wetagwo Katua Njuguna. Na Kagai wa Njenga. Na Thuo wa Tarĩ. Na Kĩrega. Kamau wa Kamaru. Na Gaciĩ. Etagwo Kĩmita. Kĩmita. Na mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ. Ona ngoro makĩrĩ toro. Nĩ makerwo nĩ mageithirio. Ona atumia rĩ. Tũĩ no aitũ. No aitũ nĩ ma. Mutumia etagwo nyina wa Nyambura rĩ. Na nyina wa Kamĩtĩ na nyina wa Njenga rĩ. Na nyina wa Karanja rĩ. Matigĩikare mĩtambo-inĩ no ngoro makĩrĩ toro rĩ. Matigakĩrwo na marageithio nĩ Nabu wa Njoro. Good. Thank you mũno muthuri ti Nabu wa Njoro. Thank you mũno muthuri. Ndakena. Thank you. Good. Muthuri ũcio etagwo Nabu wa Njoro. Muthuri ũcio tũmenyanie ndĩ kamwana kanini mũno. Ndĩ kijana nini mũno. Ndaingĩra wĩra-inĩ ũyũ wa ũmemereki. Muthuri ũyũ na the late kada etagwo yainaga etagwo Mũraya wa Tutu na nĩwandirikania Kahaki. Muthuri ũcio na muthuri ũgwĩtwo Kahaki. Mũraya wa Tutu the late ũrĩa wainĩte rwĩmbo rwĩ haha ũguo kũgũthakĩra. Muthuri ũcio nĩo na Simon Ngure. Na Simon Ngure reporter witũ wa kũrĩa Nyaikuru. Muthuri ũcio nĩo manyingĩririe na makĩnyonia makinya ma wĩra ũyũ ndutaga kũrĩa Nyaikuru. Athuri ega mũno. Kĩohi wakĩigua ta tũramenyana. Very nice. Nĩkĩ kĩratũma athuri magĩe na mũcene? Nĩkĩ kĩratũma athuri magĩe na mũcene? Mũcene waumire kũ kũrĩ athuri? 0722200720. Moto sana, shauri sana ya watutu. Noero kweyura kakira nore kagereria na kuna monyebi nije motumia aleke kwada melike kanira nyage ya mwana
ndeire gwakwa Kimani na Ndung'u gakire manjĩraga wega mateire mũrengo Nairobi ngũkũria kaĩ wonire kĩ Ndiagũcanũkĩte gakire ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩyũko ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩyũko Oh yes, very nice, very nice, very nice, very nice. Atiri ati udoge. Rau rwimbo nĩ rwa mũndũ gwĩtwo rau nĩ rwa rĩrĩ ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũtigaire Mũraya wa Tutu. Yes, Mũraya wa Tutu arĩ mũrata wakwa mũno tu na mũthuri ũcio kũhũrĩte thimũ wetagwo Nabu wa Njoro na arĩ mũthuri twacemanagia handũ hetagwo Tugi kũrĩa Naikuru. Arĩa maikaraga Naikuru nĩ moe handũ hetagwo Tugi. Tulikuwa tunapatana hapo na mambo ilikuwa mzuri kabisa. Leo dada kuheana mbia ciha kuria gwa cheza ni turi kanire nawe ndakwira ndina ciringi 1000 ndenda kuheana 1000 ni tuheanite 2000 sofa ndenda tuko tukiheana 2000 ngima kuria gwa star 779 hash star 779 hash tukiragia ciaru megukome na mucene ririkana gukorwo kioya thimu yaku na ni undu muraithi muno kuingira kuria gwa cheza tondu roya thimu yaku kahinya star 779 hash star 779 hash ukahinya kau gakuhura oguo wahinya gakuhura ako ni rita riaku ria mbere kuingira kuo igagutwara haria ha stations ugacagura number 2 ni Inoro na Inoro wona warikia gucagura ndukorio ringi horo wigie station riu ritwaraga dashboard ni ya cheza wathi hau ugakora cheza box ugakora cheza aviator ugakora cheza sports dedo cagure cheza box kogwo gwikira 1 ucokio send wona warikia gusendega kuhingurira tu box twaku wega tu box ni tunahena box 1 box 2 box 3 box 4
na urabatara kuoya ka box kamwe. Kindu urabatara kumenya hane ati box igiri hari box ici 4 ciina mbia. Koguo wacagura imwe ria wacagura ni ukwirwo enter your M-Pesa pin to open box 1 and win. Ne kurehere haria ugwikira M-Pesa pin. Wona wekira M-Pesa pin yaku riu we ni ugukorwo kiamukira SMS yaku immediately kuma gwa cheza. Ni njui ni weka uguo. Ndenda tukorwo tukinengerana mbeca ici kiuga ni kwihanda tha inyanya *779 hash *779 hash oro riu kuria gwa cheza thiu hinye *779 hash. Wona wekira wacagura kindu gigwitwo box yaku haria hacheza box wikire pin yaku nigetha ukorwo ithabu-ini ria mundu uria gukorwo gikiheana na umenye kuria by the way urehotanira tari mundu ugwitwo Anthony Maina wa Rikas ndagika cigana ona ni ahotanira 17,400 maite 17,480. Mundu ugwitwo Peter Muigai ni ahotanira 2,260. Andå meho ingä marahotanira. Rose Igandu Nyaga ni ekwihotanire ciringi 2,498. Koguo we niwe ndirenda ukorwo ukiingira hau *779 hash *779 hash igira ku oro riu. Ndenda ikiuga ni kwihanda tha inyanya ngorwo ngenengerana ciringi ici 1,000 haria ha *779 hash. We arume ni maragia na mucene. Arume mena mucene niguo kuratuika. Arume mucene uria mena guo nduri wonekana. Hello Inoro. Hello. Kwarwo atia we mwega? Ni mere kuma Kanyanjara. Karibu sana mere wa Kanyanjara na ni urite muno we. Sasa ndio urite ngode muikia tu SMS ba. Karibu sana mwana witu uri okuo. Ndiri okuo riu ri. Niki kiraria kiria kingire. Waruta ndereti iyo Ngai ndona uma Ngai-ini biũ. Nona ũrĩa mũndũ akoragwo Ngai-ini. Reke ngwĩre. Kaĩ ũhinyĩrĩirio nĩ mũndũrũme wĩna mũcene? Rĩu-rĩ. Nĩ haroete ĩrĩgakorwo ĩrĩ o handũ haha ũguo ngĩti-inĩ kwa mũthuri ũngĩ. Na reke ngwĩre. Agwĩka ũguo-ĩ. Aramenyerete gũthiaga kuo. Uguo makarĩa uguo ke uguo. Rĩu mũthuri ũcio akiuma wĩra-rĩ. Agĩcemania nake rĩu akĩenda kũingĩra gwake. Amenya rĩu makĩarangia ũrĩa amwĩrire. Na reke ngwĩre. Aya atumia na niĩ ngwaria ũrĩa ndaiguire tondũ gĩcira gwahanire tondũ ngĩcirwo. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Reke ngwĩre. Aya atumia na matwanyitĩirwo ũrenda gũthondeka waku nĩ igana kwa igana. Ambire akĩgĩrwo akĩgũthwo mũno. Rĩu athuri mena mwahe mũno na gũtirĩ kwanja na ndeto iria kwanja nyingĩ maingĩhĩtie-rĩ nĩ cia kũrorania atumia ene na gũcambĩrĩria. Rĩu ũcio ahana atĩa na nĩguo amenye ũndũ manene mahana mĩratina. Eke tũtige ndeto icio. Mĩhahe mĩũru mũno. Mĩũru biũ. Atumia ni marathuka. Ndirauga ni arume ona ti atumia ni arume marathuka na mihae. Acio oi no mekwendwo tunua tũu-rĩ. Watĩrwo maburi. Haiya. Nĩ ũru biũ ũirama nĩ ũru biũ na ndikũmacambĩrĩria nĩ ũrĩa kũrĩ. Mena mũhahe mũru. Niĩ ndiramenya kana nĩ kwaga magĩte wĩra wa kũruta. Tondũ na gũthaya namba nene nĩ yathaire mũno gũtirĩ ũndũ ĩithĩrĩtie tiga o ũndũ wa kũnga ndeto itarĩ njĩra nĩguo na itarĩ na maguni. Thank you mũno Mary na ũgĩtige kũrakara mwana witũ. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Ucio nĩ Mary wa Kanyanjara. Na Mary nĩ araiguĩka ũhoro ũcio nĩ ũmũtwarithĩtie tondũ wewe tagwo Mary wa Kanyanjara
na turathie wega vio turathie chonjo arume mena mucene utari mwega. Hello Choi. Yes. Kwana atia bwana murata wako? Ni kwega vio githenya witu umuthi anga ndauga ni ngutonya onani. Tonya itondu arume ri kwina mbu. Arume kwina mbu ta makatondu riri. Kwiragwo atiriri. Muici na kihi. Akena agieka ati. Na ungigeka ngero na mundu wanja ugakena wakua. Ugacoka ukerwo ciathanaga ikigwa no ciatua kumbuka itire ki. Itire rumwe itikoragwo ci rumwe. Itire rumwe ni ndutura icio ungiko ndutura cio bathi uguo. Bathi wacimakia cio mbuka ino ethiaga u na igathio uri. Arume mahana uguo Agikuyu. Na riu maundu maria mena arume Agikuyu ri. Matibatie gukorwo mahana uguo ono jambe riu ukuga mwakoragwo nayo mbere iyo yari ama. Na ari uria kuri ati arume nio magite mucene. Riu ona tha ici mabatie magurirwo riri. Magurirwo irinda na nyamu ici cietagwo sking tight. Mekire nigetha riu makigie micene wega tondu kaundu gagikika uguo Choi. Gagikakinyira mutumia. Karakorwo kagerete he mundurume. No guo auga ati kiria arume ikamba nio membere ri. Cia arume ikamba. Aya itu nio membere. Ikamba ni ria keri. Ona mutumia itago wa ubwe handu hetagwo mugumo-ini ni ekira mukonde. Ia na mahinda mega Choi witu. Thank you muno githenya. Amwe muno tamaka. Asante sana. Ni mukuigua ndeto. Yani riu ni murauga apana inyuona ni inyue na mbemwe arume a Kenya. Niki kiratuma mutiranjira niki kiratuma. Hello we mwega? Ndi mwega. Karibu sana. Ona ni ndi mwega njitagwo Choi. We tugwite u? Etagwo Githanji uyu. Githanji. Githanji niki kirari arume mwana witu? Ni ndirakoretwo ndiciritie ndi nyiki horo ucio rauga na horo ucio ni uranganjite muno ngona kai niki twakirwo ni atumia a marinda twina mucene piu piu tondu ukamenya horo uracoka gukorwo uthiite kuraya muno ahota kuona muthuri ati ni mwari horo nake uria urathie kwiitura kuringana na uria uhana tondu turathie tukagea na depression wathi horo ucio ugicoka kukira ukauga ati murari na ngania arakwiraga wina depression niki kirakuria mundu uyu riu ugacio ugakora atiriri niki giki kiuru na ithuĩ niki kiratuhingica horo ucio ngona wi muri muno riu ri ngona nduma biu twina kanua gatari gakirite waya ndukangĩbatara gwĩkĩrwo waya kanyitanyitio undu okorwo kuri andu ni nditigirite riu ni arume uria mundu andu maraga mahakiri ati ukona ni wadiga na depression ndungira mundu ona wina mathina ona ndungiciana mundu rume mwenzako ndungiciana ati ukira ati niguo guteithika ati kuringana kuhinyirika kuri urona ukinyirika kana maundu mari ureka muthie kwaria nake uracoka gucigua na mwana ng'ania ga kira kuria mundu ni wakorera rito icio kona nitokirwo ni atumia horo ucio ni muru na ndirakoretwo ndiwiciria ngiatura ni njaturaga mbugu ndiratura mbugu na riu ndona horo ucio wa utwara ni ndaigua wari horo ucio no kwarahuka ndarahuka ndageri ni tajaribu juu chini na mbeo ndire ndimenyitite na inoro kwaja tani ni njakete muno ni mteja wangu ni ndietikagira gukoma ni undu wa inoro thank you muno na riu ngiuria ri uriawa urona tari ate tubatie gwika ni ate no we hari uria ruwi rwagicokagia mukaro rucokagia ate ruru hari no uria ruwi rwacokagia mukoro ithuĩ Gĩkũyũ-inĩ tũrĩ andũ tũtuĩkĩte ndati angĩkorwo nĩ ũracuka mũthuri ũrĩa ũngĩ mwĩna mũthuri ũngĩ we wĩ mũthuri wa gĩthemba kĩrĩkũ rĩu kinya ngoro citũ nĩ kũbatara gũcirĩithia na njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire tondũ kinya ngoro citũ tũtirahota gũcirĩithia nĩguo no ũhotire kũrĩithia ngoro yaku ũkamenya ona umbũri ũrathiĩ kumbũra wĩ mũhonoku no wacoka maũndũ marĩa wĩ namo rĩ matiratwarana naguo arauga
ngoro yaku ndurahota kumirĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo thank you mũno nĩguo nĩ tũkũbanya raha ta kiugo kĩragwo nĩ tũkũbatara ona ithuĩ twĩkanyĩre twĩkanyĩre thank you mũno ndakena mũno coy ndaigua thayũ mũno mũingĩ mũno nĩ kwaria ũhoro ũcio ta rĩu nĩ ndaitura ngoro yakwa ta rĩu nĩ ndaigua wega nĩguo rĩu ndakĩona gĩcunjĩ good thank you mũno waria wega biũ na Ngai nĩ egũtũteithia and may God bless you too sir thank you mũthuri ũcio ariama nĩ tũrathiĩ ũguo arũme rĩu nĩ twĩhĩrĩirie arũme rĩu nĩ twĩhĩrĩirie piũ sasa tuko pabaya bwana it is now getting messy hello kwerwo atĩa wĩ mwega gũtena rũĩ ũcio nĩ Michael kuma kũndũ gĩtagwo Kĩrĩnyaga. Michael ndenda ũhorie redio yaku nĩgetha tũkĩiguane. Mĩhorie piũ, nĩwamĩhoria? Michael? Hello, Michael? Hello, maringĩra rĩrĩ. Araja tafadha medio, arũme kwĩna mbu. Maito miuze. Ngĩkanda medio maringĩra kau. Nĩkĩ mena mũcene? Nĩ ũru arũme. Megwĩkwo atĩa? Ũrenda tũmeke atĩa Michael? Ko nĩ wororio andũ aya tũngĩmeka atĩa? Maringĩra rĩkĩ kau kande medio nĩgetha manyite arũme. Arũme twĩna mbu kau kande medio. Aya, sawa. Aya. Okay. Aya, niĩ njetereire kũigua kuma kũrĩ inyuĩ andũ a Ngai. Nĩkĩ kĩragia arũme? Nini shida na wanaume mũragĩa mũcene mũtwarwo kũ? Hapana. Kwa tuaga nesia kuia inde ciothe twaria no gwetia mbeca ndarĩ wathe no ethe ciake angĩenda ndarĩ wathe no ethe ciake angĩenda thiĩ biũ ongiĩte okũigana mũiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie mbeca ciakwa thiginaga ngĩcietha mũndũ atuĩke no etirie na bunjo ciake nĩ ciake no ciakwa nĩ citũ nĩndigĩtoka kwĩ mwana na rĩana ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano wa ngoma ongiĩte okũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie kũinũka gwake nĩ mũgwanje mũrĩu akanjĩra atĩ mwaimana
maisha ndarora wega hatirĩ maica waifu matirio hihi nĩ kũingĩ muona waifu matirio hihi nĩ kũingĩ muona mũgera ongiyĩte okũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie ndũngĩtũũra ũnjoketie na thutha ona maitũ akũheaga ritho ona ngeithi maitũ ndangĩkũgeithia tondũ nĩoĩ ũrĩa ũnjĩkanagia wĩrĩgĩte kũnuma mbere yake wĩrĩgĩte kũnuma mbere yake akamaka ongiyĩte okũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie kwaĩka kwaĩka Studio 56 mũrĩithi wa kwero ĩnyamatũma Yes, mwanake wetagwo Mike Mugera rwimbo rwetagwo kiundu ati ndahikitie gabiribiri ka mundu ndika ni wigua kabiribiri ka mundu very nice asante sana guku tikoge ni kwa inoa mucio watu gino watana turathie wega muno tunaendelea vizuri ndio yake na muno ni undu wa kuona ndomereri cianyu kuria gwa tutu hena mundu wa njera cohi wanaume wamekuwa watu wa mucene ni kukaa ido shame on them cetagwo furo warauga uguo he ungi wandika i haha na ino guthoma uria andikite no ningi ni ngukimiedit kumwe ati cohi anake a thiku ici ri maratuika athuri matarutite mburi cia kiama nigetha maheo kirira kia muikarire koguo no ihitu ina mucene mundu onine wake ucio ni wora akiuga uguo no ihitu ciena ki ciena mucene aya anoe wangari thank you very much niki kiratuma arume magie na mucene inatoka wapi by the way hello Inoro hello we mwega niona ni Inoro nie njitagwo cohi witagwo atia okay aterere ne topic njega muno arehe niĩ nĩ Margaret wa Mbũi kuma Nyahururu. Aha, Margaret karibu sana. Athuri nĩ magĩire kanua kaingĩ mũno. Nĩ mekwenda mekanyĩre. Athuri metirwo athuri nĩ gũthura ũhoro. No rĩu matihotaga gũthura ũhoro. Nĩ ũndũ wa mũcene. Na no kĩo maremirwo na gũtara ciana. Tondũ wĩra wao rĩu nĩ mũcene. Marĩ matarage ciana cianake. Mĩthiĩre mĩega. Na nĩ maremirwo nĩ gũtara ciana. Rĩu marũmbũyanagia na njukũ. Na nĩkĩo ũrona ona Kenya itũ ĩgĩthũkana. Tondũ ona arĩa maratũtongoria matirathurania ũhoro. Na nĩ magĩirwo magaikara thĩ magathurania ũhoro kĩrĩa gĩkuma kanua kao gĩkoima gĩa gũteithia andũ. No kĩrĩa kĩroima tũnua twao rĩu nĩ irumi, njukũ
ene kurwa o ene ciana imeroreire iharo kona ni athuri maratugutania ukarigwo riu utari uria wa athuri aria mathuraga ndeto ri kana aria mahingagira ndeto ni undu wa ciana iria irakura ri ni ariku niguo ni ingimera atiriri mecirie keri mathuranie maundu na magaikara thĩ makaria ndeto iria cierekereire no ti cia njuku kana cia irumi niguo nĩ tuonaga haitũ mũno rĩngĩ na rĩngĩ ona rĩrĩa gũgũthio mbunge ũkona nĩ kũrũa mararũa mathiĩ mĩcemanio ũkona nĩ kũrũa mararũa athuri nĩ magire mĩtugo nĩ mekanyĩre thengiũ mũno Margaret na matume kanua na cindano kanua kao koimage ndeto iria irahuta andũ no ti cia kũharagania na matige kũrumana thengiũ mũno Margaret nĩ twakena nĩkĩona rĩrĩ ikuũ nyingĩ ironeka tondũ ona no maroragana matirona gĩkuũ tarĩ ũndũ wa raithi no mamenye aciari nĩ tũraturwo mũno ngoro nĩ tũraturwo tondũ ona mwana akũra ona imia mbue no mwana wa mũtumia nĩguo nĩma nĩ matige gũtũturia ngoro nĩ mathuranĩre ndeto na magacira ciugo njega ciugo iramenyeka cia gũkũria bũrũri nĩ matũtukanirie mũno nĩ mathiĩ kĩrĩma-inĩ hau kĩrĩma-inĩ marongoragĩria rĩ nĩ hatheru harĩ hatheru hathiagwo nĩ athuri atheru na tũrĩ a kĩrĩma-inĩ na kĩrĩma-inĩ nĩ mecirie wega biũ thengiũ mũno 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 na tũhoe Ngai witũ mũno aokoe bũrũri ũyũ witũ thengiũ mũno Margaret asante ũcio nĩ Margaret Wanjirũ na arauga arume nĩma ona nĩkĩo mataiguagwo nĩ Ngai tondũ matithuranagĩra ndeto iria mararia no piri ndeto aroro nawe ũkona anga by the way ndeto ici anga nĩguo Margaret arauga aya nĩngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩngwenda tũkorwo tũkĩneana ciringi ngiri ĩmwe reke twambe twĩtanĩre mbeca ici ciringi ngiri ng'ima reke twambe twĩtanĩre mbeca ci haha yes nderwo njĩte Ernest Kamotho wa Kathigi tuonekania kunyita thimu wakwa nĩ ngũthengerera harĩ we wahũirwo nĩ tha na wendo. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Ũhoro wa kũhonokania umaga guoko-inĩ gwaku, tha ciaku nĩcio itũmaga arĩa wendete matũũre muoyo. Ndagũthaitha we Ngai wa maithe maitũ, tũhonokie harĩ mũrimũ ũyũ wa kũninana, Ngai tweherie tu ithabu-inĩ rĩa arĩa megũkua. Ernest Kamotho Kathigi waga kuoya tunengere ucio ũngĩ aya Ernest ndanoya tunengere mũndũ ũngĩ Peter Mukavi nĩwe ndenda tunengere Peter Mukavi Peter Mukavi nĩwe ndenda tũcaranie nake na waga kuoya thimũ ngacaria mũndũ ũcio ũngĩ waga kuoya thimũ no mũndũ ũcio ũngĩ ndĩranengera mbeca *779 hash tuthiĩte wega mũno Peter Mukavi tuone kana nĩ tũkũmũnyita Mukavi Peter Mukavi Peter kwerwo atĩa mũthuri kaĩ ndagũkĩria good njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi na gũkũ nĩ kwa Inoro
ndiretha muthuri witagwo Peter Mukafi. Good. Ni ukuingirita kwa cheza. Good. Riu tukiaria Vita Mukafi ri. Ndakunengera ngiringi ma thimu-ini iyo yaku. Uma gwa cheza. Retha ugithie na mbere na gwika atia. Na gwikirira guthaka. Ni we mwena uri kuvita. Uitu na gita. Kuria Gitambuci. Good. Ndiakigua ni kundu kuria Nyandarua. Riu egithie na mbere na gwakiriria view kuria gwa cheza. Na mbia ni nyingi nikio nderwo ngwitire icio na pole ni gugigukiria. Ni. Thank you muno rathimoi. Asante sana. Thank you. Etagwo Vita Mukafi. No twanengera icio 10 no ngiri iyo imwe nigetha agithie na mbere na gwakiriria kuria gwake wa cheza. Good. Thainyanya ni amba gukinya no nderetie no ndikinyite muico to ndirenda tuthie nayo na ithaa riria ringi. Hena mundu uranjira ticohi ni hari ngurani ya arume na athuri. Uhoro ucio wothe ni wa arume. Ni hari ngurani ya arume na athuri na angetikirania. Arume ni males, athuri ni men. Sawa. Haya, ningwenda kuigua ndomereri yaku. No ithaa riri ringi tafadhali make sure ni waingira kuria gwa *779 hash *779 kuria gwa cheza ni ngwenda muno witikire tukorwo tugitwarithania nawe *779 hash kuria gwa cheza ni njitagwo General Shohi wa the Fethi kuria gwa cheza twarikania nawe ni *779 hash ugetikira ukanjariria hau ukanjira urenda gukorwo ukihotana na njira ihana atia nigetha maundu mothe magikorwo me sawa na makorwo me chonjo kabisa. Sawa *779 hash ingira hau ukanjira atuthikiriria mwena uriku na ugakihotanira na wona wathi wacagura cheza box gacagura ka box gaku hau na ugakorwo ugitigirira ni wehotanira. Andu no marathie na mbere na kwihotanira. Njugire ndirenda ndamba ithaa ici ngorwo neanite ciringi 6,000 no neanite 4,000 twanengera Peter Mukafi, twanengera John Kanyi, Peter Njoroge now yes gocia tunegerete acio atatu koguo ndina ingi 3 ndigaru iria ngukorwo ngikunengereria aikorwo ni ugwitikira tutwarithanie twi nawe *779 hash kuni kwa inoro mucio tuginotana ina ni jitagwo General Shohi wa the Fethi. Ndikira SMS yaku njire watuthikiriria wiha nigetha ona ni ngitigirire ndagigutambura na maundu magikorwo meki maundu mega. Ndukariganirwo muthe ni ria tukoragwo na mutungatiri ugwitwo Reverend David Mwangi. Koguo ntuguikorwo twi nake mathama makuma thaa 9 koguo ikara oro hau ka hapo tu. Yes, ndenda wikare oro handu hariko ndenda wikare oro hau nigetha tutwarithanie wega twichonjo hatari ati na maundu maingi *779 hash kuria gwa cheza ugathie kou ukeyoera ka box gaku kauma wi na indo ciaku muturire ukagia cama. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake.
ndũkariganĩrwo ona kwendithaniria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Kwamũkĩra rwĩmbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa Mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*280#. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa Mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*280#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
meciria mamundu marigangwe kurora naku maririkanie Ngai aurĩte ndagatũtiga noniarĩũkaga Ngai ũcio ũngathanagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ ũngĩgakinya wone Ngai wariganĩire Aisiraeli ũgaikara mũno ngombo-inĩ babegociragia kũu nduma-inĩ gũtumanu ũtheri wake wa mũrĩko karereania Ngai ũcio ũgathanagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ nĩarĩũkaga Ngai witũ nĩarĩũkaga ndagacererwo irĩko cia Ngai augĩte nĩ nameni no arĩ kuoya na guoko gwake kũrĩ hinya ndumano yo tuku rũcinĩ no kũrĩ gĩa ngemi ciagĩgũtwara nginya harĩa ũbatiĩ gũkorwo na nĩarĩũkaga Ngai ũcio ũgathanagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ na nĩarĩũkaga Ngai ũcio ũgathanagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ na nĩarĩũkaga Ngai ũcio ũgathanagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ Oh yes, rwĩmbo wega mũno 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 hau rwĩtagwo nĩarĩũkaga rũinĩtwo nĩ Ben Ndung'u mena J Wambui. Rwĩmbo wega mũno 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 rũthaka mũno rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 8:14. Oh yes, na ithaa rĩrĩa rĩngĩ tũgũgĩkorwo twĩna Reverend ũgwĩtwo Reverend David Mwangi wa CFF kũrĩa Kahawa West tũgũgĩkorwo twĩnake. Thank you very much. We ũranyandĩkĩra SMS, we ũratwĩra nĩ watũthikĩrĩria we wĩ mĩtambo-inĩ. Thank you very much. Nĩ ithaa rĩa gatatũ rĩa tabarĩra ĩno ya
aracũria na asante sana nĩ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũkĩrĩ. Oh yes, no tũrathiĩ na mbere na ndereti itũ kĩũria kĩrĩa twĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩũria kĩhũthũ mũno tũrorania atĩrĩrĩ kĩũria kĩhũthũ mũno atĩ arũme nĩ magĩire mũcene nĩkĩ kĩratũma arũme makorwo mena mũcene kũrathiĩ atĩa gũkorwo arũme mũcene ũrĩ o arũme tene matiakoragwo na mĩcene thikũ ici mena mĩcene thikũ ici mena mĩcene hatari mũno nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nawe na maũndũ magĩkorwo me sawa 0722000720 hello Ti mwega mũno Njoroge wa Kĩhuyo nĩ Njoroge wa Mũgatũndũ Mũcio nĩ Njoroge Mũgatũndũ Savera na Ithanya kĩrĩa kĩho nĩ cio witũ nĩ rĩrĩ kũrĩ arũme na tũiyũria ndua rĩu ningĩ rĩ itigananagia ndarũa aya kuma hau rĩ othe maticiarĩtwo nĩ nyina ũmwe kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ mũndũrũme athirwo ũyũ ũmũthĩ rĩ aratuĩka o mũndũrũme akarega kũringithanio na arĩa tene rĩu Joy witũ harĩ o ũndũ ũmwe wĩ kĩriga mũndũ ũrĩa wĩna twana tũtano thukuru rĩ ona nĩ araremwo nĩ kũrĩa ona ndangĩhota kuona ihinda rĩa mũcene no ũrĩa ũtarĩ rĩ nĩwe ũkĩhana ũguo rĩu ngũkĩendaga gũkwĩra ũguo ĩ tũtirĩ othe ona gũtuĩka othe maragĩtwo arũme arũme no tũtirĩ ithuothe kũrĩ athuri na maiyũria ndua thengiũ mũno Njoroge witũ ũguo nĩguo kũrĩ Joy witũ na gũgũkorwo kũhana ũguo ona ũngĩũria wa Kamanu rĩ no egũkwĩra o ũguo noguo kũrĩ kana pastor wa Gatũndũ no egũkwĩra ũguo noguo kũrĩ rĩu hau nĩ hega ona Gĩthenya no ũyũ ũguo nĩguo kũrĩ thengiũ mũno Njoroge no kĩgĩe na ihinda rĩega nĩ wega mũno twakena thank you ndenda mũno njigue korwo mwahe anja ĩna kũrĩ erĩ mũnjĩre arũme mareka ũũ tondũ ũũ no arũme mareka ũũ nĩ tondũ ũũ no ngũcia ĩyo nĩ anja ĩngĩtĩkĩrĩka no rĩu mũtiraumũkania hello Inoro hello kwerwo atĩa ũtirĩ ũrie ũcio tagwo Martin Gatheca
Martin Gathesa, karibu sana. Ukurega kidogo bia ndetoka gaita. Aha. Ukutainoro. Akiyore ule. Arume maragia mucene niki? Ile tiarume. Oskati matakoragwo na cio. Ni atumia niguo renda kuga. Gutinda ngiga makiria moguo ĩ. No ni twanyita uria wauga. Matuga. Na matinda hakuhi na atumia nikio wonaga mena micene makagwatia migwatio yao. Aya, mendete gutinda handu hena atumia nigetha maigue mucene. Nigetha makoya ndeto ciothe magathii makahana tao. Ni. Haya. Uguo niguo kuri. Githi uguo niguo guthukite. Ni guthukite uguo. Thank you muno ntwaigua. Thank you. Asante. Haya. Yuria ni kiu. Yoria atiriri. Niki kiratuma arume magie mucene. Mucene irauma kuri arume. Micene irauma kuri arume. Micene irauma kuri arume. Hello. Yes. Hello. We mwega. Ndi mwega biu we wi mwega. Ikagirita muita ondu wajo kuma monatro we ai. Karibu sana. Eu ndegwa mundu wauga kuri arume na to yuri andua. Na kuri arume na ne urago tuga ona kuri arume na to mandoro. Ati akuri arume na? Kuri arume. Na to mandoro. Na turuma ndoro. Weni. Turuma ndoro ni tuo tutwiriu. Tu agutinda na atumia mucene ucio. Ni tuo twitagwo turuma ndoro. Ni aria me micene kana ni ariku? Acio arume amadema kinyaneru. Riu ri. Ni no umire ri. Orona ciana cia riu angigua ndaguciagire mundu agucirera ri. Ona arume kari ntire majority me ngori. Nyare matana korago mwaki oyo ta ovoile. Boy. Mwakurithi na guka gumu mwakurithi na thoguo riu mwaikara voyo. Wauvo indo tugagokerera. Ingira nuorire. Riu mutu wa nyumba mwona mitugu ona mwana nyukwe ona ndui. Riu mwarengo kithemba kiriku. Riu mutu voi bara mwana ke areragirwo ni aguka we ni ai. Riu ureragirwo nyumba iri na mucene uriku. Ucio. Wono kiwa thundu ndu kirera kia muthuri o wiki. Oyo mucene uriku. Ucio. Riu ri. Mundu wito endu nua somba wa cira ri ni oke. Ona akio kuri arume turuma ndoro. Muthenya mwega muthuri. Okay, thank you. Aya. Enda kuigua niki kiratuma ndiramenya mutirahota kunjira wega niki kiraria arume kimuceneri kari ikiria gitagwo kimuceneri kari no munjire niki kiraria arume tondu hena gathina muratuika ni nyumu na mucene niki. Hello Inoro. Wada mundu wangarua ndie na kauru muthuri ndindira uru na nie. Ni uhoro munene ucio. Riu karibu sana. Uri mundu wa kiroya kuria mukinduri. Mundu gwitwo Sohi. Etagwo wa Johi wa guku mukinduri. Wa Johi of Mukinduri ni ndamumenya. Wamumenya riu ndenda kuria atiriri. Niki kiratuma arume merwo mena mucene ni maka ni maheni ni kuigirirwo hihi arume ciothe ni the travel riu arume komeko arume na atumia amwe amwe makorwo marĩ atumia magakora riu matibagata arume tondu arume matirĩ mucene arume maikaraga thĩ makamba magacira maũndũ mao no wĩkona mũndũ wothe ũrĩa mucene rĩ ucio riu ni uria akorwo ahana mutumia. Rĩu nĩ bonjoi bakwa.
Okay. Ndaigua horo ucio thengio muno wa Njohi wa Mukindori. Ndaigua uguo manekera tinde nayo. Ndake na nikuingira umuthi. Thank you. Etagwa Njohi wa Mukindori. Muthuri mwarata witu muno. Arauga arumeri ti othe oru. Ni hari na gakundi koru na gakundi gatari koru. Ngenda gwitikania nake no ningi ngacoka ngauga atiri na gakundi gaka koru itoka arume. Ona gakundi gaka gakoru ri githi to arume kana ni gakundi ka atumia. Sini wanaume. Ajirai. Mamirere awe mũrwaru endio na gatoro nĩ ihoya ndandidio ingĩkwĩra atĩa nĩ ũrĩa maũnyitĩrĩire ndareie ondetwo nĩ aratanie njokie ngatho ona korwo nĩ kũrĩa angĩ matona gatanga gĩa kĩndũ ona korwo nĩ kũrĩa angĩ matona gatanga gĩa kĩndũ warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Kaĩ thĩno nungaga atĩa enda gũkuhĩrĩria ũru na karũgano ga gwitũ gatikumaga rũrĩmĩ iganĩirwo tũrĩa mathiĩ na thĩna ti warũruka mahanda matiganaine sizoni yakwa no ĩroka mahanda matiganaine sizoni yakwa no ĩroka warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Ũikaragia aratathi ũkamera ũrĩa twarĩ thĩna kahĩtũko kanjorota ĩno kaheana cia gwitũ irikanaga Jabezu ũrĩa wacenjeirio rĩtwa irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Tũciaranĩirwo tũrĩ aingĩ mbĩria mũrũ wa baba na teretha ta guoko tũhingie wendi wa baba ririkana ciugo ciake metha ya rĩtwa ya wendo ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Ngenaga mũno ngagoca ndona mũrate na kĩndũ ndaririkana ciugo iria ndambĩgwatagie rĩngĩ na kũrigia ti gũtĩra ndũgateng'eranie naniĩ mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai.
rutoraga muthambĩri ndathererio nyitirira oro nawe watherera wa mathani gakunyita gĩtũmi thegera igĩrĩ itiremagwo mani mwatũ ndũngĩnyitana wa maitũ ĩtwaya gũgakinyanĩra ndũngĩnyitana wa maitũ ĩtwaya gũgakinyanĩra warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo John Mbogua, rwĩmbo rũthaka mũno atĩ wa rũciũ no Ngai ũĩ ndũkanaiguithio nĩ mũndũ atĩ maũndũ mangĩ aca ũgaikara ũmenyete Ngai nowe ũramenya. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Sarah Kiambi kana Makena akoragwo kũrĩa Kanu Street na Ikuru aranjĩra kwerwo atĩ acohi. Hiyo topic ni sawa sana. Siku hizi nyinyi wanaume ndio wa mama. Siku hizi sisi tuliondokea. Musene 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 mutitigaga musene. Kane Makena harĩa handũ hegwĩtwo Kanu Street geithĩka mũno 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 kana mũndũ ũgwĩtwo Makena na ũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Liz Heliport na mũthuri ũgwĩtwo Mr. Chebe athuri acio andũ acio nĩ aratakwa mũno me kũrĩa Kanu Street wasalimike sana. Niki kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ arume mũcene ũrauma na kũrĩ Ngai. Hello Inoro. Soki kwerwo atĩa wĩ mwega? No. Ona niĩ ndĩ sawa sawa ndiĩ na kaũru na hanini. Kĩhũrĩ. Mathina no maingĩhire. Atĩ mathina makĩingĩha? Makiamba makĩingĩha mũndũ akiaga arathiĩ kwĩrutũra no mũhaka mũne mũcene nĩgetha ũndũ ũcio ũkweherere ũkauga na meciria. Mũcene ũroka tũgĩthiĩ kwĩitũrũra? Okay. Arũme acio ũraigua makiuga atĩ arũme nĩ itatu matarĩ rĩngĩ ona matuĩria-rĩ no marĩaga mũcene. Ona aya marateta haha makiugaga arũme anga mena mũcene. Nĩ ũraigua atumia aingĩ makĩaria hau? Aca gĩtwa mũcene onao marakũhe. Okay. Ona aya arũme marahũra thimũ kũnjĩra no mũcene marahe. No mũcene tondũ warĩrĩ atumia nĩ magire mũcene. Atumia nĩ magire? Makĩaga mũcene wao marĩagĩra na kũrĩa macamania na magakira. Ũguo rĩu acio marauga-rĩ ona no mũcene ũngĩmatuĩria mũno marĩ o mũcene wake o mũndũ nĩ arĩ mũcene wake na depression mũndũ ĩkĩnyita arũme mũno. Koguo no nginya ũrĩe mũcene nĩgetha depression ĩthire? Ũndũ ũcio nĩgetha ũgerie kweheria meciria-inĩ rĩngĩ na meciria maingĩ maũndũ ma gĩthemba kĩu. Okay. Kĩo gĩatũma andũ arũme meke atĩ magĩkorwo woneke tarĩ mũcene menaguo iria wega. Okay, thank you mũno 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 mũno. Thuri ũcio na pointi njega mũno mũno arauga atĩrĩrĩ atĩ athuri ti mũcene menaguo. Kĩrĩa mareka-rĩ nĩ kwĩitũrũra. Nĩ ithuĩ tũramajaji nĩ mũcene nĩ kwaria atĩ nĩ kwaria mararia. Okay. Tareke njigue. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwerwo atĩa? Wega cohi rũcinĩ. Ũcio nĩ Pastor Njau. Yes. Kuma Mũkarara wa Gatanga. Pastor Njau kuma Mũkarara wa Gatanga. Karibu sana baba witũ.
Gĩtũmi nĩ rĩrĩ. Gĩkũyũ-inĩ gitũ rĩ. He mbũri cirutagwo nĩ arũme magĩthiĩ kũgimara. Gĩtagwo mbũri cia kĩama. Na mbũri cia kĩama ikĩrutwo mũndũ ataragwo akerwo atĩrĩrĩ. Waruta mbũri ĩno nĩgetha ũgĩe ũkarĩ wa ndeto ta kĩama. Nĩgetha ũgĩe ũkarĩ wa ndeto ta kĩama. Ũgĩe ũkarĩ ta kĩama. No ti ũkarĩ wa indo. Nĩguo. Nĩ ũkarĩ wa ndeto. No niĩ ndathikĩrĩria na ndarora nyonaga harĩa hathũkagĩra rĩ. Nĩ andũ kwaga kũheo kĩrĩra. Tondũ mũndũ mũrutu mbũri ya kĩama. Waririkana ruo rũrĩa waiguire hĩndĩ ĩrĩa warutaga mbũri ĩyo. Ndũĩ nĩ ngarama ũgũthiĩ nĩgetha wĩingĩre kĩama-inĩ gĩa athuri. Ũkagĩa ũkarĩ wa ndeto. Atĩ we cohi wĩ mũthuri wa kĩama. Na niĩ ndĩ mũthuri wa kĩama. Ona ingĩũka ngũhe ndeto cia mũkagu ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku. Ũgũtuĩria na njĩra yaku. Na ndũkamwĩra nĩ Pastor Njau ũranjĩrire. Koguo tondũ ndaigua ũkĩũria gĩtũmi rĩ. Na nĩ twambe tũcoke hau tũmenye kana andũ makĩruta mbũri cia kĩama nĩ maheagwo kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tondũ ona ithuĩ tũgĩtuĩka atungatĩri rĩ. Nĩ ũrĩreherwo mathĩna nĩ andũ. Ũngĩũka ũreherwo thĩna nĩ mũndũ nawe wĩre ũrĩa maũndũ marĩa oka kwĩra mathirĩ rĩ. Nawe wathiĩ wera mũndũ ũngĩ wahong'okwo rĩ. No ũtũrie mbara nginya kanitha-inĩ. Ũguo arũme nĩ mabatiĩ kũgĩa thiri cia ngoro. Na mbũri cia kĩama irutwo. Na andũ matarwo. Tũkĩe na mũthenya mwega. Onawe taguo thengio baba witũ. Ũcio mũthuri nĩ aria. Nĩ ndaigua taria ĩ. Nĩ ndaigua taria mũthuri ũcio we. Ndiũĩ waigua atĩa we. Ndaigua taria. Hallelujah. Elijah John. Hallelujah. Itiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga ũrogua. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩ waire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa gora. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Toque
na umereru na okeje radona madena kurere mothe kiwita papa tondu niguo onire ni wega kireke kwaririe tondu niguo onire ni wega kireke kwaririe Etago Elijah John, very nice. Na rwĩmbo tukinyeria wega nĩ thaa 8 na ndagĩka 44 thaa 8 na ndagĩka 44 ngwaya othi mũcigana ona ithaa rĩrĩa rĩngĩ tũgũikorwo twĩna Reverend David Mwangi nĩgetha twarie maũndũ megiĩ ũreri koguo no wega ujire ũratũthikĩrĩria ukiwa pande gani. Oh yes, nĩgetha maũndũ makome sawa sawa. Nĩkĩ ũreciria arũme mena mũcene? Nĩkĩ kĩratũma arũme magĩe mũcene? Shida iko wapi? Ũreciria tarĩ hihi kĩna gathĩna arũme mena mũcene nĩ ũndũ wake? You can call me 0722 720. Nĩkĩ ũreciria arũme mena mũcene? Arũme mena mũcene nĩ ũndũ wake? Kwa nini wako na mushene? Wanaume mushene inatoka wapi? Jirai, niki kiratume arume magie mushene. Marauma kwa arume na mushene. Mararutana kuna mushene. Hello Inoro. Hello. Hello. Kwero atia we mwega? Ni kwa muno shohi wa idafeni. Ona niĩ ndĩ mwega mũno ĩ. Ndĩoria atĩrĩrĩ. Kũratuĩka arume mena mushene. Nĩguo ũrauma kũ mũcene ũyũ? Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Charles Gĩtahi kuma kũrĩa Gĩtambuci. Charles Gĩtahi wa kuma Gĩtambuci. Niĩ shohi wetha benzi reke ũrĩa ingĩenda kuga atĩrĩrĩ. Nĩ ũrethi tiga gwĩ tambe ũhorie redio yaku tondũ nĩ ũrethikĩrĩria. Ndenda kuga atĩrĩrĩ. Mĩhorie biũ redio yaku mĩhorie piũ nĩgetha ũtige gwĩthikĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa twatonyaga kanyũmba karĩa tũgakĩrua rĩ, nĩ tweragwo maũndũ maingĩ megiĩ ũndũrũme na tũkerwo he kiugo kĩmwe ndirikanaga na nĩ nderirwo na ngĩrwo atĩ mũndũrũme ndanĩaga mothe. Mũndũrũme ndekaga atĩ mothe na ti mai no nĩ maũndũ marĩa megiĩ ũndũrũme. Yes. Ndeto cia arũme ikiario harĩ arũme ũcio ti mũcene. Ndeto cia arũme ikiario harĩ arũme ũcio ti mũcene. Ũcio ti mũcene. No ũngĩkorwo na mũndũ mũrũme ũruĩte ũgĩkũyũ na akagera makinya mothe ma ũgĩkũyũ akiaria ndeto cia mũndũrũme harĩ aka ũcio nĩ akĩrũkanĩte na ũndũrũme. Akiaria ndeto cia mũndũrũme ũngĩ harĩ atumia harĩ aka nĩ akĩrĩkanĩte na ũndũrũme na akagĩa na kaũndũ twĩtaga na gĩthũngũ kau feminine kana kaũgĩke na koguo mũndũ ũcio ndakinyanĩirie ikĩro cia gwĩtwo mũndũrũme. Nĩguo ũcio nĩguo mũcene. Ndĩ mwecimu mũtarajiwa 2027 gũkũ Gĩtambuci nĩ ndagĩria andũ othe a gũkũ Gĩtambuci tũkanũna 2027. All the best, eh? Thank you so much. Sorry, thank you.
Uthuri mwega. Arauga ungikaigwa mundurume uraria ndeto cia mundurume ungi. Hari atumia. Kamenya ucio ti mundurume. Ikane wetikanira. Ikane waigua horo ucio. Ndikane uroka. He kaundu uraigua. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwerwo atia wewe mwega. Ndi mwega muno. Abohorie radio yaku nigetha tukiguithanie. Ucia horia thimu hando ha radio ni sawa sawa. Ndukahure thimu angikorwo ni urenda gugithikiriria. Wahura thimu reke tombe tuiguane. Sawa? Reke tombe tuiguane. Hello. Hello. Wi mwega. Mama. Ni ndi mwega muno ndie na kauru we. Michael Njoroge. Michael Njoroge, karibu sana. Riu ri. Hake bugeka Uiru. Uiru. Nizia ikarehe musene. Tolu mundu ikarita idori. Yata ndako ena maudu arakuria. Mundu ido ndako na maudu arakuria. Arakuria Koguo wana mundu aikira ira muci waku. Ari twari mutumia waku mucene. Nigetha agere gucokia na thutha. Ruhe mwata ndari nake. Waceraga nake. Amenya uria ndiari wothe. No ndamuheruka no uria oro mari arume mageciao. Akora mutumia ni oi. Wamuheaga uhoro ukamukora mutumia ni amenyire. Ide ka muci wamenya umania na kubukiria muci. Ngai muci waku githuka oro uguo. No akamucene ko kamuthemba ucio. We niwe watwaragira mutumia uhoro? Kai mundu muru ate ucio. Ndeka mucake umwe muci komera ikone godamitingia mutumia. Mutumia waku agithie? Pole sana. Mucene ucio mwone ona wa tugithera magaru akagira gucokera thutha. Ni wamuragia niki meni na nowe ndiakirire ndeto ici muthuri kai uragithire. Oka twatire nake hau. No au hau tondu amenya ndigitiga wira ri. Ayamenya mathaa mari mothe uko ndi wira ri. Uria gutondu wakwa ajuria kwenda eke. Iyo makomaga. Ndiwe guthie ginya gwaku mucii? Kai, guthi guceneneka? Pase dia hata. Ano arume. Arume. Pole. Tiega. Arume tiega ne maiguika. Aya, thengio muno. Asante baba. Thank you. Aya, sana mundu rume uraria na areiturura wega vio. Aya, njetereire muno kuigua kuma kuri we. Ngoja kusikia kutoka kwako.
nandoka enjekete mwathani ikare gundire ujigwire tha ujitururie na muthobi waku na niĩ nĩngũthera ujigwire tha ujitururie na muthobi waku na niĩ nĩngũthera ikinyerie wega waku mwathani nyone ũtugi waku igakũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Erirĩirie kuona ũtheri wa gĩthithi gĩaku Mwathani na kũhoya ndũkae kũnyingata nyume mbere yaku ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku mũtheru we Mwathani wakwa ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku ikinyerie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku igakũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Aba wĩ mũthingu ti magongona we magũkenagia ona ingĩũka na njoe ngiri cia maguta ndũngĩcienda no ĩndĩ ngoro ĩrĩa enjekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩira no ĩndĩ ngoro ĩrĩa enjekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩira ikinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku igakũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Arĩkorwo ndetĩkĩrĩka ndĩwe ũkĩndũrie harĩwe itho-inĩ waku harĩa niĩ itangĩkinyĩrĩka na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene ikinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku igakũithĩra ũthiũ waku Ngai
nyamukirie udirere githidi giaku Ngai wiuritwo ni tha. Oh yes, rwimbo rwega mũno ruthaka rũinĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Jose wa Biden. Gwĩtagwo nginyeria wega wako. Ruthaka mũno atũkinyeria rĩu thaa ici rĩ thaa kenda tigĩtie ndagĩka 6. Thaa kenda kĩhanda ũguo twĩna Reverend David Mwangi. Yes, Reverend David Mwangi. Ndienda tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa nĩkĩ kĩratũma ũreri, you know, ona turenda twari ũhoro wa the role of a parent harĩ ũreri wa mwana. Role ya mũciari ĩkoragwo arĩ rĩkũ? Itemi rĩa mũciari rĩkoragwo harĩ nĩ rĩrĩkũ harĩ parenting, harĩ ũreri wa ciana? Nĩ ndereti tũkoretwo twĩnayo, koguo ti njerũ, na ndenda tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũreri ũcio wa ciana, na tũmĩarie wega twĩna muthuri ti Reverend David Mwangi. Twarie na tumenye niki role yaku we wita muciari nĩ ĩrĩkũ harĩ ũreri ũcio wa kana kau gaku? Niki tũrathi ũguo tũkaremererwo? Nĩ haharakinya tũgakorwo nĩ twaremererwo? Tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ĩyo yothe sawa. Tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ĩyo wega nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo me chonjo kabisa. Gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa Tugi na Otana, na niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithebeth. Ngĩcokereria ngũka twĩna Reverend David Mwangi. Koguo ikara hau 22989. Ũngĩnjarĩria nĩ ngũigua ngenete, nĩ ngũigua wega. Gũkũ nĩ kwa Inooro.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Kwamũkĩra rwĩmbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩtwamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa Mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*280#. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa Mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*280#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Oh yes, hatiri ũndũ ũngĩ rĩu thaa ici nĩ thaa 9:07. Yes, gũkũ nĩ kwa Inooro na thengio mũno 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 nĩ ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ. Thank you very much. Ngũkwĩrĩte ithaa rĩrĩ rĩkĩhanda tũgũkorwo twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend David Mwangi. Tũkoretwo twĩnake gathabarĩ na twĩnake haha mĩtambo-inĩ. Mũtungatĩri, good morning. Good morning, Bwana Shohi. Mwathani agocwo. Mwathani arokumia mũno. Karibu sana. Thank you mũno. Tũtiakĩheo mũthenya ũyũ nĩ Ngai. Jehova nĩ atwarahũra mũthenya ũyũ ũngĩ. Yes. Wa tarĩki 10 mweri wa 6 koguo nĩ tũgagĩcokia ngatho na tũgakiuga nĩ thengio.
ucio nĩ horo wa ma. Karibu sana. Ũrĩ kũrĩa no ũrahunjia CFF ĩrĩa ya kũrĩa Kahũa West? Niĩ no ndĩrahunjia tondũ ucio nĩ mwĩto wa Ngai wĩragwo ndũrĩ kwĩrira. Nĩguo. Nĩ tũrahunjia tũrĩ o Kahũa West. Nĩguo. O harĩa hakuhĩ na ribaro hau ũguo nĩho kanitha wa CFF ũkoragwo. Nĩguo. Na nĩ tũthiĩte tuonete Ngai. Nĩ ndakũrire hĩndĩ we ngĩkĩrarĩ kĩrabu. Hau tũtikarĩte mũno nĩ tũranina mwaka ona tũticenjetie thura ĩyo. Nĩguo. Rĩu koguo mũthikĩria witũ angĩũka acirĩtie nĩ thura egũkora wa kanitha mũnene no nĩ hĩndĩ tũrathiĩ gũcenjia. Ndĩrakũrire nĩ hĩndĩ tũragũra kĩa kĩu. Nĩguo nĩ ma. Na Ngai nĩ agwĩtũteithia. Na nĩ wahutirie kaũndũ karĩ kega mũno. Nĩ ngakwĩra hĩndĩ tũrĩkorwo na gũcaria indo nĩgetha mũthikĩria witũ atũ-support na nĩ tũgakena mũno. Nĩguo rĩrĩa ũrĩbanga rĩ. Yes. Ona tũrĩrĩra mũthikĩrĩria haha nĩgetha ingĩgekora kũu ndĩ wika rĩ. Nĩ magagĩcokia makiuga marĩkũ. Ngai ndagetĩkĩra tondũ. Na tũtingĩtĩkĩra koguo webanga nĩ ũrĩtwĩra. Nĩ ngũkwĩra Bwana Shohi. Asante. Rĩu niĩ ndĩrenda ngũnyite ũgeni. Ũgeithie athikĩrĩria aya. Nĩguo. Arĩa makũĩ na mũndũ hihi ũragũthikĩrĩria rĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Ũmere kũrĩa ũtungataga nĩgetha warĩkia ũguo ũtũhoithie tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo ngwĩka Shohi. Karibu. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ ũhoro ũcio. Niĩ nĩ ngwenda kwĩgweta rĩngĩ njuge njĩtagwo Reverend Mwangi. Nĩguo. Na kanitha ũrĩa ndungataga wĩtagwo CFF kana Christian Foundation Fellowship. Yes. Na Bishop witũ nĩ Archbishop Harrison Ng'ang'a. Nĩguo. Nĩ ndungata ya Ngai njega. Na rĩu tũgĩkoragwo hau ndagweta haha ribaro hau ũguo uma Kahũa West ũkĩte ũguo umĩte mwena ũcio na ũkiuma Rũirũ ũguo warĩkia kũhutia bam hau ũguo nĩho tũkoragwo. Na nĩ tũrakĩgoca Ngai nĩ tondũ ũtungata ũrĩa agĩtũhete. Na tondũ ndagĩcokia ngatho nĩ mũthenya Ngai witũ arĩkia gũtũhe. Nĩguo nĩ ma. Reke tũkĩhoe nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ ma. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twĩna ngatho mũno ithe wa muoyo nĩ ũndũ Ngai tũringaringĩte nĩ tũrĩ kawaida. Ngai we nĩwe ũtũheaga mĩhũmũ o mũthenya na ũgatũgitĩra kũrĩ mogwati marĩa makoragwo kuo marĩa tũtoĩ na ũgatũhe mweke ũyũ Ngai nĩgetha tũhote gũcemania haha na mũthikĩrĩria witũ wa Inoro. Mwathani mĩtambo ĩno mĩgũrani Ngai witũ na ũkahe Shohi hinya na ũgatũma tũcemanie haha rĩngĩ Ngai nĩgetha tũhote kũnora na Ngai. Mwathani tũrenda gũcoka kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩkoragwo na ũtaarani ũrĩa mũkinyanĩru na ciugo iria tũngĩaria haha ũhoro ũkoniĩ ũreri ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria Mwathani. Ngai nĩ ndĩrakwĩhoka nĩ kũrĩ andũ ũringaringĩte harĩ mũthikĩrĩria ũringaringĩte na arĩa megũtũkorerera Ngai witũ manyite tondũ nĩ tũrona Ngai witũ he handũ tũtete makinya no tũngĩcoka kiugo-inĩ gĩaku Ngai ũndũ ũkoniĩ ũreri. Mwathani tũĩ atĩ he maũndũ mekũrũgama wega Ngai. Gĩtũteithie Mwathani nĩ tondũ andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Rĩu nĩ ũmenyo tũracaria Baba tũtaũrĩre Ngai na roho waku mũtheru. Thengio nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ũrĩ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũrĩ na nja. Mwathani ũnyite nĩmĩ citũ na meciria maitũ. Ithaa rĩrĩ Ngai tũgĩkarĩkia harĩa tũrĩkagĩria Mwathani tũkorwo twarĩtie ũndũ gũteithia mũndũ na nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ ũkũhonia mĩciĩ itũ na nĩ ũkũhonia ciana citũ. Nĩ gũthũkire mũno Ngai ĩtĩkĩra gũtũhĩgia na nĩ tũgũkena Mwathani. Nginya tũrĩkie Ngai korwo hamwe na ithuĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na tũcokia ngatho. Amen. Karibu sana. Asante. Yes, mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũrĩkĩrĩrie na tũthiĩ na mbere na topic twarĩ nayo kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Yes. Na tondũ nĩ tũgũkĩarĩtie nawe wanjĩra twarie ũhoro wa ithenya. Yes. Kana the role of parenting kana role ya mũciari. Nĩguo Bwana Shohi. Harĩ kũgimara na gũkũra na kũrũngara kwa mwana. Yes. Nĩguo. Na karibu sana hihi ũnjĩre harĩa ũkwenda twambĩrĩrie. Rĩu thengio mũno Bwana Shohi. Thengio nĩ tondũ wa mũthikĩria Ngai ũrĩa Ngai atũhete. Nĩguo. Na o toguo wagweta Shohi nĩ tũkoretwo na gĩbindi kĩega mũno gĩa kwaria ũhoro wa ũreri. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ gũkĩrikana twakĩaririe mũno nĩ hathũkĩte. Nĩ hatarathi ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ hatarathi tondũ ngĩona maũndũ magĩthũkana nĩ he handũ hahĩtanire handũ. Nĩguo nĩ ma. Na nĩ tũkoretwo kiugo tũgwetaga mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa macakaya rĩtagwo rĩa macakaya tondũ nĩ ciana ciarĩraga
ciacakayaga nĩ tondũ he handũ hahitanĩte macakaĩra tũthomaga ithano ĩkauga atĩ mweri wa mũgwanja maithe nĩ mehirie na matirĩ ho no ũru wao nĩ ũtũmaga tuone thĩna nĩguo rĩu hĩndĩ ciothe nĩ nyonaga ũngĩona hakĩrehe thĩna he handũ mahĩtia matonyire handũ na nĩ ndĩramũthikĩrĩria mwena Mrs Bishop wa kũrĩa Nyahururu KAG ndakorereirie tu mũkĩrĩkĩria tondũ rĩmwe mũndũ nĩ agĩkoragwo anogete nĩ njenda gũthikĩrĩria Inooro mũno tondũ nĩ hakoragwo na maũndũ mega mũno gũthoma gũtirĩ hĩndĩ gũthiraga Bwana Cohi na ndaiguire mwahunjia kiugo kĩu na nĩ mwatwarithirie ũhoro wa mahĩtia na ngĩigua ndakena mũno ũhoro ũcio rĩu koguo ndĩrenda kuuga atĩ he mahĩtia makoragwo handũ na tondũ tuma tũkĩhana tũkĩarĩtie maũndũ maingĩ na nĩ kũrĩ andũ makĩhũragĩra thimũ he mũthuri ũmwe tũraragia nake akanjĩra ciana ciake na nĩ mũndũ wĩna kanyamu ciana ciake nĩonaga we nĩ he handũ ahĩtirie nĩkĩo ena indo no matirũmbũyagia acio tu waganu menaguo no mena indo na maikaraga ũguo tu matiendaga gũkinyĩra indo icio kũrĩa irĩ na nĩ akũrire rĩu kona mũthuri ũcio nĩ arerira na kiugo anjĩrire atĩ niĩ nĩ ndĩrona nĩ niĩ ndahĩtirie nĩ niĩ ndahĩtirie rĩu tũtiakĩaririe ũrikĩru mũno tondũ ndarĩ barabara-inĩ rĩu koguo ngwenda kuga atĩ ũngĩkorwo handũ hatarathi wega rĩ he handũ na haha thutha mũthingi ũtarĩ mwega nĩ hathũkire he handũ mĩthingi yagire kũrũma ũrĩa yabatiĩ mĩthingi nĩ yahĩtanire na nĩguo maandĩko maugaga atĩ mĩthingi ĩngĩthũka wenye haki watafanya nini rĩu no wega gũkĩhĩte atanakĩra Bwana Cohi na nĩkĩo tũkaga haha na nĩkĩo ũhoro tũraria nĩ mwega mũno Bwana Cohi kaũmenyo karĩa Ngai atũhete tũgayane na mũthikĩria witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo na nĩ ũtaũrire wega mũno uga atĩ nĩ wega kũmenya itemi rĩa mũthuri itemi rĩa mũtumia nĩ rĩrĩkũ harĩ ũreri nĩguo na gĩkĩu gĩkũnda igua tũngĩhũthĩra kĩega mũno na nĩ gĩkũhota gũkĩmenyekana kĩhuana atĩa rĩu tũngĩrũgamĩra hau tuge atĩ itemi rĩa mũthuri nĩ rĩrĩkũ hihi harĩ ũreri na itemi rĩa mũtumia nĩ rĩrĩkũ hihi na tũngĩcoka Bible-inĩ maũndũ mothe ngwĩraga Bwana Cohi Bible nĩyo manyuo ya mũtũrĩre nĩguo na ko mũndũ wothe no acarie ũtaari kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ ndangĩũra ona hanini nĩguo na hau nĩho tũragĩra nĩho tũteagĩra ikinya tondũ nĩ twaregire ũhoro wa Ngai tũticokaga manyuo-inĩ ya mũtũrĩre tũticoka manyuo ya mũtũrĩre nĩgetha ũhote kũmenya ũgũtũra atĩa na ũgũikara atĩa na nĩ tũbatiĩ gwĩka nĩguo nĩgetha ũgakinyanĩra kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire rĩu nĩ tũgĩkoretwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ nĩ atĩ tũngĩka ciana nĩgetha igatuĩka mwana gũkena nĩguo nĩma ĩyo nĩ ĩkoretwo topic ĩrĩa tũkoretwo nayo ũrĩa tũngĩka nĩgetha mwana agatuĩka mwana gũkena gũkĩra mwana akarĩkagia na kuga atĩrĩ baba nĩ ahĩtirie mami nĩ ahĩtirie nĩguo nĩma rĩu ndahũnyita kiugo kĩu na njĩra ngũrũ rwa topic ĩrĩa tũkoretwo tondũ nĩ ndaihu na gũkũ thutha nĩguo ĩyo nĩyo tũraigĩrĩire nayo atĩrĩrĩ mwana nĩgetha gatuĩka mwana gũkena-rĩ nĩ kĩ tũngĩkorwo tũgĩka nĩ rũru ũrĩkũ tũngĩkorwo tũkĩpray tondũ thikũ ici nĩ kũroneka ciana ta ihĩtanĩte na future ndĩrakorwo ĩ njega na nĩ tũĩ mwana angĩkorwo ategũthira kwagĩrĩria he mĩaka ĩtinatinagio ũgakora mwana ũcio mĩaka yake nĩ arengwo nĩ mĩaka ya mathĩna na ũgakora kwĩna ikuũ imwe ironeka itabatiĩ gũkorwo ciĩ nginyanĩru na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga hatarĩ gĩtũmi kila kitu kinapotendeka there is spirit behind ũndũ wothe he roho ũrĩa umaga thutha na nĩ gwĩkiugo tũronagia na mũthuri ũngĩ tũkorania atĩrĩrĩ mwana ũkumĩra barabara agacina ngari ya mũndũ nĩ endete ngari mwana ũgũcina thukuru-rĩ nĩ endete gĩthomo hau tũtige kũhenania mwana ũgũcina nyũmba ũguo ũkona nyũmba nĩ yahĩa-rĩ kana agacina nduthi ya mũndũ kana ũkaragwa ngari ya mũndũ gĩcicio-rĩ nĩ akagĩa na ngari kweli areka ũguo nĩ kwenda ngari atĩ marakara make nĩ hau arenda kũmarutĩra mũndũ ũcio nĩ aruma wĩra wa moko make ona ndangĩkĩrathimwo na kĩndũ ta kĩu rĩngĩ egũkĩrathimwo nĩkĩ tondũ kĩrĩa ũthũrĩte nĩkĩo teaga kĩrĩa ũthũrĩte nĩkĩo ũragaga kĩrĩa ũthũraga nguo ĩrĩa wamena nĩ gũcina ũmĩcinaga nĩguo rĩu mũndũ wothe agĩka gĩko ta kĩu nĩ ekwenda amenye atĩ he handũ hahĩtanu
neciria nĩ mahĩtanu nĩguo tondũ kĩrĩa mũndũ endekondete guoko gwake kũu nĩ kũrenga ngĩrengete no rĩu akũhũthagĩra na gwĩkora gũtagĩrĩre tondũ wa nĩ hahĩtanu handũ bwana cohi nĩguo rĩu itemi rĩa mũciari mũthuri nĩ rĩkũ harĩ bamĩrĩ Ngai nĩ akoretwo abangĩte maũndũ macio bwana cohi topic itu tũkoragwo tũmĩthĩcĩte thĩinĩ wa thimũ nĩguo 22 mũhari wa 6 kĩndĩmaririkania thimũ 22 mũhari wa 6 mũhari wa 6 ĩyo nĩyo ĩkoragwo kĩrĩa backbone yes thank you backbone ya thikũ icio tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũreri yes 22 mũhari wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩra na ndehingo akoima oyo ona akũra menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera na ndarĩ hĩndĩ akamiuma ona akũra nĩguo practice make more perfect yes rĩu rĩ mũndũ kĩũria nĩ gĩkĩ bwana cohi no ũyũ ũramenyeria mwana tondũ haha hena aciari maita merĩ nĩ babaĩ kanĩ nyina andũ aya erĩ tondũ nĩo kĩhumo kĩa mwana ũyũ rĩ niĩ ndenda gwĩtĩkia o mũndũ nĩ arĩ na role yake nĩ harĩ itemi rĩa mũciari mũthuri nĩguo nĩ harĩ itemi rĩa mũciari mũtumia na hangĩhĩtana hau nĩ ndĩkĩtie kuona atĩ nĩho thĩna kaingĩ umagĩra tondũ nĩ ũgũkora rĩmwe na rĩmwe mũndũ nĩ aracokia thĩna kũrĩ mũciari mũtumia kana agacokia kũrĩ mũciari mũthuri kana ũgakora rĩngĩ na rĩngĩ mũciari nĩ acoka mwena ũmwe nĩguo mwana ũcio nĩ athũka rĩngĩ makenda mwana mũno tondũ kũrĩ ũndũ ũrĩa areka mwega wa kũmakenia mwana akanjĩrĩria gũtera ikinya tondũ he kĩndũ gĩtabatiĩ gũkorwo gĩkĩrekere mwana ũcio ononeke tarĩ mũgima akĩaria tondũ thikũ ici bwana cohi ciana nĩ njoge mũno mwana ũcio he kĩndũ atakinyanĩte tondũ nĩkĩo mũrĩho nĩkĩo mũretwo baba na mami ũguo hau mũndũ abatiĩ gwĩciria rũru yake nĩ ĩrĩkũ niĩ mwene tondũ nĩ nyendaga kwaria ngerekano nani mũno rĩ nĩ twakirire rĩmwe ngona rĩmwe ta my wife rĩngĩ akĩruta discipline tarehia mũno rĩngĩ nĩ woni wakwa tondũ mũndũ arĩ woni wake bwana cohi na hĩndĩ ya woni waku na woni wa mũtumia mũngĩaga gũturanĩra handũ hamwe rĩ mũgĩka meeting ndona Ngai nĩauga ũkaitwaranĩrie he kĩndũ mũgũthũkia mũtũrĩre na mwana ũcio nĩ akaga gũtuĩka mwana gũkena rĩu nĩ twakinyire tuona ciana ikĩambĩrĩria kũgimara tũkĩgĩa kĩrĩko atĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ingĩkorwo na my wife nĩ eka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire rĩngĩ nĩ tondũ wa emotional ciake ndingĩaria ũndũ ona angĩkorwo ndo ndaneka wega ndingĩaria ũndũ wa mwana ũcio ndĩcoka kwaria na nĩgetha tũcoke tũrũnge ũndũ ũcio nĩgetha mwana ũcio tũhote ndakagĩa na nguraro thĩinĩ wa meciria make na nĩ nyonete ũndũ ũcio bwana cohi tondũ rĩrĩa kagona wakinĩ no nĩ nyonete tu Ngai nĩ atũteithirie tũkĩgĩa na oneness na my wife na ndiagĩte kuona maciaro tondũ ciana ciakwa nĩ ng'ima ndiagĩte kuona maciaro nĩ njũkũrĩ mũthikĩria ũngĩ nake onake nĩonete maciaro ma gũkorwo mena oneness tondũ God command blessing harĩ mũndũ ũrĩa nĩ kĩrathimo Ngai athagĩrĩria harĩ andũ arĩa me hamwe na mena ngoro ĩmwe no mũciari mangĩikata mataraiguana kĩndũ gĩthũkaga bwana cohi nĩgetha mũndũ ahote kũmenya role yake no nginya mũkorwo mena kĩndũ gĩtagwo oneness na ngwenda kuga atĩ kiugo gĩkĩ kuga atĩ menyeria mwana ona gĩkĩaragio ta harĩ mũndũ mworerwo kĩnyitĩte mĩena yerĩ nĩ both genders yes nĩ both genders yes na hena itemi nene mũno harĩ mũthuri na nĩ harĩ itemi harĩ mũtumia ta rĩu ngĩthoma thimo tondũ thimo ĩkoragwo yandĩkĩtwo nĩ mũndũ warĩ mũũgĩ mũno ũgĩtwo Sulaimani ũhoro ũcio nĩ warĩtio kũndũ kũingĩ mũno ũhoro wa itemi rĩa mũthuri ũhoro wa itemi rĩa mũtumia tathomere hanini bwana cohi tuone ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte thimo cigana 6 tũtathoma mwari wa 20 nĩ gĩthiathiĩte hihi no tũcamacamĩrwo tũikaikũrũkei ĩkauga atĩrĩrĩ mũrũ wakwa ũcio nĩ ũrauga mũrũ wakwa nĩ ithe
acha okay ona mutumia no uge muru wakwa okay rekethi na mbere muru wakwa tura o urumitie watho wa thoguo niguo na ndukanatigane na kirira kia nyukwa aberugamire hau bwana show itugithie muhari wa 22 no mutumia ne aroneka tare mutumia wetari kurigana hau ndiona tari muthuri hata cokera ringi no kodi kurorete na maitho mega by the ndiona ta okay no ikorwo anybody muru wakwa tura o urumitie watho wa thoguo na ndukanatigane na kirira kia nyukwa bikaikuruka nigetha tunyite statement wega ati cioherere thiini wa ngoro yaku iture ho hingo ciothe iture ho hingo ciothe niguo cirigicĩirie ngingo riria uguthie ni uhoro ucio uri gutongoragia wakomari niguo uri kumenyagirira na wahinduka wahinduka niguo uri guteretagira amu watho ni tawa na kirira ni utheri namo mataro maria ma kuhigia mundu ni monjera ya muoyo reke tombe tuciri hau ndona nani hatari muthuri uraria cia hi ni muthuri urariria kimwana kia muthuri ungi iyo nani ndona uguo ni muthuri uraria no ni ababanua niguo o mundu roru yake ni muthuri weta murio neta murio nona aria era muru atitura orumetie ki kirira kia thoguo watho wa thoguo ni ndi ataukirwo atiriri haha muciari ni warutaga command muthuri nake mutumia ni urumagia na kirira niguo nigetha watho ucio hote kuruma wega ri hena rori ya mutumia na muthuri niguo tondu ugate tura ugate part B ya ugate riri yarike kuga ati muru wakwa tura orumitie watho wa thoguo niguo na ndukanatigane na kirira ya nyukwa koguo mutumia ni gucoka kurumia kirira yukana wata ukirwo hitani twana cho yado ha niguo ni wotirithagia kirira watho ore warikia kurutwo ri niguo nigetha uhinge muciari ena pati yake mutumia na muthuri ni urutaga command niguo na nituona hare mwari wake ndauga ati amu watho ni tawa na akomete agithina njira ni undu wa ciaria ni manyita o mundu ni anyita role yake ugo muthuri arikia kuga watho ndauga umo mothe mundu ndakanatonye haha tha ikinyete handu hana niguo ndarutite watho gwakwa na twaikarite thĩ na mutumia tukirana ndagwetire guo hindi ingi tukirana thimu mundu atonya hindi ndonire ni kurathuka ri tuikaraga nyumba mundu na iondu ciake tugiceria kondo tugikaiga handu murango-ini ri mundu wothe oka ikitie hau tetari na bata niguo na tugiikara uguo na tugikimenyera na tugikorwo na ihinda rĩega mũrĩa gũtarĩ tokona mũndũ ũcio nĩ aruta ngoro yake tondũ kaingĩ na kaingĩ ndonaga ithuĩ tondũ tũgũkĩenda kuona inoro taariba tũgakĩona mũndũ rĩngĩ na rĩngĩ tondũ nĩ arona ndarĩ na bata na kĩrĩa tũrona agathiĩ bedroom tũkĩona nĩ hathũka nĩho twarĩkana mawaibu rĩu haha tũtirarĩra tondũ rĩu tũtihota kũmenyana wega andũ aya tũtimenya mathĩna rĩrĩa menamo tutingimenya niguo ona tutingihota kumenya fellowship yao tondu mundu no ri ungi ni gutiathire wega tondu watho uri kurutwo ri no nginya uhinyiririe mwena umwe watho ni uhinyagiria mwena umwe na ni twagithire gwa kipindi nginya rimwe amwe magikinya gukorwo matikiri ko totiri cio twagikoragwo nao tondu makiri thukuru rĩngĩ nĩ hĩndĩ ya tamu niguo na nĩ ndonire kaũndũ kau karĩ kega nyũmba-inĩ yakwa tondu hau no ndarĩkirie kũmenya mũndũ ũrĩa aragia ũkamenya ũgĩ wa mũndũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩtwaragia haha nĩ ndahutirie ngiuga atĩ nĩ wega kũmenya feelings cia mwana na nĩ wega rĩmwe na kũingĩra arata ake ũkamenya mathiaga nau
tondu bad company nĩ njũru mũno, especially na mwana agĩkorwo nĩ mũrere wega nĩ ũgũkora rĩngĩ na rĩngĩ athi na kũrĩa nĩ agĩa na arata angĩ na mũthweri yugaga atĩ asiyefuzwa na mama ufunzwa na ulimwengu ĩyo nĩ thimo yaroretwo mũno nĩ arĩa marĩtie ũhoro ũcio nĩguo ũguo o mũndũ wothe nĩ abatiĩ kũmenya rũrũ yake nĩ ĩrĩkũ na nĩ atĩa megũikara na ninguna watho mũthuri nĩ abatiĩ gũcoka rũĩ mũkaro arore nĩ atĩa aragia tondũ kũrĩ ũndũ ũngĩenda mwana mũno ũkore na harĩa mwana arenda gũtamũrwo na watigire gũtamũra nĩ waigire kĩboko thĩ bwana Coyi na nĩ tuonete hĩndĩ wengi nĩguo na nĩ njugaga kaingĩ mũno nĩ maandĩko maugĩte atĩ ngoro ya mwana ĩkoragwo yohetwo na ũrimũ na hĩndĩ yothe ũrimũ ũcio weheragio na kĩboko nĩguo kũndũ kũngĩ Bible nĩ yugĩte atĩ mũndũ ũrĩa wĩigĩte kĩboko thĩ nĩ kũmena akoragwo amenete mwana nĩguo no ngoro yake ĩkoragwo ĩkĩmũhenia atĩ nĩ kũmwenda amwendete bwana Coyi no nĩ njũĩ atĩ hĩndĩ ĩyo mwana nĩ akauga na harĩa vuga atĩrĩrĩ baba-rĩ nĩ watũmire tũkinya handũ haha mami nĩ watũmire tũkinya haha koguo mũciari wothe nĩ abatiĩ kũmenya rũrũ yake nĩ ĩrĩkũ nĩguo na mũno ũngĩrora mũno bwana Coyi mũndũ ũkoragwo very close mũno na ciana nĩ mũciari mũtumia komandi ya arutwo-rĩ mũtumia nĩwe na komandi ona mũthuri aroka kuoera mwana anjĩrĩria kũgĩa na ũmenyo tondũ kũringana na kiugo twathoma haha nĩ mũndũ ũrahota gwĩtwo ũka mũrũ wakwa na agakĩmwĩra ndĩrenda ũthikĩrĩrie ũrĩa ngũkwĩra nĩguo ona handũ hangĩ thaburia twathomete hatukona atĩ ciana nĩciendaga kũrutwo gwĩtigĩra Ngai nĩguo nĩma na gũcionia Ngai rĩu andũ nĩ twatigare na ũhoro ũcio ũgakora atĩ mwana ũcio ndanamenyerio amenye kwĩna Ngai na agagĩtarwo ũrĩa kĩrĩa atagĩkia gũtũra amenyereire na agagĩciragia na maũndũ macio ti ma mũthenya ũmwe kana thikũ igĩrĩ bwana Coyi na ngoro ĩkoragwo ĩrĩ karatathi gatarĩ kandĩke nĩ kwandĩkwo kandĩkagwo nĩguo ona he andũ maandĩko maugĩte ũguo rĩu koguo nĩ wega mũno mũciari kũmenya hihi to kũhuanĩte ũguo bwana Coyi na nĩguo tũranagia nginya nawe nĩ kũgũthũkĩte nĩ mwena ũrĩkũ nĩ aciari kana nĩ mwana ũthiĩte na kũrĩa nja nĩ kũgũthũkĩte na ũngĩrora mwana ũngĩikara na mwana hakuhĩ ũmenye meciria make mwana ũcio nĩ ũkuona mwana atonya nyũmba nĩ ũkũmenya mwana ũyũ he kĩndũ enakĩo tondũ nĩ ũkuona ona ndĩrenda mũikare nake mũciari ndabatiĩ kũrekeria ũndũ ũcio o ũguo bwana Coyi mũno mũciari ogo nĩ mwana wa mũirĩtu ogo nĩ mwana wake mwana ithe nĩ ekwendaga gũkuhĩrĩria nake na ndaugire hĩndĩ ĩngĩ nĩ wega gũceracera na mwana ũgathiĩ na hau ũguo mũgaceracera we wĩna ũgĩ he kĩndũ ũrenda gũthoma watwĩrire ĩyo nĩyo the trick ya kũmenya feelings na kũmenya ngoro ya mũndũ ũyũ ndũkamĩmenya mwĩ nake hau nyũmba aca ndũngĩmũmenya mwĩ nake bwana Coyi no nginya ũkaumagara na hau mũgathiĩ ona ngĩkorwo nĩ ũkũgĩa nĩ hĩndĩ ciothe we nĩwe mwarimũ wa mbere mbere ya mwana atwarĩtwo na harĩa thukuru-rĩ mũciari nĩwe mwarimũ wa mbere kamũira mwana athiĩ akarutwo gĩthomo gĩkĩ gĩa kawaida mũciari nĩwe mwana wa mbere na hau nĩyo mũndũ augaga ndũgacoke gwĩka ũũ ũcio nĩ watho waruta na ũngĩra nĩ acokera rĩngĩ rĩu nĩ kĩboko hau nĩyo kĩohagĩrwo na nĩ kũrĩ handũ twakĩgwetete hĩndĩ ĩyo gĩtũkauga atĩ mwana ndabatiĩ kwĩ handũ hangĩgĩkinya mwana ndabatiĩ kũhũrwo bwana Coyi atĩ no nginya ũhũre tondũ kũrĩ mwana ũngĩkĩhũra mwana ũcio ũkore kĩboko na gĩtiratonya ona no akũmũku wagũtha kĩboko kona nĩ arenjibanya ndaraigua kĩndũ gwetagĩrĩra ũkinye hau he point na ngwĩciria nĩ ngũkũgweteire tũkĩaria na thimũ mũthenya nĩ ũkũgweteire bwana Coyi hena mũtumia thaa ici harĩa tũrĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma ici thukuru iracinwo na ona gĩko kĩrĩa twĩrĩga gũkorwo twĩna kĩo a few days kĩa ciana kũhĩa kũrĩa Girigiri tũrakiuzana nĩ kwakiuzana tũrakiuzana hihi anga nĩ aya nĩ aciari matararĩra ciana wega we are pointing fingers thaa na he mũtumia ũmwe ndĩroire kanyamũ kau ndĩ nawe in mind tondũ nĩ twaragia ciĩgiĩ aciari arakomentĩte handũ akaharia akauga atĩrĩrĩ niĩ ndigũkorwo ndĩ ũmwe wa kuorota
aciari a ciana ici kenda tondu nie ndina wakwa wa miaka 16 thaici e college no before athiite college ri aingatitwo thukuru ingi na ingi 4 ngaruta ino ngauga akanjiguithia area niyo ina thina na giko kiria kire kuu no we akiguithia nyina ri giko kiria kite kuria ndarenda igika overshadow ni njiguithio cia uria gwikuru kamuruta haha agatwara haha karuta hau agatwara hau hangi na agatariria wega akauga atiriri ni angikorwo ni haro eteithagia ni ndiui haro ni iriku itahurite mwana uyu tondu ndanamuhura nginya ngenda gutwarwo borithi ni tondu wa kuhura mwana akauga riu thaici ndamuhurire agikinya handu ndimuhuraga nie ndirarira ni mang'uri we ndararira arakara akonya akanyita kiria giothe ki hakuhi akoraganga nigetha ruo rwake rwike atia riu arataragiria akauga thaici e college no maita maria ndimurutite borithi ri nimo maingi gukira maria ndanathie nginya thukuru kumuona maita makwirwo mami ndi borithi kana baba ndi borithi kana ki na ararikiririe na kuga atiriri they are generally hard kids ni kuri ciana ndito ndaririkana angikwira point iyo wanjira atiriri cohi ingiti mwana kurwara unjirire ni spirits. I think those were your words. Yes. Na no nyende unjire tondu no auga angi ona kuhura gutirateithia to riu ri uyu ni acinire ni urutire guku ni utwarire na guku ni urutire kuria ningi ni ekire okicanja makingi na ni mafiu ni urahura nginya ukarigwo ni atia hakinya haha mutungatiri hathiaga ate tondu I think mutumia tocio akikinya kwaria toguo ri it was a sign of frustrations. That's true. Na ni mundu hi uraigwika ta akinyite handu hakuga riu ona ingihurirwo njirwe moca riri uyu ni gutiri undu itagereti neguo. Yes. Riu thengio bwana Cohi ni tondu ira turaria horo uyu ni uthiite na levels neguo tondu mwana urahurwo mandiko maugite urimu ngoro ya mwana ikorwo ikundikitwo ni urimu na weheragio na kiboko neguo iyo stage ya kuherio rimu ni turona ni handu ni stage kuma riu haria mwana anjiria kugena kaumenyo kuona mwana ni aruma mwana nyondo ni aruma nyina nyondo ni tona gweta uguo kahurwo no nginya atige guthekio riu nona stage iyo yes iyo ni abata muno umari guko ugu mwana kuma 0 nginya miaka 4 mwana ucio ni abati gukorwo akiarerio na nginya mwario akiguthagwo no ugene mwana kuma hindi yo ena umenyo ni akuma 0 nginya 7 kuomberia nginya miaka haria miaka kuma 4 miaka 4 tiri ni iragi mara hindi yo neguo na hau niho muno kiboko ni kiendaga muno na kumurora muno tondu mwana hengi ni kuri stage kinyaga tikiriona ni aria no ni hakiri stage ino mundu riu agikinya miaka ya kumenya kioneki gake ni kiriku miaka haniga ya ni kiri kuma nona wauma miaka ya kuma 0 nginya hita miaka 15 hau uguo ni miaka ya kioneki hagi ciaragirwo kurera mwana wega kumunia njira kumuhura kumuhita kukurania atari kurathi nayo nona riu kuma riu hau gucoka guthi haria twendi kuma miaka riu twendi hau ungirora wega bwana Cohi ni miaka ya mundu ni amenyete wega no niguo na ni mundu ugethiru ni no ahote kuikaria na hau toguo ri secondary na hau riu kuma miaka riu kuma riu twendi guthi nginya 30 hau uguo ni mundu tayari already kioneki ni giciaritwo ni kufight niguo afaitere muturire wake ni amenyete ni weu ni amenyete ni kiareka no riu mwana ungiona riu kuma miaka iyo arageria kuhitwo na kiboko mwana ucio urakora riu ni ahitirwo riu ni borithi ni ramunyita ni hakira hau ni honekaga hena kindu gitagwo ringi ni pattern ya bloodline ikanza ruga kio kiwega bwana Cohi hena pattern ya bloodline
hena pattern tondu tungicoka mandiko-ini tone njugite tucoka mandiko-ini kurora mathina maria twina mo nigetha tuone andu aria mari mbere itu niki mekire riu tungirora Musa ahuanaga uguo Musa ni ari na marakara mari moru muno na Musa ona ni aguthaga ihiga handu ha kuriariria na ihiga riu agutha ni gutigwo kwagiriire niguo Musa ona ni acokagia ciuria ukaigwa na ndungata ya Ngai hindi iyo ni mundu wagereire weru-ini na akarutwo ni Ngai na ni ekwaria uru kera Ngai erwa kuwe murigo wa Isiraeli akahoria Ngai ati andu ane ndaugire matonye ndaini cia manyina nigetha unjire kuwe murigo wao riu no horo cio gakiandikwo nigetha tugie na urutani hari guo niguo wenda kunjira Musa akiaria uguo Ngai ni gukenaga niwe aca riu ungituiria background ya Musa kana mithiki yakwa Musa ri ni hari thina wonekete handu tondu ukaweri na niwe wetagwo Rawire niguo ni mari na marakara mari moru na ni marumirwo ni ithe wao gukari wa Musa ri ni marakara macio mao ni marupetwo na waganu uthia nginya generation ya kana mahitia mangikwo mathiaga marihagwo ni generation ya mbere nginya gatatu na nginya kana na generation ni gikaraga bwana Shoi ni nyonaga pattern no ithi miaka ringi 40 na ithi miaka I mean no ithi miaka after 40 thiko ta 40 I mean miaka nginya 40 miaka igana uguo gicoka ki mandiko-ini riu gwendaga kuga ati ungikona kaundu takau ka mwana kaingi na kaingi no urore na kuria thutha niki kiumaga mwana witu thutha ni tumuhurite ni anyititwo niki giki na undu ungi ningi ni age yo turagweta uguo ni ndanona mwana kuma auma athoma form 1 form 2 agethi form 3 agacenjia kageria kumuhita ndi tumitaga atera githungu teenage niguo puberty ita what ya puberty yes nona kaidi kau muciari angega kwimenya ringi no akire mihaka ya kurwa na mwana yes na stage teo muno ona tikivoko stage teo ni kwendaga counselor tondu ni na ngirora muno aria mareka mitugo ikirukanite nginya uria nja ni ga stage kau niguo kau ni ga stage kendaga mahoya muno na kau niko kaingi na kaingi wonaga bituko ta icio raigua turagweta handu haha ni ndane kora handu ta hau ni ndakuria hindi muhahe muiritu witu na gutuika ndakirite gikiro kiu riu ni manager handu na mari na rata no we ndakiri hono ni akigirirwo na nitwacokire kumenya no ni agitumire ithu turire ona akiakarira no gotima ithori ni garama nene tondu ni twa mutwarire counselor na no amenyere guthurire twathurire counselor ya tugutwara kuri we every Thursday twathire wiki ithatu turihaga thogora wa kumutwara counseling na ni turihire counseling riu ruo rura ria nginya muciari tugithondeka mwana na negurikana ari stage iyo ni ariraga tondu athomagira thukuru yari njega na tutietekeretio mwana gwitwara thukuru no nginya atwarwo ni muciari riu ni twakimaga nyumba ari ngari-ini nya thukuru kuma form 1 kuma murango wa mucie nginya thukuru na akima thukuru ni ngari niguo ende mwe ari ga stage kau ni arehire thina endaga gwitwara thukuru na hindi iyo to ni arona ciana ingi ni iretwara thukuru ciakinya indo icio cia form 4 na hau uguo riu ni arona acio ni anene ni maretwara akiuga ati onake no ende gwitwara thukuru nigetha ati amenye barabara na ni ekurira haya ene ekurira form 3 aga form 2 hau uguo akirira muno ngimwira atiriri uguo rona turagwika tiguo twekire ame thutha waku tondu no haha pere thutha kidogo tuwe fast pon ngimwira ngenda kumenya uguo turagwika ri turagwika ni guthondeka muturire waku na wagimara ni ukahota kumenya niki tureka
no twakimenyaga weakness yake hari arata riu twamuhitaga oguo ari njera kuri aciari na ngikimwira ugikorwo ni kwenda kumenya uguo turagwika tigwa yange makuagwo na ngari magatoro amwe mathia thabari na festival itu wana show ito de athomire kuria gwitagwo Karamton ri aumaga maguru athia kilomita nyingi muno maguru ucio ni we thogora wa muciari nake muture wake ni ukuona onake ni arete ciana ciake to ni ngima ni ukuona he kindu kiega githiini wake riu gwendaga kuga ati mwiritu cio arikia secondary agithi university ni ndamucokirie thutha hari miaka iria ngimwira riu tondu ikaraga uri wiki ri ni hauta ngenda guthii uria kwenda gwika wenda uria kwenda gwika kiria kwenda kuria uria kwenda guthii ni urarikana ku hindi waririre akinjira ucio ni uri kiria ariragira riu enakio na ona gitira make sense na ni hauta kwibanga mbere ciake ria menyereire mona niguo riu o stage ni rika kaurugari kayo na koritu kayo riu no nyende kwira ona tia gutwarithia muno horo ucio njire muciari icio atiriri ndakanoge niguo tondu haha riu ni handu ni kuraringana ringi ni kaundu ni kapate ni ka family na ni akubatara ndakanoge tondu no korwo kaundu kau ke mundu ungi wari na kuthiini wa thakame-ini yao o toguo ndagweta Musa o andu mehero horia maruaga naguo thiini wa family niguo nende akugweteire he murato mo wakwa right now o kima-ini giki kuri kaundu ya kugweteire bwana Shaw urajeraga koritu mukaritu muno na hari ari right now ni kirio-ini kinene muno niguo nema riu ndira kwira muciari ucio ndakanoge na ndaga asikate tama niguo tondu ihinda riake ria kuhita riu ni hitwo tuone ni acaria kanzura ona ithu twariho na ni tuonete maciaro mondo uriku mondo ucio tondu mundu so long as mundu ari muoyo Ngai ndarikanitie nake niguo nema so long as ari muoyo mwana ucio ndagakue ngoro nikio Ngai amuigite no ningi riu ni kurabatara riu ti kiboko ni kwaririo niguo riu ucio ni akirite kiboko he handu we ugiturora okay reke njurie na giki ni kiuria subjective no ucokie kuringana na woni waku njuria tu bwana no tukorwo hihi ni turarera uru no kuhotekeke ituta nudu no kuhotekeke waringithania maundu mangi turaigua tha ici na mangi ma ndikiu kana hii ni waganu ucenjetie ground ya waganu uria wari kuo tondu tariu ona within that period ya wiki icio igiriri cukuru iria cia ona imwe yahea hwaini uyu turaria na ira thutha wa twaria nawe etagwo chania hai ino ihaha Thika iracino wiki iyo yenyewe ni kwahea ingi nyingi Kisii High School, Alliance Boys, yani cukuru uta expectaga siko na mitugo engi so to say C1 thaisi citiretwo national hindi itu cietagwo national schools thaisi agaciretwo C1 schools cukuru iria twaturaga ona we muciari wendaga mwana waku agathomere kou thaisi nicio riu uraigua nicio riu ni kuria ndeoria ni hagire na kiria ka gap kanini uguo muciari uraragia kauga atiriri thina wokire o riria twaigire giboko thi nginya mathukuru-ini ati hau niho hathire hakigia na igeca ndirenda gwitikania nake to nie ndathoma hindi iria giboko bado kirari okuo but now riu ndungihura mundu ni umutume kwi nyina oke na muciari agakugurwo agaki all that riu bwana Shohire o ndu na ihinda riaguo tugire Bible niwe tuonagia mutaratara na maundu uria mathiaga no wagweta kana hihi no waganu wingihite waganu no wingihite na ni kwara thito thiku cia muico ni ukaingiha tugitonyo rathini bwana Shohi tutimenyaga niguo twikoraga thiini waguo ungi ni warathitwo ni ukaingiha tariu gutambia horo to uturariria radio-ini tene tiguo kwari aca no rakinyira nginya mundu uri nja ya bururi the same case no twandike message haha ubucia na kubucuria ikorwo ithite kunene muno niguo
urakora nginya kwina thimu njera na njera gutiagiria gukorwo na thimu mikora njera riu na niyo ireka gukora uria mu njiguaga wathi njero na kuri andu matongagira kuu mangenda gutura njera niguo magakonia andu na njira we urarigwo ni atia guthiaga andu magathondeka iundu karigwo cirathondekeirwo kuna kwina thirikari na kwina urangeri wa mithemba yothe no gakora ni kwage na iundu tutangimenya kuria irabangirwo niguo riu bwana Cohi waganu ni warathitwo ni wakorwo ikuo muingi muno yes kiria andu mabatie gwika ni kurira kwa Ngai that's number 1 tondu indi yothe ri kuona ni kwambiria kugena maundu marariga tu gwika atia mundu angimenyeria makinya make guthikuria Ngai ri ni kumenya uhotani wake egwikora ni atonya uhotani ni atekumenya niguo andu ni maregire Ngai bwana Cohi reke ngwire horo wama niguo na ona mitaratara ya Ngai uria thondeketwo kana hiyo horo cio ni gwerekeria mwerekero cio bwana Cohi ni ugukorera ati ona kanitha-ini riu ni ugukora nginya kinyarano kingirite nyumba-ini ya Ngai Ngai ndaratio na ndaretigirwo uria etigiritwo tene na haria mbere bwana Cohi Ngai ni etigiritwo muno niguo nima na ino tukihoka ha mwathani wa uria rathi athondeketwo tondu thutha wa nduma gukaga utheri ri twikoke no kone gukwagira tondu no amenya ore tuikaraga ne tuya ati mariko ne maturaga Jesu ne aracoka niguo no andu gwitikia oro cio matiitikagia ni gwikora magekora na tuthia kanitha-ini kuhariririo ni nguga ati ungithoma thiini wa Mathayo handu twathomete hindi wengi Mathayo 24 kiri muharidi kana 12 ni 13 kana 12 ati waganu ni ukaingiha na wendo wa andu ingi ni ukanyiha uguo niguo mandiko maigite thiku cia mwisho koguo ngwenda gwikira kiu gia kuhinya na muthikirini njo ni atuthikiriria lefo ira turi ya maundu titana haria thutha witu haria twariragirwo bwana Cohi aca tondu hindi iyo ni gukira ni kuona ripoti igithie tuge for example ni kwarwara mundu na andu ao me Nairobi na ukuria kwarorwo mundu ni gicagi-ini ripoti igikauma ati mami ni arwarire baba ararutira wira Nairobi ripoti iyo umenye ni mundu ahaice ngari nginya gicagi arehe uhoro nginya gicagi kana athie aume gicagi athie Nairobi atwarire ithe horo kuria ararutira wira niguo uguo icoka gucokwo ni akuire ndariho ni athire ni athire no thiku ici ni kuhinga maitho na kuhunguria ugakora ripoti ithire thi yothe niguo nima oguo noguo uge waikiha niguo kanina andu niguo ndienda gwikira hinya ati na muthikiria witu anyite ati haha turi tio turari na haria thutha niguo undu wothe repercussion riu ya uge ni uguo riu waganu wakorwo wi muingi muno na ugatamba muno niguo no turi ho tugwika atia Biblia igweta ati andu athingu meguturio na gwitikia bwana Cohi niguo riu witikio niguo kuri Ngai wagite mwihoko uria tuheagwo ni Ngai ugakorwo nduriho ira ndia hunjagia uhoro wa mwihoko niguo na mwihoko na githugu niguo tugaa hope nigetha mwihoko ucoke mwihoko uciaragwo ni thina bwana Cohi nona riu andu othe matina mwihoko nikio na andu ni ta marakarite ni ta kiugu kwina wagagu ikuo thi ya kiroho tondu bwana Cohi andu thiku icio na ona magithikanira matiri na mwihoko aca na andu ugakora ni ndu wogu riu magwana ta maria arakaru ni manyititwo ni ma stress maingi muno ugakora mundu wothe itara iranyita raini wega ni wakora kaundu kanini kaiba ni kwarehe thina na nikio riu hau nio ciana citu iri ugakora ni matambio horo ni menda gucirana tondu andu matiri na hope bwana Cohi niguo na in that point ni gukubatara na ciana iki display naguo uri handu uri gutabatara kithoko urabatara ndeto ta ici turaria riu haha nawe bwana Cohi tondu muthuri mwanjirire atiriri itata ria mai ritataga rikeja karima o kahora over time itata rikatatata na finally ni ukura ni mai ni meja karima nginya ihiga-ini no guo ndeto ni ta mai niguo ndugatigie kwaria bwana Cohi ona gutirathio kwagirire aria ndeto njega na ni gukubatara ndagwite atiri hindi ingi ha bwana Cohi hindi aturigite ni gukwenda rimwe ndugakorwo ukirakara muno wi muciari tondu we ni role model ukamenya hari thimo yugite icokia ihoreri ni guthengia rithengagia maruru niguo no njino ni guthombotha hindi kubatara we ukerebu iyo nigetha uhote kunyita ngoro ya mwana ucio indi mwe ni ndanyitirwo tene muno ndari kimwana
na ni ndeni tito ni to ndare mwaganu ni shohidi ari mwaganu ugo no ni ndo wa company ndete gutonyio kaundu kariho na ngikora ndi njera aya ni ndakorete ni ndananyitwo na ngikora sorry ti njera sorry ni zero zero no ni ndakorire nigetha tuhote kuburania kwathiite atia ri onogoro ni dio na ndigiaheanire information to diarire ni ndakorire CID ukuona mundu ka etua murata akahuona tara kuigura tha na ni ngoro yaku renda kunyita nigetha one tora mbere hare wamba warutirwo kari na wahuru ungino kiagoka aga sympathy nawe niguo nigetha anyite ngoro yaku na ni tena muno ndari kamona kanini no ni undu ucio ni ndiuririkanaga na ni mwega muno hari we niguo muthuri na ngeruta watho ri tore tuthomire ri mutumia ni abatie guka tara compromise no nigetha anyite ngoro ya mwana uriku nigetha understand ni kiraria kiria kingi wega understand ukahuona tora compromise ona ngikoni ona gutirathi wega nigetha ucoke umenye uri kurunga niguo tiwega gutuikaga mukari muno tari ndio mwitu wakwa ekiri oguo ri mari hamwe ni ndamuguthire mbere ya mwarimu nikuhiukirwo no ni ndacokire ngiona ndikubatie gwika undu tocio ona mwarimu no wanjirie hindu ndugakire hau riu ni kuona ndona riu mbeca iria ndira riu ndamuguthaga no ritu wa mathina ma mbeca kumuthomithia riu we ni matarania makureka ni makakira riu hakiri igakira ndamuguthire ngiona ta tuguga hanini mwarimu akija ndugakire hau niguo riu muciari rimwe tuwega kurakara muno ithu twarakaria nigetha tutaithie tondu etike turariria young father young mother toru hau niho ejio niyo nyingi ho na niho na niwega ugitu hindi waga gucario niguo tuwega gukira na marakara bwana shohi rimwe nigetha hote kunyita ngoro ya mwana tugoke na marakara muno niguo riu ni gwikira gutara muciari ngocia tugukinyia hau ni tondu wa mathaa maitu no ndereti ino reke twi njuge Jehova ni ekuga kani gukinya muico tondu ndiraigua handu haria hega na ni ihinda riri bwana to ihinda riri tondu maundu maya mothe umenye riu ni momeku ni horo wama na ngwiciria ni tugukorwo tugithie o tugikiroraga nigetha maundu macio mothe magikorwo makiri sawa sawa ni horo wama riu ri gwendo tu hingire na kiugo na kiugo kia mahoya wona warikia ni hena andu aingi muno hena message itekuhota guthoma ni nyingi Kariuki Mucumbi aranjira ngwire urathimagwo ni utuheaga kiugo kiega thengiu muno muthuri ungi ugwitwo Ngigi wa Surai wa kuria kwa Nyakinyo nake aranjira ni akugeithia na ni akwendete muno geithia Reverend na ni andu aingi muno so ndenda utuhingire na mahoya ucoke ni ugugitwira uria mundu angiaria nawe mundu ungienda hi gukorwo agikunyitia ndacokia ngatho muno bwana Shohi na no njuge ati ciuria ta icio imwe iria tutarahota gucokeria haha o toria unjirire muthenya bwana Shohi ni wega kiugo waria thutha tondu nuona na ndi ari na mundu umwe muthuri umwe uragerera riu hau turi niguo na mwana wake ari hatikaine ni tondu wa maundu ta macio niguo riu kwendaga kuga ati ni wega point ta icio twatumiro tukagea na material ya kwaria muciari tohe muciari ngwiragerera andu ta hau niguo na koguo Ngai angituhe point kuringana na ciuria iria irorio toguo wagweta ninguna ari undu mwega muno wa guteithia muciari urarigwo ni atia gwika niguo na roho wa Ngai no atuhire kwaria undu ungihota guteithia mundu uri hau tondu ni kwagirire kunora na bwana Shohi koguo nigucokia ngatho na nigwenda tuhoe jitagwo Reverend Mwangi na hujagia na kanitha wa Christian Foundation Fellowship CFF na umuthi ndidaga obici bwana Shohi niguo mundu angikorwo akiriria akahawe na igwete kana area ya Nairobi handu na igwe kuri uteithio angenda tuikare thi moja kwa moja twaranirie na available muthenya ta umuthi niguo na ngoragwo haria kahawe koguo namba yakwa ndaheana no tukihote gu communicate alright reke tuhoe bwana Shohi mwathani twacokia ngatho ni tondu ni watuhe mweke mwega muno Ngai kwaria maundu maria watuma tumarie Jehova Ngai witu tumabecete kiugo-ini giaku muthamaki na twenda gwitikia ciothe twaria
ciuria ciothe ciũrĩtio mũthamaki we nĩ ũkũhota gwĩkĩra mũthikĩria witũ ra igũrũ rũthiomi rũhinya na atĩ Ngai wa matu-inĩ bũrũri witũ nĩ ũkũũhonia makĩria thukuru citũ Ngai mwega nĩ tũraigua maũndũ marĩa marathiĩ kuo Ngai na nĩ tũĩ atĩ ũndũ wothe wĩkĩka hero ũrĩa ũtindĩkĩte mũthamaki baba tũhotanĩre tondũ ũgĩte kĩrĩa gĩothe gĩtahandĩtwo nĩwe mwathani nĩ kĩmunyũkaga nĩ tũkĩmunyaga na ũndũ ũhoti waku nĩ twatangatha maũndũ macio mwathani makinye mũico na rĩu mwathani ciana nyingĩ cicokete mũciĩ baba nĩ ndahoya wĩtĩkĩre gũtũhe ũmenyo waku tondũ ugĩte twaga ũgĩ tũhoye mũthamaki wĩtĩkĩre kũhe aciari ũgĩ aciari mĩena yerĩ kũrĩ mũtumia kũrĩ mũthuri wĩtĩkĩre mũthamaki wa thamaki kũgĩa na ũmenyo ũrĩa ũngĩhota ciana ihote kũmenya na kũrekia kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ baba witũ nĩ ndakũhoya mwathani wĩtĩkĩre kũrathima aciari ihinda rĩrĩ mwathani makĩrĩra Ngai wa matu nĩgetha ciana igatuĩka gũkena haha thutha-inĩ mwathani na kũngĩkorwo kwĩna roho umanĩte ũtumaga thutha kana umaga mũciari thutha kũhĩtũkĩra kũrĩ ciana nĩ ũndũ wa kũrĩa tumĩte kana mĩthingi mwathani kana magongona marĩa hihi manatũma hihi marutwo nĩgetha kũgĩe na maũndũ macio we Ngai no ũngĩtũhotanĩra ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha mwathani acokia ngatho nĩ mĩtambo ĩno mĩhũrani ya inoro Ngai thengio nĩ tondũ wa cohi Ngai mwega na mũtheru ũyũ Ngai ũtũmaga tũitũrũre ngoro citũ na gũtarana na kĩrĩa Ngai ũtũhete mwathani kũhĩtũkĩra kiugo-inĩ gĩaku Ngai mũrathime na wĩtĩkĩre kũrathima mĩtambo ĩno mwathani ĩtĩkĩra mwathani kũrathima arĩa Ngai witũ marorera kuma rĩu haha Ngai mũthamaki tondũ nao nĩ maragia maũndũ marĩa makoniĩ bamĩrĩ na makaria maũndũ marĩa Ngai witũ wendete kiugo-inĩ gĩaku nĩtũrathime ithuothe baba witũ na wĩtĩkĩre mũthenya ũyũ Ngai ũgĩtirũria mĩrango ya rũcinĩ mwathani ũtũtirũrie na irathimo baba tindania hamwe na ithuĩ nginya ũtũhe mũthenya ũcio ũngĩ ta ũyũ Ngai nĩ twakũhoya ũkorwo hamwe na ithuĩ rathima cohia kĩinũka guoko gwaku reke gũtambũrũka igũrũ ritũ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na nĩ twacokia ngatho amen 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 good na namba nĩyo ĩrĩkũ namba nĩ 0721 936 332 0721 936 332 na no wega mũthikĩrie tũkĩranaga ndagakĩhũre thaa ici nĩguo agĩkĩhũre gwake akĩa kana akĩandĩke message nĩ nyonaga na ngacokia asante sana rĩu Reverend nĩ twacokia ngatho ũgĩe na mũthenya mwega nĩguo bwana kũrathime na Ngai enda no tũgakĩona na kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũhoro wa Ngai witũ tũrathime na gũtithie wega na ũngeithĩrie nĩ cirũkana wa Karura nĩ wa Karura twĩ nake haha ũguo na one haha arauga reke kũgeithie Good morning mũtungatĩri good morning wa Karura nĩ ngatho nĩ gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ mwathani arogocwo na mũkĩrĩ ogoci amen nawe ũngĩmenya ciugo iria waragia hau mũndũ wa Ngai wa Karura rĩ amen nĩ ũtoragia nĩ ũkoragwo na revelation ndanoya ciugo ciaku ngaciaramia ngaigua nĩ ndĩra kwĩrĩra mũndũ ũngĩ nake athikĩrĩrie amen koguo nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno mwarĩ wa ithe itũ Ngai akũrathime thengio mũtungatĩri asante sana ũndũme kũrĩ John Blessed twĩ nake mũthenya ũngĩ mũcemanio asante yes thank you God bless you good ũgĩe na mũthenya mwega God bless you God bless you too asante ũcio tuma nake etagwo Reverend David Mwangi wa kũrĩa CFF ya Kawa West mũthuri ũgĩkoragwo arikĩire mũno mũthuri mwega tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa rĩrĩ woreri wa ciana ici twĩ nacio na rĩu mũthĩ tũgũkĩroraga nginya mathukuru nĩ wakĩona ũrĩa marekwo tũgũkĩũranagia nĩ ũreri wacenjirie nĩ waganu waingĩhire kana ithuĩ twathire tũkĩrekereria ciana o ũguo so nĩ twamĩtwarithia oro wega good rĩu rĩ karibu sana mwena mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Ngeci harĩa etha mũgĩtũtwarithia hau hangĩ nĩguo mũtinde wega na Ngai akĩmũteithĩrĩrie maũndũ marĩa mũkwenda asante sana thank you muthikiriria onawe Ngai akwende na gwĩke wega gĩa na mũthenya mwega God bless you have a good day tuonane rũciũ kĩroko gĩa tene nĩ ũndũ wa Ngai tinda wega nake Ngai agwĩke wega agũkinyanĩrie kũrĩa guothe ũkwĩrirĩria gũkinyio na akũrathime igũrũ wa maũndũ mocio mothe asante sana have a good day
Getige gwitigera tagetige gwitanga unduria wendete wike nakio owihokete Ngai ucoke weterere utekwirigithania ihinda ria Ngai nario rikinye wigire kindu giaku oya ni ukuheo mathawe ni ukuona ringa oingorero kahinda ribuiru nyoni itiremaga ona itiandaga naitire ciana kendo ya kuria wibata kwi nyoni Ngai arĩ njĩra nyingĩ akĩrathima andũ ake tũmĩire Jakubu thengece igũrũ conorithie Labani nowe wateithirie mũrũ wa Jonathani Mephibosethu akĩrutwo Lodiba ĩage na thamaki oya nĩ ũkũheo mathawe nĩ ũkuona taringaringa ũhingũrĩrwo Ngai ndarĩgũiru nyoni itiremaga ona itiandaga na itirĩ ciana kĩndũ ya kũrĩa wĩbata kwĩ nyoni Getige gwĩtaka wĩbata kwĩ nyoni mehumbĩte ciatake iratũ nĩ cia kwanzu wĩhumbe cia gĩkomba na wĩtĩkio mũthĩ waku nĩ ũroka wĩhake maguta Ngai akũhumbe riri ũcokio gĩbĩba ta Esiteri mamenye wĩ wa Ngai oya nĩ ũkũheo mathawe nĩ ũkuona taringaringa ũhingũrĩrwo Ngai ndarĩgũiru nyoni itiremaga ona itiandaga na itirĩ ciana kĩndũ ya kũrĩa wĩbata kwĩ nyoni ng'aragu ndĩrĩmwago andũ aitũ na mwamĩona yatũmirie atumia marĩe mwana wũi matarĩ thithi ihoya rĩakwa mothe nĩ Ngai atũrathime tũtikae gũtuĩka njararũĩ Ngai witũ gĩtũigue oya nĩ ũkũheo mathawe nĩ ũkuona taringaringa ũhingũrĩrwo Ngai ndarĩgũiru nyoni itiremaga ona itiandaga na itirĩ ciana kĩndũ ya kũrĩa wĩbata kwĩ nyoni oya nĩ ũkũheo mathawe nĩ ũkuona taringaringa ũhingũrĩrwo Ngai ndarĩgũiru nyoni itiremaga ona itiandaga na itirĩ ciana kĩndũ ya kũrĩa wĩbata kwĩ nyoni nĩ arathimaga nĩ arathimaga nĩ arathimaga Ngai ũyũ nĩ arathimaga nĩ ateithagia nĩ ateithagia nĩ ateithagia Ngai ũyũ nĩ ateithagia. Asante sana Father Mbuyu getige gwetaga mwana witu na noguo ona ningĩenda gũkwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndũgetange nĩ ũndũ ono rĩkũ mukiugo kia Ngai kiugite maundu-ini mothe tumenyithagie Ngai tukimuthaithaga na koguo rucini ruru rwega angikorwo ni warahuka angikorwo wirungura mugambo wakwa no wega gukigoca Ngai macio mangi mothe ungikorwo ukigerera yona kana merire ma ngoro yaku tondu ni twiriragirie maundu maingi macio mothe twagitigira ithe witu uyu wombire iguru na thi no uyu wona ni wega twarahure ririkana muthenya wa umuthi no gukiri na andu macoka rukungu-ini rwa tiri lakini mimi na wewe ona ni wega
twarahuke na koguo tugakimutia muno makiria ni ndu wa gututua matigari make rucini ruru rwega tugatia Ngai muno makiria ni ndu wa gututua amwe aria makiri muoyo na uguo ni kuga atiriri ndaria rarikie na ithwe uguo ni kuga ati ari na mubango mwega iguru ria muturire waku na wakwa. Arahuka wino shabo kimenyaga o ugu warahuka ugu no ugu matha ma mwathani mahana makorago mari maigo o rucini na kuona tha cia kikorago ijigo o rucini kimenye gutire kindu tangihota gutwikira gutire kindu tangihota gutuhe gutire handu tangihota gutucomora ni undu wa uthingu no tugi wake. Nijitangwa wakorwa wanyu to karibu sana tuna mathameri ma kugoca Ngai mathameri ma kunegereria besha mathameri ma guthaka nyimbo iria we wendete muno makiria ona mathameri maithwe kumaniriria thiini wa thiruka muci ari wa Inoro FM muci wotugi notana. Good morning muthikiriria witu kuria turehoka ati ona muthenya wa umuthi warahuka wi mwega na warahuka wi na gikeno na makiria thayo uria Kristo aheaga mundu thayo wa meshiria o ndumwe na thayo wa ngoro utuko wothe mwathani atuika wa guturuirira na riu ni arikia gukorwa agitwarahura na gutwikira mihomo na gututaraniria na matigari make koguo ritwa riake rirogocwo thaa 10 riu na dakika 10 ritwa aria mwathani nirio twoka kuhujia rucini rwa umuthi twoka kuhujia horo wigi unene wake atoka kuhujia horo wigi utugi wake na tha ciake iria itathiraga na itanyihanyihaga na itatiraga. Karibuni sana haria hothe uri geithika na nikwenda kuririkania ati muthenya wa umuthi ari muthenya wa Wednesday ni muthenya wa magegania wa tariki 10 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026 ritwa ria mwathani rirogocwo na tukenda gukumiriria thiini wa mathaa maya meri na tukenda gukorwo tugikuririkania ati Ngai ni iguaga riria twatuika akuhoya Ngai ni iguaga riria twatuika akumwariria na ni aiguaga na ni acokagia mahoya ma aria mamwihokete. Koguo gikorwo wina nganja gikorwo wina kumaka gikorwo wina ciuria tugagikwira rucini rwa umuthi wihumbe nguo ya witikio wihumbe nguo ya kwaga nganja wihumbe nguo na ureke meciria maku Ngai atuike wa kumatereba na reke meciria maku maikare mehokete mwathani no githie na mbere na kukihoya ni ndiramenya tokorwo rucini rwega urahoya Ngai akwehererie ndwari iria ungikorwo winayo kana ndwari iri thiini wa kwanyu mucii mundu urakira rucini rwa umuthi akihoyaga kugitirwo ni Ngai kumenyererwo ni Ngai hari uri urahoya Ngai acemanie na mabataro make tondu na manama niturabatara guoko kwa Ngai thiini wa muturire witu niturabatara guoko kwa Ngai na niturabatara Ngai atuike wa gutuhe ugi otoria haire murata wake Solomoni ugi ona ithu atuhe ugi nigetha tuhote gukurugamaga nigetha tukahota gwikaga maundu maitu ona nginya kuohorwo tondu maundu ni maingi muno mohaga andu a Ngai na Ngai nionaga mothe na Ngai nioi uria minyororo ino agutuika wa kutuohora na kumiunaga nigetha tutuike andu a kuohorwo thiini wa ritwa riake. Koguo karibu sana nigetha twambararia ritwa riake nigetha tugoce ritwa riri nigetha tumwaririe tondu kiugo kiratwira tutigetigire ona hanini mahoya maitu ni marikitie gukorwo maigwitwo ni mwathani. Nititagwo Wanjiru wa Fausto na ngagikugeithia thiini wa Kristo Jesu tugitwarana wega kinya thinashara cia rucini gutwariria SMS number ni ya 22989 na gikorwo wi hau wi mugeni witu SMS number ni ya 22989 na tutinoka moko matheri nitoka na besha cia kuma kumushie wa cheza kura turakwira 10,000 cigayanio hari ahotani eri. Yes, atari ngaja ndeto ni tuko tugi kwa dadurira wega nigetha tukiuma haha ukorwo wa mukirite besha ciaku kwa ihinda riri agu na me
kigoco uroneneha muno makiria we utangiiganira thiini wa rwimbo ruu we utangiiganira thiini wa wandiki witu we wari kuo na we wi kuo na we ugutura tene na tene we gutari mundu ngitara muigana wa matuku maria ukoretwo wi kuo rito ria kuriro kigocwo Ngai rito ria kuriro kiambarara muno makiria rucini rwa muthenya wa umuthi tukagugutia muno makiria rucini rwa muthenya wa umuthi tukaguteithia rito riaku we utunyitite tu na undu wa guoko gwaku ungiuga tuthire ri no ngikiuga tuture muoyo muthamaki mwega ri witu twaguthaitha na twakuhoya muno muthenya wa umuthi Jehova Ngai kiria giothe tugwika kuria tukurangithia maguru maitu wetikire gukorwo wi hamwe na ithui thiini wa Kristo Jesu twike wega tu ni tondu Jehova Ngai ni tuonete uria wikaga andu aku wega turathime no tugitire no ri mucukani na mibango yake thiini wa Kristo Jesu muthikirini wakwa hari ho thiokire thiini na nja wa bururi witu wa Kenya karibu sana tukiambiriria tafarira ya thereruka rucini ruru rwega guku tomba kuneana maundu mothe moko-ini ma Ngai amu Jesu ariho maundu mothe ni mathiaga wega twambaga kumwira tonya gataru-ini amwe gataru-ini ona ruhuo rungiingihatia ni turamenya kuninwo gutiri igai-ini ritu amu Jesu e gataru-ini karibu sana ni tsago akarura wanyitu ririkana maundu ni maingi muno tukuhaririirie muthenya wa umuthi no ngwirire ati tukirikia tafarira ya thereruka rucini ruru rwega ugukorwo rathimitwo nona kiondo giaku gikainuka kibaebaine koguo ikara hamwe na ithui nigetha tugutware imwe kwa imwe thiini wa mutaratara wa gukorwo kiamukira mbeca o riu kuri tene o riu kuri thaa 10 na dakika 19 ni wega tukumenyithie tuona waingira kure mwena wa cheza wahota gukorwo kigwatira mbeca na to mbeca tu ni mbeca njega kana te Wanjiru Kure wacheza tugagikwira ota muthenya wa ira ota muthenya wa Monday turoka o kana turaroka every morning na ciringi 10,000 gukiuga ithaa aria mbere tugakunengereria hotani wa 5,000 ikireka aria kere ona rio tugakorwo na 5k cia bonus cia kuma mwena wa cheza na ni wega tukira mugeni witu uria twinake onake ni muherutha bora ni ukinyetie miaka 18 guthie na iguru ugakorwo kigira kuria gwa cheza na no thimu yaku tu urabatara tondu no gituria niki kirabatarika kana niki kira mundu arabatara gukorwo ena kio nigetha hote gukorwo akihotanira hotani wake wa cheza no thimu yaku gutire kindu kingi no thimu yaku muthikiriria ona witikio waku ni ugutuma utuike muhotani tugaikuririkania namba iyo ya kuhura ni star 779 hash hura namba iyo ya star 779 hash na wahura namba ino aikone rita riaku ria mbere ni ukubatara gukorwo gicagurira ni radio station kana ni station iriko ukwenda gukorwo ukiingira cheza nayo na tugagikuririkania namba 2 ni Inoro FM koguo cokia na namba 2 na nigetha uingire direct mwena ucio wa Inoro FM wicagurire riu kana ukwenda guthaka cheza box cheza aviator cheza sport na ni rucini koguo ni wega tu tungihuthia tu maundu tugagikuririkania ni cheza box tondu guku no mathanduku tu gucemania namo mathanduku mana ugakirwo harima ya mana meri mena besha kiria githanduku kiria we ugwicagurira kiu nikio wina witikia ati gigukuhe hotani mwena ucio wa cheza box na warikia gwicagurira ithanduku riaku na ithe tugakorwo tugikiingira thiini wa ithabu riri ria bonus tugagikwira karibu sana tondu machini itu mbere ya thaa 11 cihandite wega mbere ya thinacara cihandite wega ni gugukorwo na hotani eri o mundu na 5k hotani wake. Yes, thengi muno makiria ni ndu mutaratara ucio ciringi 5,000 ni mbeca njega muno makiria ukiambiriria nacio rucini ruru rwega na koguo ingira o toguo wakorwo kirwo ndaigo wataririria mutaratara wa mundu tari wa ingira mundu ingirite ni akimenyaga uria areka gacagura box yaku ciringi 5,000 na tugukunera o haha na ni ukuigwa ria mekuneo o haha oro haha turi karibu zena mwana witu rucini ruru rwega tugithagathaga guthi mbere-ini ya Ngai na mahoya undu njui na ngamenya hatari nganja ni ati kuri na andu mokira na mokire mamakite tondu matiramenya guguikara atia mokire mamakite tondu matiramenya kuri tuka atia biashara cio ciguikara atia wokiro makite ni tondu wa thiri ucio winaguo wokiro makite ni tondu wa murimu ucio rathire urerwo thibitari winaguo no rudoka gukwira kaundu kega muno makiria ati tiga kumaka handu ha kumaka ikira witikio handu ha kumaka ikira witikio na ni ukuona Ngai agiguka maundu mamagegania
ndagika-inĩ ici nĩ ndagika njega mũno makĩria cia kũhingũra tabarĩra ya thererũka na tũgũkorwo tũkĩhingũra na kĩndũ gĩtagwo mahoya. Sawa sawa, tũkũhingũra na kĩndũ gĩtagwo mahoya. Maũndũ macio mangĩ mothe nĩ tũgũcoka tũkĩmekĩwona twaneana mũthenya wa ũmũthĩ mbere-inĩ ya ithe witũ. Twagũtĩĩa mũno Alpha na Omega, twagũtĩĩa mũno Ngai mwega na Ngai mũigua tha. Twagũtĩĩa mũno we mũmbi wa igũrũ na thĩ, amũkĩra ngumo, amũkĩra ngatho, amũkĩra riri, amũkĩra ũgoci wothe mũno makĩria yawe. Thengio nĩ gũtwarahũra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ na ũndũ wa tha ciaku Jehova Ngai ũtwarahũrire mũthamaki mwega. Korwo nĩ kũrora ũkũroraga Jehova Ngai thĩinĩ wa mariboti maitũ Ngai, nĩ kũrĩ na wĩhia kũu thĩinĩ wa riboti citũ Jehova Ngai, no kũrĩ kwaga gwathĩka mũthamaki mwega. Korwo nĩ maũndũ macio kũroraga mũthamaki mwega, ya ũkorwo niĩ ũrogwata mũthikĩrĩria wakwa, tũtingĩakorwo tũrĩ muoyo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. No kuona ithe witũ wendo waku nĩ waingĩha mũno makĩria, na watũnengereria mũthenya ũyũ Mwathani, tuoka mbere yaku gũgũcokeria na gũkwĩra Mwathani tũtongorie thĩinĩ wa mũthenya ũyũ mwerũ, na gũkwĩra Mwathani tuĩka tawa wa makinya maitũ thĩinĩ wa kĩroko gĩkĩ Jehova Ngai. Ithuĩ tũtingĩmenya ndagĩka ĩngĩ gũgũikara atĩa mũthamaki mwega, no we nĩ ũĩ mũthamaki mwega. Ũkĩandĩka rũgano rwitũ rĩ, ũrandĩkire ũnyitĩte kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro baba witũ. Nĩ maũndũ marĩkũ macio Mwathani mana gũtuĩkĩra kĩriga ithe wa kĩgongona gĩtheru, na githĩ ndũĩ maũndũ mothe mũthamaki mwega? Nĩkĩo twakwĩhokera rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo twakwĩhokera mĩhang'o itũ yothe baba witũ, gĩtĩkĩre gũkorwo ĩ hamwe na ithuĩ, tũthiũrũrũkĩrie na thakame ya mũrũguo Mesia Yashua. Ithe witũ we wĩiguaga no kona kũndũ guothe hĩndĩ ciothe mũthamaki mwega. Ũngĩkĩigua twabangirwo ũru awarĩ, ĩtĩkĩra gũtũhitha thĩinĩ wa Kristo Jesu. Magũrũ maitũ mũthamaki mwega makiumagara, reke Mwathani matũngane na andũ arĩa we ũngĩenda tũtũngane nao rũcinĩ rũrũ rwega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na githĩ gũtirĩ na andũ aingĩ Mwathani tũngĩtũngana nao mũthamaki mwega, naguo rũgano rwitũ rũcenjie. Na githĩ gũtirĩ na andũ aingĩ tũngĩtũngana nao mũthamaki mwega rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, naguo mũtũrĩre witũ ũkorwo wĩ wa maithori baba witũ. Twehererie Jehova Ngai andũ mũthemba ũcio, wĩtĩkĩre tũtũrĩre na thayũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tuoka mbere yaku Ngai, nĩ tondũ we nĩwe baba witũ, we nĩwe ũteithio witũ. Nĩ ũĩ Ngai ũngĩehera tũtingĩhota, nĩ ũĩ ithe witũ ũkorwo wakira tu uge ndũgũtũcokeria mahoya maitũ. Amwe itũ rũgano rwitũ rwa kũriganĩra rũngĩambia hau mũthamaki mwega. Nĩ ũĩ wega we nĩwe wanakorwo we hinya witũ, gĩtĩkĩra tu gũtũrana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Arĩa maratũthikĩrĩria Jehova Ngai mainamĩte ngoro, arĩa maratũthikĩrĩria ithe wa kĩgongona gĩtheru marĩ arwaru, arĩa maratũthikĩrĩria makĩte baba, arĩa maratũthikĩrĩria Mwathani maiyũirwo nĩ kĩeha ngoro-inĩ ciao, awa ĩtĩkĩra gũcenjia rũgano rũu baba witũ, ĩtĩkĩra kũmaririkana oro mũndũ Ngai, no meke wega nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ wĩkaga ciana ciaku wega. Ithe witũ we ũrathire gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ, Ngai ũramacokia muoyo ithe wa kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ ũmenyo wa gũcokia kĩndũ muoyo kĩ moko-inĩ maku. Nĩ gũkĩrĩ na biacara ciakuire baba, nĩ gũkĩrĩ na cioneki cioragirwo mũthamaki mwega. Hinya wa gũcokia kĩndũ muoyo rĩ ũrĩ moko-inĩ maku. Nĩ atĩa ũtangĩka baba? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wana kũgĩtĩra hinya mũthamaki mwega? Na githĩ ndwaragia na gĩkuũ na gĩgagwathĩkĩra Mwathani? Irĩma ciaku na nĩ kũrũga irũgarũgaga igatũha baba, iria rĩa kũigua rĩ nĩ gũcoka rĩcokaga na thutha mũthamaki mwega. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio baba witũ ũngĩkũgĩtĩra hinya? Twagũthaitha tu baba, twagũthaitha tu mũtũra muoyo. Ithuĩ nĩ tũĩ wĩ Ngai, ithuĩ nĩ tũĩ wĩ baba witũ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũteithia tu Ngai mwega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amwe itũ nĩ gũtwara twatwarirwo nyũmba-inĩ yaku na twagimara tũgĩtua matua ma gũikara kũu baba, twagimara twagũcama na twagũtuĩria, tũkĩona wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega mũthamaki mwega. Twana gũkaĩra Ngai twĩ hatĩka-inĩ na ũgoka baba, na nĩkĩo ngoro citũ igwĩtĩkĩtie mũtũra muoyo. Ona rĩu rũcinĩ rũrũ rwega ti kwĩyugithia, twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ, twahoya maũndũ-inĩ maitũ mothe Jehova Ngai ũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ kamo. Jehova Ngai nĩ tuonete tũgĩthikĩrwo marima nĩwe Mwathani, nĩ tuonete tũkĩoywo tugatwarwo Ngai nginya harĩ irathimo citũ cirĩ. Tũngĩkĩaga gũkwĩhoka nĩkĩ baba witũ? Tũngĩkĩaga gũgweterera nĩkĩ mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo? Gĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, nacio ngoro ici iratũthikĩrĩria kuona Jehova Ngai nĩ ithuĩ wĩhokeire itĩ-inĩ ici kwa ihinda rĩrĩ.
nĩ woĩ ndeto ĩno ithe wa kĩgongona gĩtheru twakũhoya oro ũndũ ũmwe tu baba mekĩre wĩtĩkio thĩinĩ wa ngoro ciao mekĩre gũkwenda tu thĩinĩ wa ngoro ciao arĩa maremetwo nĩ kũhoya Ngai witũ ithe witũ ĩkĩra mahoya thĩinĩ wa ngoro ciao thĩinĩ wa Kristo Jesu ithuĩ no gũgwĩta tũgwĩtaga baba nawe ogoka baba twagũthaitha ndũgatĩre mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ ciana citũ mwathani ciĩ mathukuru-inĩ mwathani maririkane kũrĩ andũ arĩa mwathani maroka na barabara mekĩrĩte mũtambo wa Inoro Ngai magitĩre no maririkane thĩinĩ wa Kristo Jesu no gũkĩrĩ na arĩa maratũthikĩrĩria mabũrũri-inĩ ma nanja mathire gũthũkũma Ngai tũma bũrũri ũcio wa ũgeni ũmagĩrĩre tũmakĩrĩa meka mwathani kĩgacĩre thĩinĩ wa Kristo Jesu oro gwata ithuĩ twĩ gũkũ mũthamaki mwega tũrathime nĩ irathimo ciaku itaumagwo nĩ maithori ona kana kĩeha thutha wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega gũtirĩ Ngai tawe na gũtikagĩa rĩu baba witũ nĩ twagũthaitha mũno nĩ ũndũ wa ũthingu waku kuona ithuĩ nĩ twecagũrĩire we Ngai na tũgĩthura nja-inĩ ciaku tũro tũiguaga mwathani tũrathime tu baba nĩgetha tũkaiguithie ciana citũ twacagũrire Ngai na nĩwe twĩkĩirio mwathani ithe witũ ũngĩkaga gũtũrathima nĩ tũgakorwo na ihinda iritũ baba kũmaiguithia atĩ Ngai nĩ ũrathimaga tũrathime no twĩke wega tu baba riri waku ũkoragwo wĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa Kristo Jesu tũrathimĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya orogota atongoria aguo tũrathimĩra mwathani kambuni ya Royal Media mũthamaki mwega kumagia arĩa matũtongoragia mũno makĩria arĩa nene mũno makĩria nginya arĩa nini mũno makĩria baba witũ twĩke wega tu nĩ ũndũ wa tha ciaku thĩinĩ wa Kristo Jesu na rĩu Ngai rĩ tũtue gĩthima gĩaku baba tũtue gĩthima gĩaku kĩa maĩ marĩa mega mũtũra muoyo ũhoro-inĩ ũyũ Jehova Ngai rĩ tũtikanoke haha tũheane ciugo citũ baba ĩndĩ tũheanage ciugo ciaku Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ gũtũcagũra watũcagũrire Ngai na ithuĩ nĩ twacoka kuga ũũ nĩguo tũngĩenda gwĩka baba tũtongoretio nĩwe mũthamaki mwega gĩtũũre tũmenyereire Ngai gĩtũũre mwathani tũrathimĩte mũtũra muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩa mwathani maratũthikĩrĩria rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ meke wega baba nĩ kũrĩ nao marahoya hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno Jehova Ngai macokerie mahoya mao mũthamaki mwega matuge no tugi wa magegania ithe wa kĩgongona gĩtheru mahingũrĩre mĩrango ĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩhinga ithe wa kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtakĩrĩ Ngai tawe na gũtikagĩa baba ithe witũ tũgĩaga na ũcamba nĩ kũmenya rĩrĩa twagũkaĩra Ngai nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũcokagĩria mahoya maitũ kĩamũkĩre ngumo na wamũkĩre ũgoci na wamũkĩre riri na wamũkĩre gũtĩo guothe na kuona rĩu ithuĩ tũkĩrĩ o andũ mwathani rĩ nĩ twanauma nja-inĩ ciaku baba nĩ twaneka kũringana na ũrĩa ithuĩ tuonete arĩ wega mũthamaki mwega ũndũ ũmwe tũgũkũhoya oro we Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya nĩ atĩ baba ndũkanatũingate nja-inĩ ciaku mwathani ũndũ ũmwe tũgũgũthaitha mũno mũthamaki mwega nĩ atĩ ithe witũ ndũkanatũmene ndũkanarĩkie na ithuĩ baba ta ũrĩa warĩkirie na Saũlũ mũthamaki mwega amu ũngĩkarĩkie na ithuĩ tũgathiĩ kũ baba amu ũngĩkarĩkie na ithuĩ rĩ no tũngĩgĩta Ngai ũrĩa tiga we wombire igũrũ na thĩ tũiguagĩre tha baba tũcayagĩre mũthamaki mwega ũngĩkona tũkiumagara gũbuĩria nja-inĩ ciaku Ngai ũgatũcokia tu na rwendo ũkareka tũrĩkie wega mũthamaki mwega thĩinĩ wa Kristo Jesu tũrĩ ciana ciaku kũna Ngai tũtirĩ Ngai ũngĩ ũrotiga we mũthamaki mwega ĩgĩtĩkĩra gũtwĩka wega tu nĩ ũndũ wa tha ciaku tũrathimĩrwo wĩra wa moko maitũ thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩa matarĩ mawĩra maririkane na wona weka ũguo ngumo ngatho na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku twahoya na macio manini mũthamaki mwega twĩtĩkĩtio na marĩtwa na hoya nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũhingĩria tu Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yahshua Mesia twahoya na twacokia ngatho amen and amen and amen rũciinĩ rũrũ rwega no kwĩhokera twĩhokera Ngai maũndũ maitũ no twĩhokera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ we no ahote kuona maũndũ marĩa tũtangĩhota kuona we no ahote kũigua maũndũ marĩa tũtangĩhota kũigua na nĩkĩo twagũthaitha mũno makĩria Ngai mwega mũtugi na mũthingu ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu tũthiĩ mbere itũ baba ũtũigananĩrie no tunĩre irĩma ciothe cingĩkorwo ci mbere itũ thĩinĩ wa Kristo Jesu kũrĩ arĩa maraigua
mena mirigo miritu muno makiria ngoro-ini ciao ngwenda gukuririkania ati gutire kindu kiritu mbere-ini ya Ngai. Maundu macio no maturituhire muno ithui no mbere-ini ya Ngai ni kaundu kanini muno makiria. Beni Hadadi ni anireire baranenema Samaria na Keabu ni etereire oi Manueli omoroere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira ekere maine todo haneo otanage nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira ekere maine todo haneo otanagera wedoro waga na madaraita na doro waga na baradi itana goko nijoe wega otire hede goteka itana goko nijoe wega otire hede goteka nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira dekere maine todwanewa matanagera nekekerito gekore maga we mwathi wakwa nidanirira gekere maine todwaneo tanage shidibiri dibiri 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 shidimine kupeni penita ibinidi ibini tanuna beko ibini uhoti waku ni munene ndungeigananio na wabuto uhoti waku ni munene ndufataraga madaraita nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira gekere maine todwaneo otanagera nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira gekere maine todwaneo otanagera nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira gekere maine todwaneo otanagera nidanirira
Asante sana neke Kirito mwana witũ mbere-inĩ ya Ngai nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũkũgĩteire hinya niĩ ngwĩraga maita maingĩ nĩ atĩ ithuĩ maũndũ matũritũhagĩra ithuĩ irĩma ituĩkaga irĩma harĩ ithuĩ twagaga kuona rũciũ no hoka nĩ Ngai witũ nĩkĩ Kirito ikimuremaga ugitikire maundu makimuremaga mune Ngai kihoti wa mothe ni thaa 10:38 gukoreko Inooro FM muciwo tuginotana tugitherũka rucini ruru rwega nyirito rya kone wakarura wanyu ene ma ikireka riria kere tuthiete ria mbere tuthiete na mbere o wega tugathi na mbere na gwikuririkania guko kwa Inooro FM maundu ni mega na magirite biyo na mbere ni twendaga gugikwira muthikiriria witu gukorwo kinyitanira na ithwe ni kirathimo gukorwo gituthikiriria hindi ciothe wakorwo kihingurira radio yaku tutiendaga kuoya undu ucio no huthu aca nitwendaga gukuririkania ati ithwe ni tukwendete na ni tukuhoyagira Ngai witu atuike wa gukuhingiria meriria ma ngoro yaku na niguririkana murata gwitwo Zakayo Jesu akirugama na akimwita na kuma muthenya ucio Zakayo muturire wake ugigicenjia Zakayo ari mundu wake uikaine na mundu wake menetwo muno ni andu ni makimumenete ona akorwo akiri na mbeca andu ni makimenete Zakayo ni ukiwe Zakayo akiri mundu wa muthemba uriko no Jesu ndambire kurora Zakayo hana kana ora Zakayo agitarie kana uri andu magikimwita ora andu magikiugaga onire tu uri agikimugarura na uri agikimucenjia na agikirugama na agikimwita ona rucini rwa umuthi tokorwo ni umite nja ni umite uhoro-ini wa Ngai ni ukoretwo ni ugerete kuri utagie kugera ni wikite urotagirire gwika ni umite nja wa kiugo kia Ngai tukwenda tugukuririkania rucini rwega Ngai no arugame muthenya wa umuthi na agwite na agucenjerie muturire waku no nigetha nake arugame agigwite no nginya onawe witikire agwitika no nginya onawe witikire na gwiriririe muno gukorwo uri waku muona na gukimuigua tondu ni Zakayo agikihamba iguru ria muti ni akiendaga gukiona Kristo ona rucini rwa umuthi Ngai arogwika wega to nginya ukihambe miti iguru aca no ukorwo uri wa guthikiriria na makiria aginyagia gukorwo ugikienda gukirumirira kiugo giake na makiria gwika wega Ngai witu ni arituikaga wa kurugama na gutwita na gutucenjeria maundu kugwo kiroko kia muthi turi andu arathime na nitwarahuka tukimenyaga ati twina irathimo cia muthenya wa umuthi iria Ngai arikia gutweruhiria o umwe witu ni eruhirio kirathimo giake na tutiramenya kana we weruhirio mwena uria wa cheza tutiramenya kana we weruhirio kirathimo giaku kuria kwa *779 hash na no wega ugikorwo gika uguo nigetha weruhirio kirathimo gya kurucini rwa muthenya wa umuthi ririkana ni gukorwo kigwatira ciringi 5,000 wona wavuata mawatho na mitaratara ni ndu muhuthu muno makiria tutaragirio ha ikinya gwa ikinya uri guguthie ucagure box ire we ukwenda na wona warikio wika uguo ukorwo kiamukira mbeca ona umuthiri ndikio kana kwina bonus ni *779 hash githitiguo korea gwa *779 hash nduhititio na hanini kuria muthikiriria witu urakorwo ukiingira na warikia kuingira ugacemania na options ithatu kana ukaheo mieke itatu mieke 1 2 3 mweke wa mbere na ukorwo richeza box na ukorwo richeza sport na ukorwo richeza aviator uri wa gatatu na tukwiraga rucini ri gucagura cheza box ni undu muhuthu muno makiria tondu ni mathanduku mana waingira guku mwena wa cheza box mathanduku ni mana na thiini wa mathanduku maya manari mere ukaririkana mena mbeca na mere matire na bia na mathanduku maya ri manemetwo 1 2 3 4 box 1 2 3 4 kwoguo ri ni na mbere kwigukenagia ni na mbere kwira kwariria rucini rwa umuthi ni na mbere ko irakwira ino ina bia kwina muhotani uginuka na 30 kwina mundu uginuka na 20 kindu kuri we uginuka na 100 tondu nginya 100 no cironeka thiini wa box ino no ira depend kana kira kina bata ni witikio waku na makiria nginya mahoya Ngai gukuiguira tha na Ngai gugutwa muhotani na tugacoka tukakiuga atiriri guku kwa bonus nakuo kuroka atia guku kuroka kuri mundu wothe uri
gwicagurira box yake warike gwicagurira box to kuhinya tu star 779 hash rohe mundu tu ukihinya star 779 hash agikinya haria ha chagua box na ndagwicagurira box yake ritwa riaku namba yaku ndinaigirio mwena uria ungi wa bonus kogo no nginya wabiorikie uria akwagireire nigetha ritwa riaku rikorwo mwena ucio wa bonus star 779 hash tugakorwo na 5000 ithaa riri na 5000 ithaa ria kere. Aya na ithaa riri ritigarite ndeka nini muno makeria thi wa rungu rwa ndeka 20 tuko tunianite ngiri citu 5 cia mbere na koguo no wega tuwike toguciro akora gikwira ikatu oro uguo mona witu ni kaba ungigeria gukira wage kugeria uhetukwo ni ciringi 5,000 jitikiti ciringi 5,000 no cikaka undu o kanini tu ona kana kanene toro ni kuki mundu ri ha ciringi 5,000 kindu gitagwo nyumba ni kwina mundu ina balance ya thukuru ya ciringi 5,000 ni kwina mundu ugwika shopping ya ciringi 5,000 ni kwina mundu ugufuel ciringi 5,000 koguo no wega wigire na wike o uguo wakoro ukiru itikihandite wega thaa 10 na dakika 40 nena mushini wotu ginotana ana gukuririkania tu atiru no twandikire kwitukira kure muno wa Facebook ya Inoro FM no twandikire kwitukira kure muno wa YouTube ya Inoro FM. Any SMS shitone 22989 WhatsApp number ya 07222072 tugagikorwo tugikuhingurira ginyagia we jawavorori nigetha tuhote gukorwo tugikiaraniria nawe na ngatho kuri murata gwitwa Michael Njegu wa kuria Kibirigwe ni urikitie gukorwo gikinya ukinyire tene o cia cihandire wega thaa 11 thaa 10 cia rushini ni ndrona ginya Reverend Johnson Kamau wa Maina wa kura AIPC mukoroinio na keragitwira a blessed Tuesday thegio muno kiugo umuthe ni tariki 10 ni mani gwitikania na murata witu na wambeni wa matara thegio ngai agwike wega. Yes tukumamenyithia oro mathaa coke hana kiugo kia muthenya wa umuthi amune jitikite tigai ne gukorwa kiari na maroho maitu nigetha na ithu tukiuge o kuringana na uria ngai egututeithia thiini wa Kristo Jesu. Undu mwe njuwi ni ati ngai witu ndariaga gutwariria ngai witu ndari atukirira aca ni atwaragiria na atwariria tukaria na ngoro cianyu thikiriria aitu twendete kuna muthenya wa umuthi hatari nganja muthenya wa umuthi hatari nganja mimi ninajua ya kwamba atazungumza na sisi na gutuma uhoro wake wikiru thiini witu riu ciendete wega thaa 10 na dakika 45 no mbere ndaya ni ati muthenya wa umuthi ni kuri na andu mebirira-ini na tibirira ya gukua aca tibirira ya gukorwa ati ne mahurukire aca aya ni andu makoragwo handu matathiaga na mbere orero uguo ni gukinyia aringida tukorwo tukiaraniria rucini rwa muthenya wa umuthi muciugo ici nicio ithe witu araiga ati ni aguturuta mbirira-ini ritore ithe witu rirogocwo kuri mundu koragwo wi mbirira-ini ya kwaga turaga hau gutiri kindu githiaga na mbere angi magakorwo me mbirira-ini ya mirimo kuu guothe aratwira atiriri rucini rwa muthenya wa umuthi ni ngumuruta kuu no mbere ndaya thaa 10 na dakika cigana na dakika 46 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Yes, ceceni hakuhi nawe. Muthenya wa umuthi da gukoragwo ngirora mandiko twendete guthoma muno makiria mandiko tona hunjirio muno makiria mandiko matumagiriria muno makiria thiini wa Ezekiel no githoma chapter yothe ya Ezekiel ikoragwo kiari uhoro wigie ginyagia hare kamuhari-ini ga 14 uguo ni koragwo kiari uhoro wigie mahindi mari momu ginyagia hau ni turamenya uhoro ucio uria uthiaga uria ndungate ya ngai yoirwo igitwarwo gituamba-ini kia mahindi mari momu muno makiria na mwathani agikimuria mahindi maya no macoke muoyo kira mwathani we no we uwi na no wega hindi ciothe riria waigua ta wina nganja horo wa rucio rwaku ukaririkanaga ati mwathani ni we uwi horo wa rucio rwaku na koguo kimwira mwathani we no we uwi kana mahindi maya no macoke muoyo agikirwo marathire na agikimarathira agikirwo kimahe mihumu akiratha mihumu igiuka na ndeto yo yarika kurika ri mandiko muga ati magituo mbutu nene ya ita no hauti hodi
thutha wa kiama kiu kia mahindi momo na Ezekiel kuona uria gwatuika na kuona uria gwaikara hari kaundu Ngai aramwira na kau niko ngwenda turore muthenya wa umuthi tondu thiini wa Ezekiel 37 muhari wa 12 mandiko maraiga atiriri koguo kimarathire uhoro umere nie mwathani reke tucoke hau ndenda tuthome haria agikira mihumu ti hau ndenda tuthome haria hakuga ati ciana cia Israeli tondu nditono tu diari ya gwikirwo mihumu asha nditono diari ya ati andu megwitwo mundu gwitwo Ezekiel atworo ona mahindi omo magicokio muoyo muhari wa 12 kaiga atiriri koguo kimarathire uhoro umere nie mwathani mwene hinya wothe nguga atiriri ninguhingura mbirira cianyu ndimurute kuu inyue andu akwa na ningumucokia bururi-ini wa Israeli thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai agocwo muno makiria. Haha ni hondi rugano ruru ruothe rwa Ezekiel 37 kumagia muhari wa mbere. Ezekiel aronio maundu maya mothe nigetha acoke athie arathire ciana cia Israeli. Ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo. Tareke tuke haha nigetha tuhote kunyitana wega muno makiria. Atwarwo gituamba-ini kia mahindi maria momu onio mahindi maria momu amarathira nuhoro uyu wothe aronio nigetha acoke kuri ciana cia Israeli aciaririe aciire atiriri tathikiriria na koguo ciana cia Israeli ciraro ciugo ici cie muoyo. Ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo. Ndio kana ni uranyita uguo ciana cia Israeli. Ezekiel atwarwo gituamba-ini kia mahindi momu onio uri mahindi momu megucoka muoyo nigetha nake atware ndumiriri kuri ciana cia Israeli na koguo ciana cia Israeli cie muoyo. Muthenya kaiga atiriri ati ninguhingura mbirira cianyu ndimurute mbirira-ini icio inyue andu akwa na nimukamenya ati nie mwathani. Andu aya me muoyo no me mbirira-ini. Ndio kana ni uranyita aca nduranyita. Rugano ruru ruothe rwa Ezekiel gutwirwo gituamba-ini kia mahindi momu nigetha nake agie na hinya wa guthi kurathira ciana cia Israeli aciire mwathani araiga ningumuruta mbirira-ini cianyu. Uguo ni kuga no ukorwo wi muoyo no ukorwo wi mbirira-ini. Ritwa ria Ithe witu rirogocwo. No ukorwo wi muoyo no ukorwo wi mbirira-ini ya mirimu. No ukorwo wi muoyo no ukorwo wi mbirira-ini ya mathire. You know, mbirira-ini ya ukombo wa njohi, mbirira-ini ya ukombo wa maundu maria matari mega. We niwe mwathani arakira rucini na muthenya wa umuthi ati ningamuruta mbirira-ini icio cianyu na nimukamenya nie mwathani. Thiini wa mbirira gutire kindu ngihota gwika mwana witu. Nigwikira mihumu yakwa thiini wanyu mucoke muoyo. Njoke ndimuige bururi wanyu kiumbe na nimukamenya ati nie mwathani mwene hinya wothe ndaiga uguo na ningwika uguo. Ritwa ria Ithe witu rirogocwo. Ndoka muthenya wa umuthi gukwira atiriri mwathani ari na bata nawe. Muhari wa 11 niho ngwendaga twambie wega muno makiria. Ninge Ngai akinjira atiriri muru wa mundu andu othe a Israeli no mahanani na mahindi maya. Oi Ngai ati andu othe a Israeli no mahanani na mahindi maya tondu maigaga mahindi maitu ni momire wirigiriro witu ni wathirire tukiriganira okuriganira. Ndiwe no cio raigwa tariganiire maitho-ini ma Ngai rucini rwa muthenya wa umuthi. Ndiwe no cio raigwa ta Ngai amutiganiire ta Ngai atakoragwo na bata nawe ukaigwa ta wariganiire ugakihana ta andu me mbirira-ini. Rugano rwa Ezekiel 37 rwa mahindi momu ruhunjagio nigetha we uraigwa ta we mbirira-ini mwathani akwira ni aguka kuruta kundu kou thiini wa Kristo Jesu na ni ukamenya ati mwathani Ngai niwe Ngai uria wa ma. Ninge Ngai akinjira atiriri muru wa mundu andu othe a Israeli no mahanani na mahindi macio. Koguo kimarathire horo umere mwathani mwene hinya wothe nguga ati ninguhingura mbirira cianyu ndimurute kou. Ni kuri na andu me mbirira-ini ni tondu wa guikio kou. Maundu maku mothe matithiaga wega wageria undu gutiri na undu ugacagira. We uturaga thibitari ni undu wa mirimu yothe ya mimituko ni wekoraga family-ini yanyu. You know ni kuri Ngai otaga gucenjia situation. Riria yothe ukaigua ngoro yaku einamite ukaririkana rugano rwa Ezekiel 37 na kioneki kiu na gutwarwo kwa gituamba-ini kia mahindi momu gwatwaranagwo nigetha andu makomererio na mero ni makarutwo mbirira-ini na koguo onawe Ngai no ahota gukuruta hau uri
Ngai no ahota gukuruta gitanda-ini kiu gia thibitari. Ngai no ahota gukuruta mathiri-ini macio wina mo. Ngai no ahota gukuruta situation-ini iyo uri thiini wa Kristo Jesu. Nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai mũigua tha, na nĩ mũkamenya niĩ nĩ niĩ Mwathani. Ina rikorwo Ngai nĩ egũtwĩkĩra kaũndũ gĩa gũtũma arĩa matũrigicĩirie mamenye ti itherũ kũna nĩwe Mwathani na nĩwe Ngai waiga na akahingia. Rĩtwa rĩake rĩrokĩgoco mũno makĩria. Tũthoma thĩinĩ wa Ezekiel 37 mũhari wa 11, 12 na 13. No ngĩambĩrĩria kamũhari ka mbere gakoragwo gĩtarĩrio ũrĩa Ezekiel atwarirwo gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ na akĩmarathĩra na magĩcoka muoyo. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mwana witũ ũmĩrĩria ũmenye nĩ kũrĩ Ngai ũkaga akaruta andũ mbĩrĩra-inĩ. Na to mbĩrĩra-inĩ tu ya mathirĩ nĩ ngũkũririkania atĩ athi kwa Lazaro nĩ amũrutire ona mbĩrĩra-inĩ ya gĩkuũ. Koguo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai angĩremwo nĩoĩ kwaria na gĩkuũ na gĩkuũ nĩkĩmwathĩkagĩra. Rĩtwa rĩake rĩgĩkumio mũno makĩria na rĩkĩgocwo mũno makĩria. Cikĩhandĩte wega thaa 10:53 gũkũ arĩ Inooro FM mũciĩ wa Tũginata, na niĩ njĩtagwo Wakororo wa Nyũtũ. Na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Thank you. Ikereka rĩrĩ rĩatigario ndagĩka ici mũgwanja, na no tũgĩkwĩre harĩ ndagĩka ici mũgwanja kana thĩinĩ wa ndagĩka ici mũgwanja nĩ tũgũkorwo tũgĩetha kana nĩ tũgũkorwo tũkĩneo mũhotani nĩ macini itũ ya Cheza. Thiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩa gwa 22989 na asanti sana nĩ ũndũ wa nginya mũrata wĩ haha wĩtagwo Emma wĩkũra mũciĩ wa Mũnyũthĩ korauga nĩ ũratũthikĩrĩria. Mama Joy kuma kũra mũciĩ wa Kĩmunyora kiuga mũikari wa Kutus ageithĩke na Ngai amwĩke wega. Asante sana. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwereire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani. Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocio na gũtĩo. Wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju, mũraika oke anjuge maĩ, anjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kwa nyone onio. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe, onawe kwĩre no njĩra ĩmwe, kĩhinga kũya no njĩra ĩngĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka.
maundu maria wikaga ni manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita naturaga ndĩgĩtumumu kĩoya ndako kĩaka maitho kiuga gerambe Shiloamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gerambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka indarwarĩte ndwari nene Ngai aremire mathibitarĩ ndahoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaganayo ngaga mwĩhoko ndahoneirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka ciongo ciothe nĩ woraga narĩ muohene mũcukani ũgĩũka ũkĩtũra njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete ngwĩyoneire na maitho makwa ũguo ndĩna wĩira mũiganu twĩna wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene na mamagegania etagwo Lucy Mwangi Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku rũmũ rwega mũno makĩria Shiro rwatũkinyire thaa cigana cihandĩte wega rĩu thaa 11 cia rũcinĩ na ndũkariganĩrwo mũthikĩrĩria tũgũkwĩrĩte atĩ mbere ya tũhingĩte ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere nĩ tũgũkorwo na mũhotani ũrĩa ũgũkĩinũka na 5000 na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩririkana atĩ kũrĩa gwa cheza nĩkuo mbeca cirĩ na nĩ star 779 hash tũkĩrũgĩa ithaa reke tũkũririkania o rĩngĩ kũingĩra kũrĩa gwa star 779 hash na gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wegũrĩra kana nĩ wahota gũkorwo ũkĩgĩra na ihinda rĩa kũhota gũkorwo ũkĩhotanĩra bonus ĩrĩa tũrĩ nayo kuma mwena ũcio wa cheza na cheza nĩ hetũkĩtio na ĩgathũrimwo wega na ĩkaheo marũa nĩ BCLB license number nĩ BK0000856 yes na koguo ũkĩmenya atĩ tũkĩrĩ na mũhotani ũngĩ ndũgagĩthi kũraya no tũgũgĩcokereria nĩgetha tũkũnengererie mbeca na ndeto ĩkorwo ĩndeto thaka mũno makĩria ũgwati mũnene no kwa kuingira kule wa star 779 hash thaa 11 tugeitha Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro kwamũkĩra rwĩmbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash
Kuamukira rwimbo ihwa rwa Rebecca Wagikomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wanatoa moshi sana utadhania ni gari moshi, wanatafuna mira utafikiria waombuzi. Mungu wamemweka kando hawamjali tena, zungumza na wao baba waokowe. Tawaombea, tawaombea, tawaombea kwa Mungu Baba Mwenyezi Muumba, hawasamehe, hawabariki ili waweze kuokolewa. Wasichana wengine siku hizi wanatisha sana, wananunua mini sikati kupasua siliti. Mini sikati ni ndogo na inapasuliwa siliti, ni kama wanajitangaza tayari kwa usherati. Kanisani utawaona na hizo mini sikati zilizopasuliwa siliti, ni mambo ya
kulingana na dhamiri zinazowahukumu. Utaona wakiziburuta buruta ziwerevu, utafikiria walilazimishwa kuzipasua, kumbe walizipasua kwa hiari yao jamaa. Mungu tunaomba kwako uwaguse kina dada, uwape hekima ili waelewe si wanyama. Tawaombea, tawaombea, tawaombea kwa Mungu Baba Mwenyezi Mungu, awasamehe, awabariki ili waweze kuokolewa. Kina dada wengine siku hizi wanatisha sana, rangi kwenye midomo na pia kwenye makucha. Biblia hawasomi wala maombi hawawezi, kazi ni kujirembesha ili waweze pendeka. Ukikutana na wengine ndugu dada utashanga, utafikiria wamekunywa damu ya ng'ombe, wengine utadhani wamekula mitura mbichi. Mungu tunaomba uwape hekima wadada. Tawaombea, tawaombea, tawaombea kwa Mungu Baba Mwenyezi Mungu, awasamehe, awabariki ili waweze kuokolewa. Na wazee wa kanisa sasa sitawacha nyuma, kila Jumapili kwenye jukwaa mnasimama, ibada mnaongoza, wengine tunabarikiwa, lakini usiku mnakimbilia kwa waganga, mnapewa miti shamba, pia mnapewa hirizi, kusudi muendelee kuwa wazee wa kanisa. Mifupa ya kuku, mikia ya paka, vichwa vya ng'ombe, nywele na makucha mmeficha ndani ya mikoba. Mifupa mkificha, mbwa nao watakula nini? Sasa ninasema toweni mifupa kwa mbwa. Ni nani asiyejua kuku ni chakula siyo dawa? Mungu ninaomba uwape hekima. Tawaombea, tawaombea, tawaombea kwa Mungu Baba Mwenyezi Mungu, awasamehe, awabariki ili waweze kuokolewa. Asante. Tawaombea. Tawaombea sana. Kwa Mungu Baba Mwenyezi Mungu, kuokolewa. Asante, asante, asante. Rwatukinyiria wega thaa 11 na dakika 11 mucini wa tugino tana Inoro FM tukithererũka rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura mweri wanyu tu. Thank you. Tukihingura ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ thaa 11 wĩna ndagĩka 10 no tũthiĩte na mbere na gũkĩrora arĩa othe marĩkĩtie gũkorwo magĩkĩingĩra mĩtambo-inĩ. Rachel Jenga wa kuma kũrĩa Iraki Baghdad, asante sana. Ngai arokũrathima na arogwĩka wega. Onae mũrata witũ ogwetwo etagwatia mũrata ũyũ mama Akoi. Thank you mama Akoi, nĩ twakuona ũragĩkiuga kũrĩa mwena wa Mwea nĩ kwega na gũtikĩrĩ na ũru, no ekiuga mũikari wa kũrĩa Mombo-inĩ Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũgakĩona onae mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu wa Bushana Primary and Junior School kuma kũrĩa Gatundu North, onawe umebarikiwa sana sana. Ithaa rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhe mũhotani witũ ũrĩa macini itũ ĩgũkorwo ĩgĩtũnengereria, tondũ kĩrĩa turutira muhotani reke ni guturutira muhotani igitutumire mwena uyu wa star 779 hash. Turari horo wigi 5000 na turari horo wigi ahotani niri o mundu ciake kogo igira kuria na mururumo, igira kuria na ugerie maita maingĩ ta uria ungihota. Ritwa riaku riahota gukorwo rikioneka na ihenya ni machine. Tuga mathabu ma probability o uria urathaka maita maingĩ, o uria uraingira maita maingĩ, no gwa mieke ya kuoneka ikoragwo kiongerereka. Kana atia mundu gwetwa John Githenya wa kuma hore Kill Timboroa ora star 779 hash. Oh yes, aba wigire tariu machine tari ratunegerie muhotani. You never know ya ukorwe ni wetu kwa tukinegeria besha kahinda gatari kuraya. Patron witu Dr. Muriithi wa Kangara HC OGW. Salimike sana army member number Salvation Army number 817.
Thank you muno Doro wa Njogu, salimika sana urajire mitambo-ini sana. God bless you. Tumukumie Yesu Kristo wa Karura, tumukumie hindi ciothe tago Helen Magnesius, Peter Githina Hai wa Karura na Wanjiru, DJ Jufam Githiria Patron, Dr. James Murithi wa Kang'ara na mashabiki mothe ma Inooro FM wamesalimika sana. Gona mundu urajira jarahurira Peter Githina na Steven Gaba na Tito wa Shai marahuke ni John Githenya kuma kura mwana wa Hilti. Asanti sana Jaba wa makutano na wene da kuona. Thank you muno makiria Ngai akurathime. Reverend Simon Gatemi AIPC yumiririe parish no aturathima muno na kiugo kia Ezekiel. Asanti sana. Hai wa Karura ni JM Mege mlima tutari moro ndi hamwe muno mitambo-ini. Asanti oh God. Turute berira-ini etagwo Pastor Gidi wa Ukauka. Thank you muno makiria ndungata ya Ngai. Hai wa Nyoto WCW Turbo hamwe wega tawega nigetawa wa Turbo. Asanti sana na ndumireni nyingi muno makiri wa Njiru no gietu kwamba ukioya thimu muthenya wa umuthe tuwega tene tiguo turu nigunete karuki musifu ya Gathambi ni gutwandikire nigunete mzee Mwangi Njogu ni gutwandikire nigunete mundu gwitu wa Kamano wa Kireni ni gutwandikire gunete Michael Njogu wa Kibirigwi ona no gukionete mundu gwitu Mwatha Bob wa Makomboki no mbere yo ri namba itu ya thimu kura matuhurira megutuhurira kwitukira na beriko no twaririe muthikiriria witu kugerera 0722 tanu turona nginya Panuel Wainaina wa kuria Kirere ona ke ni umwe wa aria matuhuragira thimo nituragikwo no nae murata witu Major Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbiro ona muthi no ugikiuge ni ugugitwariria. Thank you muno Tony wa kuria South Gariama ni uranyitana na ithwe we kora mwena wa ukauga mwikari wa Kiandegwa Ngai amwike wega atongoretio ni baba wanyu ona murata witu Ndirago wa Farm ko we kuria Sagana ndumiriri yaku ni agitukinyira wega tumukumie Yesu Kristo mahinda marimo the Helen Magnesius. Thank you muno Richard Jenga no tuguthi na mbere na gukirora register ya muthenya wa umuthi na aria makire thiini wa register ino ona Mwatha Bob wa Makomboki uwe na wakati mwema utagukiriganirwo ari thaa 11 riu na ndagika 14 no tuthiite na mbere na gukorwo tugikurora kuria kwa *779# kana tia mzee Mwangi Njogu Ngai arokurathima. Yes tukembe tuwe thimu cigana ona twambire neno ya akihurwo mwena uyu ni mundu gwitu Ndirago wa Farm. Good morning. Good morning madam wa Karua na Wanjiru. Wega muno Ndirago. Ukaria na Ndirago wa Farm ko kuma Sagana Kirinyaga. Tukara hawega wa Ngai ni gutwarahura na thayo na ugima mwega wa mwiri. Na ndemwendithirie WCW njega. Thank you. Jarahure patwo ndagitari murithi wa Kang'ara. Maina wa maguru kuria mwena wa Mwiki na mwarimu wa Sirehera mwena wa Kibirigwi na mundu gwitu Charles Murithi kana KK hera mwena wa Rureng'we. Matikarigo cenjia mutambo ucio urona hanini mungiona ko mungigira computer ino ya rwimbo muone rwimbo ruru rwa Mother Edison tiria na ukikirigiro gitu ni moyo uria wa gutura ni ngurathimo muno na mugena muthenya murathime. Asante sana tukao tukiamukira thimu cito rucini rwa muthenya wa umuthi. Good morning Inooro. Hello Inooro. Haro Inooro. Burega hau. Nikwega biyo gutire na uru. Icio etagwo Francis Wainaina na ikaraga Embu. Ora Embu Francis. Embu guku ni kwega thengio ni gutuhurira. Riu tareke nyambe mburie kiuria. Ndirothire hwai chesa na ndinacokerio message ya kuonania ni ndaria kandi naria. Francis urauga atia? Ndirauga atiriri ndirothire chesa hwai thaa 4 na ndagika 20 na ndinacokerio message ya kuonania ni ndaria kandi naria. Ndina kwira box yaku kana irari kindu kana ndirari? Ndina mbira. Rimwe ni gukoragwo na uhoro wigie delay gucererwo kwa ndumiriri. Na uria njui ni atiriri korwo box yaku irari na kindu Francis ri ona ritwa riaku ringi ri mwena uyu wa cheza wewe wetagwo Francis yo Francis Wainaina. Okay. Rimwe ni gukoragwo na delay ya ndumiriri na gwiciria agikondo nona kindu kiingira thiini wa M-Pesa yaku ri
nĩ kuga ithandũkũ rĩrĩa ũrecagũrĩire mũthuri mũrata rĩtirarĩ na kĩrĩa rĩtirarĩ na mbeca no nĩ ngũkĩmera nĩtũkũmera ndũmĩrĩri nĩ iracererwo na nĩ iragĩtũma mũthikĩrĩria witũ agagĩkorwo na nganja kana nĩ iragĩkinya. Okay, nĩ sawa. Thank you mũno Francis. Okay, sawa. Ithania ebu. Ndeithĩria macambĩki othe Inooro. Asante. Tida wega. Okay. Thank you so much. Na ũndũ ũcio narĩ korwo waingĩra nawe muthikiriria wa Inooro ndagika-inĩ ino kuria mwena wa cheza nĩ kaũndũ kahũthũ mũno makĩria kũingĩra mũkũhinya *779# hash wona weka ũguo ũkorwo ũgĩcagũra kuria mwena wa Inooro coke ũgĩcagũre box iria ũgũkorwo ũkĩenda na ndĩtwe ikorwo ĩndĩtwo thaka mũno makĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩnengereria ahotani itũ kana tigũcirwo ni o mũndũ bonus yake na machine rĩmwe nĩ gĩkiugaga ona nĩ gũtũhe bonus winner wa ciringi 1000 na tukĩmwĩraga atĩrĩrĩ ndũngĩmenya mũthenya waku wa kwamũkĩra bonus ũgũkĩarĩ bora we nĩ ũrageria ta mũthuri ũcio nĩ twaiguga nĩ mũthuri ti mwanake we ucio nĩ gwĩka nĩ mũthuri we na ngĩko mũthuri ũcio nĩ arokĩra kana kĩhwainĩ agakiuga reke ndĩtũmĩre reke ndĩcagũrĩre box yakwa reke nũmĩrĩre ũhoro ũyũ wakana mũthuri ũcio nĩ mũthuri wĩna kĩũndũ gĩgwĩtwo niĩ ona niĩ no nyende gwĩtwo mũhotani wa cheza ena wĩtĩkio atĩ onake no ainũke na kĩbox kĩna mbia na nĩma Francis ndahĩtĩtie no ainũke na ithandũkũ rĩna mbeca kũgeria gwaku nĩkuo gũgũtuaga mũhotani kũgeria gwaku nĩkuo gũtũmaga ũgakorwo kĩamũkĩra nginya bonus ĩrĩa tũroka nayo o rũcinĩ ya ciringi 10,000 ĩrĩa ĩragayanio harĩ ahotani erĩ koguo thiĩ na mbere na ndũgakue ngoro thiĩ na mbere na kũgeria kana atĩ mũhunjia Mwangi wa Macembe ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ nĩ *779# ithuothe tũgerie mũndũ angĩhota kũgeria merĩ matatũ ũgakorwo ũkĩongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra gũtuĩka our bonus winner. He mũndũ wainirie akiuga atĩ mũthuri ikarĩte thĩ onaga haraya etiguo nĩguo mũthuri ikarĩte thĩ nĩ arona haraya kona mbeca icio we wagĩte kũingĩra nĩkĩ. Good morning Inooro. Kwana ndeciro nĩ kwega biũ mũrata witũ tũrĩgaine tana ciro witũ tũrĩgaine tene nĩma ya ũrenda kwĩragĩra ngandania na mbembe nĩ gatene nĩ kahinda nĩwaririkana ii nĩndaririkana ndingĩriganĩrwo tangĩthirie wa karura wa nyũtũ hau ũguo ndagĩthĩka mũno ndĩmwĩre nĩ mwagĩithio nĩ kĩhethu nĩguo na kĩhethu ndanoũru niĩ kĩndũ wa mbere nambe ngeithie mũtungatĩri wakwa wĩtwo Pastor Kanya ndĩmwĩre nĩ agĩithio nĩ Mwangi kĩhethu mwena wa kĩndũ nĩguo na rĩu na ngeithie mũndũ wĩtwo Mũinjiristi Original na mũndũ wĩtwo Pamela Wainaina na mũndũ wĩtwo Aruru wa Kĩrĩnyaga na macambĩki othe ndĩmere mahithĩke arabu rĩu ciro witũ rĩ mũthenya wa njĩte nĩ ũrĩũka nĩguo wanjĩrĩte atĩ nĩ ndĩũka kũrĩ mũthenya wa njĩte nĩ ũrĩũka na gũkũ gwitũ Gakĩndũ Gakĩndũ nĩ ndĩcera nĩ ũrĩcera ii nĩ ndĩcera nĩ ndĩũka tũthiĩ kanitha ungĩthina nĩ rwĩmbo rwa Solomoni Ng'ang'a nĩguo kĩa rũcinĩ tũtige kũmaka rĩ nĩguo no njuge wega ta wega ciro mwena wa Karura. Asante thank you so much, God bless you. Tũkwa tukioya thimũ ingĩ ĩmwe ya mũthia tu moja ya mwisho tu ithaa-inĩ rĩrĩ no tũgũcoka tuoye thimũ ingĩ nyingĩ. Good morning Inooro. Mwega dada tũrĩega mũno makĩria gũkũ gwĩtwo gacara gĩa kinya pamugo wa Bidani Maina wa Maguna Paulo ngũgĩna wa Kamano wa Kĩrĩrĩ gĩtagwo wa Gaceri na mũkũrĩma wa Mũrũngarũri na Wanyoike Makanika na Mwangi Njogori mũndũ wĩtagwo Njoraga wa Kĩhuyo rĩ acio othe na Beni wa Matarĩti makĩarũke wega. Asante tidega. Thank you so much. Thank you na pano aina. Thank you so much. God bless you nayo tidega. Muthia no kuririkania ati kwina mbeca irakorwo ikiheanwo
na no nyende we ututhikagiriria we twendete urokaga orucine gutuhingurira mitambo yaku nigetha ukorwo kigwa Wanjiru na Wakaruga Ngai we mwero kurathima ndagagutigia utheri rucine rwa muthenya wa umuthi una waigira kure kwa *779# Eni na ukorwo na mweke mwega wa gutuika muhotani muthenya wa ira iturari na murato gwitwo Patrick na rinukire na shiringi ciake 5,000 muthenya wa ira ni turari na muhotani ungi nake arainukire na shiringi 1,000 atugikwiraga guku kwa cheza mundu wothe no atuike muhotani aiko ndukiri urageria tutiramenya ugietereire mathaa maitu makorwo magikiimikiriria nigetha ukigeria ndagika ya muthia no undu tungigikwira ni ati ono ukigeria maita meri ono ukigeria maita matatu kana maita mana ugukorwo kiongerera mieke yaku ya kuhota kwamukira bonus iria tukire nayo umuthi koguo thii na mbere na kugeria kura kwa *779# watwarwo direct igira mwena ucio wa cheza box wicagurira ithanduku riaku na warikia gucagura ithanduku riaku ritwa riaku namba yaku ya thimu ciothe cigatumwo mwena uria wa cheza bonus riu gagikorwo ati we hari ahotani aria othe kana hari aria othe maingira gwa cheza ritwa riaku riri thiini wa maritwa maya mashini ikiruta ritwa ritwa riaku no rirutwo mashini igetha muhotani wa 5,000 ritwa riaku no riumire. Oh yes, hatari gaja tiria na oke Mother and Son. Tora
Asanti sana Tiria na ukikirigiriro gitu. Tihoro wigiirie na ukiriboro gatete ni mundu gwetwo Ndiragu wa Famco ama kama sijakosea na nitwakora tugithaka ribro nitwari hathire na gatho muno makire nitondu wa gutwenda gukorwo mitambo-ini ya Inoro kiwa mwe kurathimia gwike wega ririkane mbirira ni cikuhingurwo nundu waku nani rucino rwa muthenya wa umuthi uguo niguo mwathani aiga thiini wa Ezekiel 37:11 nditagwo mwaru wanyu tu. Thank you. Na tugithina bena gugithererũka turagikiuga ni Wendo Wednesday kurima witaga muthenya wa WCW thererũka guku kwa Inoro na no tuthite na mbere na kurora ndumiriri ciothe ire ikoretwo igitukinyira thengio muno makiria tondu ndumiriri ici ni ciroka na njira ya magegania mwena uyu wa 22989 no tuthite na mbere na gukorwo tugikigeithania na makiria ugitwendithiria na ugituhoera muthenya wa kirathimo togoretio ni mundu gwetwo wa mathina wa Njororoko kuma kuria Shakareli ona mundu gwetwo George Gishuru wa Kinyogori kuria Rimuru Ngai agwike wega kagenyi malimali wa kuria Sharagita na wakagori wa kuma kuria watuka ya papa. Asanti sana nitwamukira ngeithi ciaku na tugakiona nawe ngeithi ciaku Lucy watu ana shosho Wendo ugakiuga kuria kwanyu wa magana teto Nyeri gutikire na oru mwarahoka muri na thayo mwagikuma Kirinyaga ona we Ngai akurathime thengio Felix Kiarie Mrs Kareithi Ejane kuma kuria mwena wa Lari ona edo kigeithike ndugitinde wega murata witu Njoroge Mugatu wa Sawela na Ivasha tutigiriganirwo niwe Jatheman wa Ruby's Flyover ubarikiwe na ubarikiwe Gariati KN Sako KDP 373M kuma kuria mushi wa Matara agatura geithikai asanteni sana ariothe magukorwo magikiumagara ariothe magukorwo magithie na ngari ariothe magukorwo magithie na nduthi kira giothe tu ugukorwo kihuthira nigetha ugikinya kuria ukwenda gukorwo ugigikinya Ngai witu akugitire na kuhetha cia rugendo na ugicoka hwaini ndugacoke moko matheri ni undu wa Ngai arorathima kio giaku Ngai arorathima wira waku kana atia Ken kuma kuria muci wa Mwea ubarikiwe sana tutakuriganirwo ni guthie na mbere na kuingira mwena uria wa *779 hash tuhota gukorwo tugituika ahotani aitu mwena uria wa cheza. Oh yes, asante sana mutaratara na wakoro kinegererio na tamakano wathika tu ona wathika ndeto ikoro ideto thaka muno makiria na Ngai ni agukirathima na gwike maundu mega na mamagegani ciendete wega thaa 10 na dakika 30 uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana
ciana ciaku ciothe na ciaige gutiga gutire ona ũmwe ũyũ kũroraga makairũ-inĩ agoka gũkũrora gũgũkia rũcinĩ tiga kũmaka ona maũndũ maingĩ andũ kamake kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ mũrata wakwa rũcinĩ gwakia no ngemi na gĩkeno rũcinĩ gwakia no ngemi na gĩkeno mũthenya wa mĩthenya no ũgakinya nginya gũcerere ategũtũmana othe meonere ũrĩa Ngai ekaga oimbũre na tũnua twao manĩrĩre guoko kwa Ngai nĩ kũrĩ na ũhoti gũgũkia rũcinĩ tiga kũmaka ona maũndũ maingĩ andũ kamake kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ mũrata wakwa rũcinĩ gwakia no ngemi na gĩkeno rũcinĩ gwakia no ngemi na gĩkeno korwo nĩ hinya kana ũthethũke ũma na mahoya ũtegũthethũka ndũkanehoke andũ arĩa marĩ hinya wĩhoke Ngai tondũ nĩ arĩ na ũhoti wĩhoke Ngai tondũ nĩ arĩ na ũhoti gũgũkia rũcinĩ tiga kũmaka ona maũndũ maingĩ andũ kamake kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ mũrata wakwa rũcinĩ gwakia no ngemi na gĩkeno rũcinĩ gwakia no ngemi na gĩkeno gũgũkia rũcinĩ tiga kũmaka ona maũndũ maingĩ andũ kamake kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ mũrata wakwa rũcinĩ gwakia no ngemi na gĩkeno rũcinĩ gwakia no ngemi na gĩkeno Asanti sana Solomon Ng'ang'a kana solo ruburda kamuna makiria tiga kumaka nĩgũgũkĩa nduma no nginya thenge no thiri ũtuĩke wa gũthamaka rwatukinyire wega ciarĩte wega thaa 11 ikaitũkia ndagĩka 37 gũkũ kwa Inooro FM mũciĩ wotugino tana tabarĩra nĩ thererũka nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ. Thank you so much na ni rushini rwega geto wajiro wa Fausto mwathani arogocwo na we took the last lap ndo ya kuyokorwo tugigitiriha tabarira ya muthenya wa umuthi thank you muno Rachel Jenga na urage kiuga Jathimana Meredi na Steve Touch othe ginya Mrs Wajakoya magithike na magitinde wega na makoro na ihinda riega na muthenya wa kirathimo tutakuriganirwo ni murata wothe uri uraingira kuria gwa cheza ntukwenda gwikuririkania tigirira wina miaka 18 guthie na igoro no kigira wa cheza hindi ciothe ukaigira wina wigiririki uria wagiriire ukaigira ukiririkanaga ati mawatho na mikana maundu mothe magakorwo magikirumirirwo uria gukiagiriire nitunda gukuririkania ati kuria gwa cheza kuri na bonus ya 5000 na ithaa riri nitugukorwo na muhotani uria machini ndiri iraruta ndiamenya muthi ni ndiriri ikuo no reke kiriririe tu o ugo muthikiriria witu ni *779 hash na tukiri hamwe muno tukakihoka yua mama na dakiri na uru murata witu Reverend Chaplain John Jage onawe gugi wake Higo Mattress na Charles Maji wa Fathi thank you so much wa double Joyce ona ndugikirete muno mama. Oh yes na wajiro ore machine tarauta itaratunagira muhotani ni advantage kuri muthikiriria wa Inooro tiguo atondo na ihinda uko na ihinda na muno makitu ko na hotani o eri ona kana tatu adikiuwi ithaini riri na riatigia ndagika 12 tu ciahande wega aca ni 12
Yatigaria ndagika 22 22 aciende wega kindu gikiretwo thinacara cia rucini koguo mwana witu urona kanyaga kugira hari ha star 779 hash star 779 hash ukoroki fuata mitaratara oyothe na ukifanya hivyo tukupatilie pesa asubuhi ya leo. Uduto wikana tutagatira gwika ni gukumiriria haha tukumiriria na mbeca na tukumaniria na ciugo njega muno makiria na kuria thini wa raini ya Kawaru. Thengi muno makene doria manyandikire gugi wa Kihingo Mattresses. Asante sana Reverend Chaplain John Jagi kwero atia urajire mitambo ini muno makire. God bless you for the powerful show. Asante sana Reverend gona mudo gweto good morning Njathimane kuri mwana wa Rubis Frayova. Asante sana John Mudhoga wa Akia Matheri urajire mitambo ini muno makire. Asante sana Moine wa Maguru kuria mwena wa Mwiki arauga geithia ikariothe akore mwena wa Mwiki Nyeri twina thayo ni boro matigari. Asante sana good morning wakadura ukajira we mitambo-ini arahura nduro wa Njogu. Asante sana karikimushifia kathabi nimeona wewe na Charles wa Kirathimo. Thank you muno makiria. Praise God wa Nyoto John Kihiti kuma kura mwana wa Rugai Ikuru. Asante sana gashoka gona mudugo to Patrick Makanika. Haya sawa kura mwana wa Nyahururu ukajira onawe ukiri mitambo-ini. Gatho ni aya othe marikitie gutugeithia rucini na turakikimwendera ona inywe ihinda riega. Niturona ona muratongi witu witagwo Grace wa kuma kure mwena wa Kimunye akimutho left. Asante sana Olivia Kefas Nancy Gishuru wa Raini Lydia Charles uka PC nawe Grace Katiku ona githwa kuina wa Kamasharia nitwageithika muno wanyike makaniko na yani ukirite titwashai wa marikiti kuhana atia mzee Mwangi Jogo. Thank you so much. Takuriganwa ni Njoroge wake huyo aya othe magakorwo magithii na mbere na gwituthikiriria na tugakiona mwena uria wasagana. Tuko pamoja sana na mwikari wa mwena ucio na kure na Nyuki ona endu gikigeithike muno no gitinde wego tongoretio ni murata witu gwitwo Shiko. Oh yes, negenaga ni gudaimirire gwako. Elohimu rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite. Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya uria ndangarĩire rũngũrĩ-inĩ. Gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa ndũirio kombo-inĩ mũingĩ. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ, no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate. Ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno. Rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko, no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. O harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo, noho yokire kuonana na wendo waku. Ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ, ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro. Wanyonganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ, kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩ njũĩ njĩra
no itware mundu kuingi no nginya ciakwa cikinjerekeria gwaku ngai mucamo mwega utashabishokaga mundu werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ no reke njuge mũnyaka nĩ gai rĩakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara we wanguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no itware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga wetekerire gũtambũrũkia mathagu no kĩhumbĩra ndũre njaraga gwaku ndwairirio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndagurarĩirio imamo-inĩ ciarĩ atendi wĩ mũrigiti na mwahi wa matihangio nĩkĩo ndehĩka ngũtũra ndĩ mũira waku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no itware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no itware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga asante nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku rwĩmbo rũthaka mũno makĩria etagwo Ng'ethe Steve arwatũkinyirie wega ciendete wega thaa 10 na dakika cigana thaa 11 na dakika 45 mathaa mega mũno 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 magũkorwo twĩkũmenyithia mathaa rĩu itigerĩtie dakika cigana itigerĩtie dakika 14 sindio ya 14 cihande wega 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 thinacara cia rũcinĩ tũmbe tũkũmenyithia mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Asante sana. Pesa tuko nayo ama hatuna leo Shiro? Eni na oneke tuthi na mbere na gũkĩririkania mũthikĩrĩria witũ kũrũmĩrĩra mwena ũrĩa wa cheza kana gũkorwo kĩingĩra mũciĩ wa cheza ũrahota gũkorwo ũgĩtuĩka mũhotani na njĩra ya magegania tondũ rĩrĩa wahihinya *779 hash ũgakĩingĩra mwena ũrĩa ũgagĩcagũrĩra ithandũkũ rĩaku ũgakiuga cheza box ũgakorwo ũgĩcagũra ithandũkũ rĩrĩa rĩragũkenia harĩ mathandũkũ maya mana. Mathandũkũ nĩ mana na mathandũkũ merĩ mena mbeca merĩ tũgakũririkania o rĩngĩ matirĩ na mbia no kũingĩra gwa cheza no nginya ũkorwo ina mĩaka 18 na mbeca tũkĩrĩ nacio box citũ ciĩna mbeca box igĩrĩ ciĩna mbia na ũndũ ũngĩ wa bata nĩ atĩ ona bonus tuko nayo ya ciringi 5000 koguo thiĩ na mbere na kũgeria kũrĩa gwa *779 hash na mũrata witũ ũgwĩtwo Wangari agĩtwĩra nĩ tũgũgĩkorwo na mũhotani mbere ya kahinda gatarĩ haraya wa ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ. Yes, na mũhotani twagĩa nake tũkũmũrĩho haha maitho-inĩ maku mwana witũ na no ũkorwo ũkĩmenya nĩ tuona mũhotani koguo rĩ ndũgĩkĩ ũrĩa ũrabatara gwĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ndĩtwo nĩ ũkorwo njega mũno makĩria twatige ndagĩka nini mũno makĩria na nĩ ngũiguaga nyende gũkorwo ngĩririkana andũ megwĩtwo Mbari ya Maria Shiro na we no menya we nĩwe koragwo mwena ũcio wa Mbari ya Maria maita maingĩ unajua wewe uliniambia ni wanathiĩ
kanitha ni wega muno makiria ithuiru thiaga tondu ni undu wa maindo ta ithuĩ tũcangĩteithio nĩ andũ ta Helen Maiginicius rĩ na mwarimũ Njagoni rĩ rĩmwe nĩtũthiaga ũguo tukahana ta tũrora o hanini guda he rwĩmbo njiguaga rũkĩinwo mũno makĩria Maria wa Maria nĩ rumarĩ haya wacha nione kama nitaiona nĩngwendaga ndige ndamathakĩra gĩbungo kĩmwe Maria ya Maria nĩ ngatho mũno makĩria gũtũthikagĩrĩria nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũtwenda nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũtũrehagĩra rũinagwo tikana rũrũ Asante sana rũrũ nĩ ruo gwethaga na ndaikara mũno itaruonete ngwĩciria nĩ ngũcokera playlist yakwa njega mũno makĩria nĩ ũndũ wa andũ megwĩtwo Maria ya Maria harĩ ekũrehera rwĩmbo rũngenagia mũno makĩria nĩ rũrũ ya njiro hii hapa ya St. Joseph's Choir. Huyu ni nani? Tukirekereria thereruka ya muthenya wa umuthi WCW nĩtũkarekereria rĩu rũciũ ndagĩka nĩ mũgwanja nĩ inyanya cihande wega thinashara cia rũcinĩ wagĩthĩ mũndũ gwĩtwo Morris Moge kũrĩa mwena wa UK anasema kwa mitambo sana. Thank you Morris. Ni Samithu wa Esther Karaja wa gwa Cairo, Rachel Jega wa kũrĩa mwena wa Iraq Baghdad, Mbogwa Arab Kamanja wa Oranjororok pia yeye amekusalimia sana. Wengi mno Mbogwa. Akariuki Mushufi ya Michael Jogu dereva Mugo acio the wajoki wa kũrĩa mwena wa Subukia Joroge wa Trakadero Kanyoro wa Tiboroa ni aingi muno makiria marajira kugeithia muno githia muthoni wa muthoni wa ujo nake ni nguonete akijira kugeithie Penuelo ina wako wengi sana gido no wanyuke othe mageithike muno makiria wamwe ya murathime amweke maundu mega awajoro papasi sawa ajira kumunda muthakiri bro ni papasi wa Shaina by the way ya no mufejo yomwe sawa kure mwana wa Shaina thiku ici ajira mitabo ini sana. Okay. Asante sana.
na tukirikia mwene wa 298 tukurora andu atatu turona mudogo wetu nyina wa Solomon Kimani wa nyina wa Addition wa kumakura kina Gofu nitwageithika makiria mudogo wetu etagwatio kumakoria agatura gatage etagwa Maina wa Charity na Gita wa Tarbo. Thank you onawe Philip salimika sana na mudoge murata witu takwenda gukorwo tugikia ja agetwo wa Irimo agakiuga ni aratuthikiriria ekure mwena wa Kutus. Yes, wote wasalimike. Nina mutungatiri Johnson Kamau no uthite na mbere na kunyitana na ithu ikereka ria mbere na ikereka rito ria keri. Barikiwa sana. Leo tuko na neno, si ndio? Thaburi 52 muhari wa kere. Nige muno patron thaburi 52 muhari wa akere. Psalms 52 verse 2. Kigo kire patron Dr. Murithi wa Kangara tumagira oro muthenya. Wewe uthondeka mibango ya kunuha andu aria angi. Rurimi rwaku ni rugi ota kanyoi. Hingo ciothe no maheni ukoragwo ugithugunda. Ati we uthondekaga mibango ya kunuha andu aria angi. Rurimi rwaku ni rugi ota kanyoi. Hingo ciothe no maheni ukoragwo ugithugunda. Mundu to ciuri. Marigiririo make ni mariku. Marigiririo ma mundu cio ri ndirona marigiririo mega. Gutire hindi ungikorwo utari githemba kiu ngikona kirikiro kiega. Mundu agethaga akiria ahandaga. Tugikihanda uru ukagetha wega. Koguo ni wega tugakimenyaga miario itu tugathimaga miario tugaikara uria kwagiriire. Tetareke tu thikuru kio hani tondu kiugo giki ni kiega muno. Patron tumira thini wa Thaburi 52 verse 2 ati we uthondekaga mibango ya kunina andu aria angi. Rurimi rwaku ni rugi eta kanyoi. Hingo ciothe no maheni ukoragwo ugithugunda. Wendete uru gukira wega na maheni gukira uma. Wendete o kuiguithia andu oru na miorio yaku ya maheni. Koguo ri Ngai ni agakumomorania tene na tene, ni agakunyita akuguthe kuma muciini waku, akumunye kuma bururi-ini wa aria mari muoyo. Amen. Ndirago rurimi ni kiria kinini, ni kiga kinini muno thini wa muturire mwiri wa mundu. No rwana twara aingi muno mwaki-ini. Especially dore maragia maheni. No maheni kikindu kiega muno makiria. Akora andu metara ndeo. Kaheni ukagira andu aria angi igenyo. Ukamenereria andu aria angi. Gutinda ukiaria ndeto citari ciama. Yes. Ukamenereria aria angi mathiko. Macio mauga ukamomorania o kumomorania. Na